wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs fishery rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Citizen Duka, the home of discount. We mwega nie njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Benson Kamau Mũirũrĩ wĩkũ? Narok wa itũra rĩrĩkũ? Ni handũ hetagwo Sokomoko. Ũreka atĩa Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no twambire kũrũgamio ũmũthĩ ndirĩ wĩra na wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa 4? Ngwendaga kwanjĩrĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 akĩmwanguhĩrĩria ngũrĩaga magwĩcia gene na mbeca gũtama last year akĩnjĩra we ndũkamake ũkarĩa mbeca nyingĩ. Rĩu Benson Tamaka nĩ warĩa mbeca nyingĩ? Rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wega kwĩ Ngai, kĩrori wega mũno kwĩ Ngai. Witũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a itũra rĩrĩkũ? Mũndũ wĩtagwo Gacoco. Kũu manjĩire wa Kristo. Gacoco ndĩ hau rĩ. Harĩ njĩra ĩno ya nyoka nyoka. Ya nyoka nyoka. Tũ nĩ harĩ hakuhĩ kwa minister rĩ, he njĩra ũkũingĩra nayo hau gũthiĩ handũ heta booster-inĩ. Booster-inĩ rĩ. Witũ na hau ngurumo na kũu. Rĩu gĩkũnje kĩbarĩ ume oro Narok. Rĩu tũgĩcamanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari Wadaro. Oi, Wadaro. Oni oyo, Mankush. Niko njigua taranjigua. Niĩ ngũiguĩte na ngaũthikĩrĩria na matũmeri. Niĩ ndona mũndũ ena pickup ĩihũrĩte takatakai. Ũkĩona ũguo rĩ, he mũndũ ena gathirĩ gake. Atĩrĩrĩ mũndũ akora nĩ tũronirio ũrĩa mathirĩ marekwo. Mathirĩ mũndũ akona thirĩ wa mũndũ. Kuua takataka. O hake ngĩti-inĩ. Na tiga rĩu ngĩti-inĩ. Niĩ ndĩitĩrĩra ikonia igima metha-inĩ harĩa marĩagĩra. Ndũgwĩka ũguo. Akĩrĩ ndĩrakĩenda mbia ciakwa. Ndũgwĩka ũguo mũruna. Na no nginya mandĩhe. Nĩmekuga atĩrĩrĩ, nĩ waga. Nĩ tũronirio. Nĩ waga. Ti ithuĩ nĩ kuonio. No ndũĩ nĩ kwaga maragĩte. Man ke do. Aca. Man ke do. Man kĩrĩa kĩonje. Tondũ rĩrĩ reke ngwĩre. Yes. Reke ngwĩre. Ũngĩaga character. Yes. Character. Mũtugo mwega. Character nĩyo mũndũ. Nĩyo mũndũ. Ndika nona Wadaro. Nĩguo. Character nĩyo mũndũ. Nĩguo. Mũndũ ti mbeca. Mũndũ ti makari manene. Rĩu no ndĩreciria rĩ. Ũgĩthiĩ gũkomba rĩ. Tiga wathondeka harĩa kĩara gĩgaitwo. Abu. Nĩgetha aremwo nĩ kũrĩ harĩ. Ũmenye no rorie goka 80. Rĩu taithio tũikaraga gated community. Oh yes. Tũgwĩka atĩa? Magaita harĩa andũ othe mamenye nĩwe wĩna thirĩ wene. Matakakĩandĩka. Kana makahandĩrĩra karũbaũ. Nĩ makahandĩrĩra karũbaũ igũrũ. Ndĩreciria tũtige gũkomba. No ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Yes. Kandũ matangĩaranĩria. Nĩgetha andũ makinye hau rĩ, kaingĩ he mũndũ ũthũkĩtie kĩrĩko. Ndũ ũgĩkombwo rĩ, wĩragwo nĩ hwaĩ-inĩ. Kana arĩa mathiaga kioski-inĩ makauga tanjĩka atĩ nĩndĩraririkana ndiĩkĩte atĩ nĩngwĩkanĩria atĩ. Nĩngwĩka atĩ. Agacoka agacenjia agacĩra. Wona nĩ aikara thikũ 3-4 atagerete hau gũka kũrĩ harĩ. Nĩ ũrĩa ndatuire. Kuua takataka. Wadaro nĩ ũrĩa ndatuire na ngoro yakwa. Yes. Niĩ ta Mankush. Yes. Handũ ha gũkombere rĩ. Ndemũrata na ndembia rĩ. Nĩguo. Kaba ngwĩkĩra ndĩ nakĩo kĩnini. Ngombero rĩu. Ũkeyongerere. Ti kwega. Acha. Nĩ ngakũhe. Ũkwendaga 10,000. Ngakũne 2. Ona ndaiguire mũndũ mwakiuga atĩrĩrĩ, ndũkanakombere mũndũ kĩndũ ũtangĩmũhe. Nĩgetha in case angĩremwo nĩ kũrĩ harĩ. No afford kũmũhe na ndũhare. No andũ arĩa oru mũno gũkombanĩra. Ona ti arata.
ne tandå a family andå a family ndå agituaga muri amwe muri amwe tuaga muri amwe ekire oguo ngira mami Bob witå nä aranjia aya mami akenjåria atä wiciragia we agatongera kå ndararire wä ra korwo nä tarä u rä no takataka tå gä kua tå gaite o hake thome kwa Bob witå nyendete Bob witå andå me bamĩrĩ ĩmwe mendanĩte rĩ matitanagĩra takataka koguo rĩ tacariai wendo na tondũ mũthweri nĩ igĩte ndawa ya deni nĩ kulipa rĩ andũ matikĩrĩhe mathirĩ matige gũtwarĩrwo takataka no ũthũ ũrĩa wĩ mĩciĩ rĩ no ona no maiganĩre indo nguo niĩ na ndĩreciria atĩrĩrĩ ona takataka tiga ĩyo face ko tũrone ĩkuagwo nĩ kĩrori rĩ takataka iria nyingĩ itũnua ndeto iria andũ maragia rĩrĩa wakwambĩra mũndũ rĩ ona akiuga nĩwe ũgũtũirie na ndũĩ no mũthemba wa takataka kaĩ mahana ngũkũ ona agĩkorora ĩni ĩrĩa ĩrekagia itumbĩ rĩmwe ĩkera itũra rĩgima itekera itũra rĩgima na nĩ rĩmwe tu na he ng'ombe rakamwo ndo 10 na ndĩraria ona njogu rĩ ĩkuaga kayo mĩaka 2 one na ndĩanagia no rĩrĩa agakagwa mũthũngũ agoka kwĩrorera na ngui ciaraga twendi kaĩ niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ ũtanakombera mũndũ rĩ menya harĩa takataka ĩgaitwo wandaro witũ thiĩ thayũ nĩguo tũreonirio reke nyone mũthuri ngwendaga kuona tuonane rũciũ thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari wa Ndaro Rĩu makĩmera gĩkĩ ngũthĩra bataraitha ĩrĩkũ? Kaĩ kĩmera kĩhĩtũku wahũthĩrĩte ĩrĩkũ? O ici cia kawaida na reke ngwĩre ndĩrathire hathara ĩtahana. Thikũ ici tũtihandaga na bataraitha ĩrĩa twakinyĩrĩra. Ndũgũgĩtũngio hathara mũno. Ndũgathiĩ hathara rĩngĩ. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti Fertilizer ya kũhanda na ya top dressing. Elgon Thabiti Fertilizer ya kũhanda ĩthondeketwo kũhe mĩmera yaku hinya na kũmĩhe ũhoti wa kũhũrana na tũtambi na mĩrimũ. Elgon Thabiti top dressing ĩthondeketwo na macro na micronutrients cia gũteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ũkagĩa na magetha maingĩ. Bataraitha cia Elgon Thabiti nĩ ciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku na nĩ njega mũno harĩ kũrũmbũiya ũrũrũ wa tĩri. Oho ithondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na iria ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa tĩri wa gũkũ Kenya. Bataraitha ici ironekana makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma NCPB, mũbango-inĩ wa thirikari wa wendia wa thogora wa thĩ na agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. nĩ ngatho nĩ twacokereria arĩ thaa 1:35 ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũthenya wa Monday tukwiraga rũcinĩ rwa ũmũthĩ o harĩa ũngĩkorwo rĩ reke tũkorwo twĩ nawe rũcinĩ nĩgetha tumenye ũrĩa kwanyu gũikaire turenda kwamba gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa mabarabara-inĩ maitũ tumenye ũrĩa maikaire. Gari ya traffic ndahiũka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo mwena wa Thika Road harĩa hegwĩtwo Muthaiga ngari roka mdogo nacio waingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road happy hour no ithiaga wega kahora ũyakiwe kũru mũno andũ arĩa maragerera kũndũ gũgwĩtwo Expressway no gũkinya harĩa Westlands kwarwo kwa wiroka mdogo nginya handũ hegwĩtwo Museum Hill kwĩ kũndũ gũgwĩtwo Jogoro nĩ ndona ndũmĩrĩri ciakuo andũ marathiĩ wega na Mombasa Road ngari ciũkĩte ithiĩte o kahora angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989 nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũngĩkorwo kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. Gari ya traffic nĩngwenda tũingĩre rĩu kwa andũ megwĩtwo ukwenda ate tuthie mwana ũrĩkũ kwa mbeca rũcinĩ mũndũ auga tũtirĩ tũramaririkania atĩ mbeca mũndũ nĩ ekwĩonera na nĩcio tũrenda mũndũ akorwo agĩtuĩka atĩ nĩ ekwatĩra rũcinĩ akĩrĩ mande na mande nĩ njega mũno tondũ nĩ kwambĩrĩria kiumia weekend no kwera arĩ nditũ mũno nĩ ũragereire maũndũ maritũ mũno nĩ ũrakorirwo ũgĩtuĩka atĩ we ndũnakorwo ũkĩhingia maũndũ marĩa ũrabatarĩte gwĩka na nĩkĩo tũkwenda ũtuĩke atĩ we nĩ ũkwĩhotanĩra toya mbica ũhũrĩte kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo atĩ
ukombete ukahoya kuhoya no gacoka gatuika ati andu othe riu ni marakuhuthia ndwitikire gutengerania na muturire waku ndwitikire kwivanga uingire kwa M-Pesa pay bill wikire 5241 wikire ciringi icio igana rimwe thutha gwikira account name Inoro na ithuĩ nĩtũgũkũne mbeca nacio mbeca icio wona nĩ ũgũtonya mũgũnda mũrĩmi na waingĩra mũgũnda rĩu nĩ tondũ nĩtũkwenda kũnina ria mĩgũnda itũ na tũkwenda gũtheria mũgũnda gwata witũ wothe tũnine ria gwata rĩu tondũ nĩ rĩkũrĩte nĩ tondũ mbura ĩkoretwo yurĩte kiumia nĩ gĩthiru rĩu nĩ kwa ngirini nĩ tũkwenda kwamba gũtheria mũgũnda witũ wothe nĩgetha ũtuĩke atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatigara reke twambe tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩtũgũkũnengereria akanya ga gũtuĩka atĩ we nĩ wamenya thiri ya ũrĩmi nĩ kuga atĩa mũgũnda mwega kwĩharĩria kwega nawe ũkagĩa magetha maingĩ Glyphix 410 SL rĩrĩa twaingĩra mũgũnda tũkũhukia ria rĩothe ĩno tũkwĩraga nĩ non selective koguo ndũkae kũmĩtuĩka atĩ ũrahuhĩra mũgũnda ũrĩa ũrĩ na irio ingĩ neno ũbataraga o mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ Glyphix 410 SL no ririkane no tũrĩ na Bean Pro neno ĩgũtuĩka ũkũhuhĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa wĩna mboco ona kana ndengũ oro ũndũ ũmwe na mĩciri wewe banga kana nĩ mĩkengeria menine kaimana na Bean Pro 480 SL 0725504039 Hello Elizabeth wĩ mwega rũcinĩ Hello Elizabeth wĩ mwega rũcinĩ ndĩ mwega mũno tũragwĩta kuma kwa Inoro nĩ tũgũkũhũrire rũcinĩ nĩ Jeff Hii ni bwana Jeff mwena Nyox Wankata wĩtagwo Elizabeth yo Wanjiru Kimani Elizabeth Wanjiru Kimani wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya Gatundu North wĩ Gatundu North wĩkaga atĩa Gatundu North no kũrĩ marĩ magĩrithagia ng'ombe wĩ mũrĩithia wa ng'ombe iria mũrakinyĩrio kĩ iria 50 na 47 kuma kwĩta nyina wao nyina wa Kimani tũgũgwĩtagĩra mbeca tũgũgwĩtagĩra mbia ciringi 10,000 twamba gũgwĩkĩrĩra hau ikare nacio onawe ũrathimwo na ũgĩtinde wega na ũgeithania kũrĩa Gatundu asante sana Thank you very much Elizabeth Wanjiru kuma kũrĩa Gatundu nĩ mũhotani witũ ya ciringi 10,000 onawe mũthikĩrĩria no hote gũkorwo kĩinũka na mbia icio na reke na ithuĩ tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Zidi nĩgetha tũke tũingĩre kwa andũ megwĩtwo kana tũthiĩ kũrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩbanga na nĩkĩo tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo gĩikara wega na tũrakorwo tũgĩkwarĩria rũcinĩ tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ tũnda gũkorwo tũkĩingĩra moja kwa moja nginya kũrĩa gwa Zidi nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega mũthikĩrĩria no kahota gũkorwo kĩigithia mbeca tũraria ũhoro wĩgiĩ Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa nĩ ũmenyete atĩ rĩu we mũthikĩrĩria no hote gũkorwo kĩruta wĩra ũrĩa mwega na nĩ wĩra wa gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũigithia mbeca ikũrutagĩre wĩra tũraria ũhoro wĩgiĩ kuma ciringi 100 gũthiĩ na mbere Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa hau nĩ horaiga mbeca ciaku igakũra o mũthenya na ũndũ ũrĩa mwega mũthikĩrĩria ũkwambĩrĩria na ciringi 100 ndũgetĩkĩre mbeca ciaku cikare oro ũguo wĩna Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa nĩ ũrahota gũkorwo kĩiga na kũruta mbeca ihinda rĩothe ũkwambĩrĩria atĩa hinya *334# ũingĩre kũrĩa gwa financial services ũthiĩ ha Zidi Money Market Fund na waingĩra no gũkorwo wĩ thĩinĩ wa M-Pesa Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ my investment ndũgetĩkĩre mbeca ciaku cikare oro ũguo reke wamũkagĩre mbeca o mũthenya kũrĩa kwa Zidi Money Market Fund na tugaga mawatho na mĩkana gũkorwo ĩkĩhũthĩka na nĩ twendaga gũkũririkania atĩ nĩ wega ũgakoragwo ũkĩmenya maũndũ marĩa ũreka ona ũgĩthiĩ na mbere na kũigithia mbeca ciaku arĩ thaa 1:42 mũthikĩrĩria nĩ twakũririkania atĩ rĩu nĩ twambĩrĩria kũheana appetizer nĩ twaheana ciringi 10,000 kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 twĩnakĩo mwago-inĩ wa Rembesha Maisha ingĩra kwa lipa na M-Pesa ĩkĩra paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro na
voucher ni wegurira wena shiringi 100 tu wena 3 million ile irahenirwo muthenya wa Saturday, kuna 1.5 irahenirwo muthenya wa ira, kuna shiringi milioni 1, kuna 500,000 na ni kuri na shiringi 300,000 wetereire ki gura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 ona twacokereria ni tukuingira kwa ndo megwitwo kana tukuingira kuria tugaga ni kwa ndo megwitwo Botakem tumenye uria tukurima ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria angikwamukira ni wega muthenya umuthi tugithie na mbere na guthoma uhoro wigi ugima mwega wa mwiri indi mbere yoguo taririkana ati hi tarigi kana gakona kana twana tutuwe na tuo mucie gwakuja no tuhote guthoma wega na tutuike marigitari no ningi tungikihota atia guthoma gikorwo hi tarigi ni twakora hi tarigi hindira twarikia kirathi gia kanana ona kana gia form 4 matigirwo mutaratara mwega wa kumahotithia guthie na mbere university ona kana primary ona korwo no ho mambagiririo na kana thiini wa secondary ni amu hindira wete muciari uga atiriri ni ngucanuka no canuke na CIC Insurance Group ni amu hindiria ugukorwo na CIC Academia ni gutigirira ati we na kiroto kia mwana waku ciere ni ciakinyanira ukoria atia ni amu oro mweri ri mbeca ici hitarigi koragwo gikenia rata na ciori ucigage ro kado ciringi 2,000 oro mweri na nigetha igakorwo kihota guthie na mbere nginya gukuhe kindu twitaga life insurance cover kana bima ya maisha na nigetha wigwatire CIC Academia urabatara ro gutuma kiugo Academia kuri 22472 na nigetha mahote gukwerethera makiria uria na ciringi 2,000 ungihota kuhotithia kiroto kia mwana waku gutigirira ati ni giathie na mbere wega ni amu we ni wifangite na CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Na muthenya wa muthi twina ndagitari uria ni umwe wa panelist a CIC Insurance Group. Dr. Gathua we mwega? Ndi mwega muno. Ni ngatho ni tondu wa gucemania nawe. Asante sana na ndakena muno. Ni gujita guku. Nigo. Na gitumi gia gwita ndagitari ni getha tuhote kwaririria murimu wa asthma uria gumeire andu aingi muno makiria. Asthma tugiuga ni murimu uriku? Ni murimu wa githuri urehagwo ni allergy na allergy ni kuonania ati kuri kindu mwiri waku uri nakio gakore more sensitive hari indo iria iri riera-ini ta rukungu kana ndogo kana muruke wa kindu giothe niguo na asthma hi tarigi tukimirora niri kiria tugiuga nikio kimirehaga hasa muno nutuge irehagwo ni uhoro wa inheritance na ukorwo ni uratungana na indo icio adverse icio itari njega thiini wa riera-ini. Tukiuga uhoro wa inheritance turauga atia? Inheritance ni kuonania ati wacokana thutha ri kwanyu ri ni gukora kuri mundu ungi wanarwara asthma na to asthma ona mirimu ya allergy oyothe kuri twana turoraga ngothi twitagwo eczema iyo no allergy no manifest na njira nyingi ngothi weko maitho weko maniuru weko ona throat na weko githuri riu angikorwo kuri andu anyu aria muciaranirwo nao kana aria mamuciarite kana guka na cucu makoni mari na murimu ucio no ukorwo uri ku waigwo kirwara uguo kamya ni murimu ni kuma hari guka guo kana mundu uri ungisora na hihi ndiria hitarigi agikorwo na ti inheritance kana genetical ni hari gitumi kingi kiria asthma egiuka ni ndu agitumi kingi ni hari andu marwaraga asthma ni todo wa pollution ukorwo mari exposed to rukungu kuma wira-ini twetaga industries occupational asthma nayo no kwere ndogo kana rukungu rwa muthemba wothe na ni mithemba mingi mithemba ya wira wa plastics wira wa thigara uguo ona andu aria marutaira wa mugunda na hau agweta ha mugunda rimwe ni tuonaga hindi iria mbembe cirathuka thiini wa mugunda no gakora uhoro wa muhiro ucio ndio kana kwanyu mwitaga atia no gikuyu kia Murang'a twitaga muhiro ugakorwo hitarigi andu ingi matirahota guthie mugunda ni tondu wa gutwika affected ni muhiro to ucio hau na watia iyo ni wa asthma tumitaga allergic asthma na koguo yendaga mundu akorwo ni aranyua ndawa nigetha akahota guthie mugunda na ningi gukorwo ni aratumira mask ukorwo wa mugithemba kiu ni wega muno uko ugikira mask na kuri mask njega muno ingikirwo ikugiria rukunguru rwa pollen rutigatonye maniero-ini ni tuonaga andu angi Dr. Gathua aria hitarigi matigihota guikara hakuhi na mundu ihakite spray kana perfume ona kana maguta maranunga kana mathabuni maranunga acio no tukumaiga ha acio no
no nicio tungicita irritants na icio ni gutuma mundu uri na tendency ya kurwara asthma ni kumurwaria. Okay, na tutigutigira hau muthikiriria itikira twikire koma nigetha muthenya wa rucio ni tugathie na mbere na uhoro uyu wa murimo ugwitwo asthma hamwe na Dr. Gathua uria ni pulmonologist. Ne danyita kiuhika na ni dagwa migetere-ini no anyita wega muno nikuo ogo ni kugate ni specialist kana ni ndagitari wa guthondeka uhoro wigie githuri na nguririkanie turugamirirwo ni CIC Insurance Group. Jitagwo wa Boy wa Muturi. Ogima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ogima wa mwiri warehero ni CIC Insurance Group. Githomo ni kihinguraga mirango mingi muturire-ini. Gwa CIC Group twitikitie githomo kia mwana waku ni gia bata makiria. Wina CIC Academia uratigirira kioneki gia githomo kia mwana waku ni gia kinyanira. Wambiriria kuigithia na ciringi 2,000 o mweri. Nondu mwega makiria ni ati CIC Academia ni rakuhe life insurance. Kwamukira CIC Academia tuma SMS ena kiugo Academia kuri 22472. CIC Insurance Group ni tuikaga kiriko gitu. Nuragieka ni kwaga mai wena itagiria poa ndukagieka ni thina wa mai ringi amu ni tukurikanite gitaro-ini kia East Africa ni undu wa matangi maitu ma gikiro kia iguru na ni undu ucio ni tutugitwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10. Nondu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Ni tukurehagira itangi riaku nginyagia haria uri guothe bururi-ini. No gure online kana uhure 0779 000 000 umuthi wamukire itangi riaku ria poa. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Doka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugira ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici ni spaghetti thondeketwo no baciriri munene, ciina mucamo mwega na ihiaga na ihenya. Ni njega cia kuria muthenya ona kana riria wi mucii wi wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-ini wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no ni irio ciaku cia o muthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro ni ndagika 10 itigarite nigetha thaa 2 ciehande no mbere ndayareke tuthie twaririe murimi mbura nä ringite thä må thikä rä ria nayo Botakem nä kå rå kana wä må rä mi wa mboco kana wä må rä mi wa mbembe kå rwa na tå tambi tuothe må gå nda-inä gwaku må thikä rä ria kå rwa na ria rĩothe Glyphix nä twagweterwo reke tå thiä thä-inä wa ndawa ä yo ä ngä kuma kå rä kwa Botakem. Twaingĩra mũgũnda wa mbembe na twakora kwĩna ria mĩkengeria gwĩ ngothe gwĩ kagũrũ kamwe nĩ tondũ tũrakorirwo twahanda mbembe citũ na iramera ona nĩ igĩte ithangũ rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ irorire kũruta rĩa gatatũ ria narĩo nĩ hĩndĩ rĩrarĩte nĩ hĩrĩ mũgũnda warora rĩu ũkarigagwo ũhandĩte mbembe kana nĩ ria tugaga nĩ rĩhotaga kũguthũkana ruo tondũ nĩ rĩgucagia wega na rĩkoragwo tayarĩ rĩ kũrĩa tĩri koguo mbura ĩkĩringa thĩ kamũira tũikie mbembe rĩgakunũka na rĩkoragwo rĩgĩthegea narua mũno. Nikio tukurinina kaima na mugunda witu ria mbembe ireketie kumera kwa Maize Pro 500 SC. Maize Pro 500 SC riwe ugukorwo uhandite mbembe ciaku ikamera ria hindi no nario ria tuthuka ugoko kahuhira githimi kia mililita 150 kuri lita 20 cia mai. Muriukiria ikaraga kaingi agitwiraga ati eno ndicaguraga eninaga ria riothe ria riarie oro ndomwe na ria rihana nyeki kana ni ngothe kana ni kaguru kamwe riwe ukureni na kaima na mugunda waku wa mbembe ino tugaga ni selective koguo ni hotaga gucagura igatigia mbembe gwaku mugunda ikanina ria na warikia kunina ria ni wega
tukwire ati tori arigiaga mugunda wa mbembe ni tondu ni gukoragwo na ngonga iria ikoragwo igiuka kwananga mugunda waku nacio tukwenda tucihukie kaimana reke tunine ngonga mugunda-ini waku wa mbembe na njira ya kuhuhira Amitro 5.7 WDG. Riria wathie nduka-ini ya urimi we uthie uge urenda Amitro 5.7 WDG ino yukaga kunina kaimana ngonga ciothe kiwango giothe na igatuika ati wa mitukania na Sky Seal Gold ne nyitaga wega makiria gatendera na ikaihuga ni wega umenya ati to ngonga ninaga ni amuneni na gatuta absoluta ikanina thrips, red spider mites oro udomwe na leaf minus mimera-ini yaku. Ni wega tukwire ati bebe ni ikoragwo ikirorwo muno ni ngonga na ngonga cia gwagwa ku mugunda ukamenya ndukagetha ndugicinine na Amitro 5.7 WDG kuma kuria kwa Botakem nigetha mugunda waku naguo ukiriruke 0725 50 40 39. Ndashoka kuria gugwitwo Safaricom nigetha tukwaririe muthenya wa Saturday ni kwari na event nene muno yari na aini gothi tugikongwira miaka 18 ya M-Pesa na mbeu njithi ni meyumiritie na njira kana ni meyumiritie na njira nene muno. No wende kuhonokia mbeca ciaku, no wende mbia ciaku irute wira kana ikurutire wira wina Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa ni ukuhota gukorwo giteithika na njira njega. Mbeca ciaku ikuraga o muthenya no ndura mwega muthikirire no wambere na ciringi 100 ndugetikire mbeca ciaku cikare oro uguo nde wina Zidi Money Market Fund kireherwo ni kana powered by M-Pesa ni urahota gukorwo keiga na kuruta ihinda oro riothe haungiambiriria atia hinya *334# nigio hinya financial services wigire kwa Zidi Money Market Fund na niwaigira kwa M-Pesa Nation. Turaje horo wigie my investment ndugetikire mbeca ciaku cikare oro uguo muthikiriria wina Zidi Money Market Fund mbeca ciaku ni iguguteithiriria. Zidi Money Market Fund yamukagira kindu o muthenya na wina Zidi Money Market Fund mawatho na mikana kuhuthika muthikiriria na ni ukoragwo kirwa atiriri ugathikiriria wega ugakorwo gitua matua maria makinyaniru ari muthikiriria kahinda kega ga gukorwo tugicoka kuri murimi nake murimi akorwo agikara wega nigetha turikiririe na ndeto ciake ciĩgie uhoro wigie gwibanga kuria kwa Botakem nao marauga ati uhoro wigie gukorwo murimi agibanga wega. Riu turenda kunina tutambi muthemba wa ume ni tukwenda kunina muthigiriri ni tukwenda kunina ndendo ni tukwenda kunina leaf minus oro ndomwe na thrips. Ici turaugire Netmax 50 EC tiga gwitikira mugunda waku anyeni matunda ona kana irio mugunda itike ati waingira tondu tugwitwo ume turomboka kou guothe ugatigwo ukeyuria kana riu we ni uguteithika. Reke tuge kuria kwa Netmax 50 EC ino watukania na Sky Seal Gold ni wanina tutambi tutu tuothe mugunda we tutambi rimwe mimera itwikagegeire mahoro ya thuka ndihota guthondeka irio tondu rimwe ta ume ukagoka nyita nyeni ciaku na thu gakora guothe ombereire kumbirira. Riu ni wega tucinine na Netmax 50 EC kuma kwa Botakem no fataraga mililita 10 ugekira hari bombo ya lita 20 cia mai ni ukaga na ithimi itiganite ne koneka thiini wa matuka matiganite na ni ukumiona na raithi muno. Ucoke uririkane mimera yaku ni fataraga gwikirwo hinya ni fataraga kurumbuyo ni fataraga gwikirwo kio nigethe hote gutuika ni yagia kiro kiria gigukua matunda macoke matuike ni makagethwo. Nikio turakwira horo wa wega wa Maxi Grow eno ni foliar fertilizer ikoragwo igiteithiriria muno ogwata ni tondu wa kuregulate amino acids na igatuika ina nitrogen, phosphorus na potassium. Murimi tiga kurekaga mimera yaku igatuikaga ati erogoete kuongoya ni tondu na ndire hinya ona ndingekuwa matunda ati no gukahuka no guthuka na aca. Maxi Grow uhuhagira gikiro ogio giothe mitukania na Sky Seal Gold ni irio-ini ni matunda-ini ni mimera yaku ino Maxi Grow ona ko ni mahua we murithia kana muhandi wa mahua tathie uhuhire nigetha tuike ati we ni wakorwo kiona maumirira 0725 50 40 39 niyo namba ya Muriuki. Zidi Money Market Fund guku nikuo twaingira mundu wothe urenda mbeca ciake cikorwo ikiongerereka mundu wothe urenda kuonaga kindu o muthenya. Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa. Zidi Money Market Fund mbeca ciaku itireikara oro uguo ikuraga o muthenya no ndu uria mwega muthikiriria ni ati no wambere na ciringi 100 ndugetikire mbeca ciaku cikare oro uguo wina Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa ni urahota gukorwo kiiga na kuruta mbeca icio hinda
oro riothe mundu ambagiriria na njira huthu muno hinya star 334 hash hinya financial services ucoke wingire gwa Zidi Money Market Fund na waingira thiini wa M-Pesa Nation muthikiriria my investment ni mega riu muthikiriria ndugetikire mbeca ciaku cikare oro uguo wina Zidi Money Market Fund ni gukorwo giteithika na njira iria njega rembesha maisha wira witu munene muthikiriria ukoretwo wi wa gukunyitirira we muthikiriria we ukoragwo ukiruta mawira ngurani we wina biashara we urenda gukorwo ukiongerera mbeca ciaku we wina mibango ya gukorwo ukiandandura biashara mathaini maya ma rucini ukiumagara no gicoka tigire na wainuka wega na nikio tungienda muthikiriria gukunengereria ciringi 500 kwa M-Pesa paybill number ita imagine wina ciringi cia kuigana rimwe ni ugukorwo ugicigura voucher wona wagura voucher maundu maku magire oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 rimwe we wina mbeca o ringi oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro na nigetha witikie tutire itheru tukoretwo tukiheana ciringi milioni 3 milioni 1.5 milioni 1,500 1,300 na no tuheanaga appetizer ya 100,000 oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number 525241 ndeketugeithio ni Benjamin Wangari tucoke tukiambiririe tafarira ya ritho ria mwandiki. Good morning. Good morning, how are you good people? Twiburiaga Wangari kuga atia? Ndi mundu mukenu. Ndiate oroguo. Ndio hata gutura hiuki mundu akiri o murakaru. Na ngurega marakara matire kiria matire munyaka muno. Acha. Marakara ni mutino. Ona ni manyuaga hinya wa mwiri guo mwene. Mwiri ugakundwo. Ita stroke. Yes. Ugiona mundu murakaru ri ni mutuku. Ona wa mwangethanira ri wambaga kwiyuria niki kia huti uyu. No mundu mukenu ni agutambagiria gikeno niguo ni kunyururuka kinyururukaga tole maguta ma kinyururuki nderu-ini cia mundu gwitwo Haruni karibu sana twakana na gukuona na tugukorwo twi nawe ri mwina Njoroge na mundu gwitwo Waweru na karibu sana weekend irari njega pio Okay. Na mundu kwaja gakenio ni mubira muno ngona atiriri ithu na tondu tutira tugithinika twina potential a lot of it tukurora maundu macio baadaye na ni mubira mwega tiga riu andu marakiugire hari mundu rakinyire kuo turahurwo kuhurwo atiathie kunde tuhuragwo mundu ucio wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina turicoka tuigue mathogora na ngoro ya wonjoria tucoke ru tuikare thi na andiki twa mohoro tumenye uria bururi wikarite uria uregarura ni Jumatatu njega muthikiriria tukiambiriria kiumia reke kiumia kiambiririe na kirathimo kia Ngai thaa 2 cia rucini. Rucini. Rucini rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini twa mohoro uri mucini wa tuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro maitha riri ria thaa 2 na njira nguhi mihang'o ya gwetha muikariri gite mweru wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC irambiriria rucini ruru guku mucii munene wa Nairobi andu 11 haria maikitie ihoya na makahitukia ikereka-ini ria mbere nio megukorwo magithurimwo wagiriru wao ni kamiti ya wamurani iria iratongorio ni Ndagitari Nelson Makanda. Indi cikaro ici ikiambiriria kuri na muhinga urikitie gutemanio kuria igoti-ini ni gikundi kimwe kia muingi kiretwo Operation Linda Jamii gigitetia wamurani wa Charles Nyachae na Joy Mudivo gukirikana ni marikitie kuheo iturwa honge-ini ngurani cia thirikari na ugo matiagiriirwo gukorwo mari itari-ini riria mangiamurwo gutuika
gutongoria kamiti ya ithurano na mihaka kuoya ithenya riria riatigirwo ni mutigaire Wafula Chebukati thutha wa gutiriha mihang'o ino ya nduku ithatu. Kamiti yo ya Makanda ningi ni gukorwo na kibarua kingi gia guthuthuria waigiririki na wagiriru wa andu angi igana rimwe ria atano aria nao marenda iturwa ithathatu cia makamishina a kamiti yo ya guthurithania. Mwandiki Theuri wa Mbogo ni araniirie na mawakiri magithathaura mwerekero uria ukurumirirwo gwetha makamishina a ABC. Ya kuberero kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC irambiriria umuthi andu 11 gatagati-ini ka aria maikirie ihoya ria gutuika muikariri giti wa commission iyo makiambiriria guthurimwo wagiriru wao umuthi. Wa mbere gwikinya mbere ya kamiti ya mwanya iratabania mihang'o ino igitongorio ni Dagitari Nelson Makanda ni Abdulkadir Rorot Ramadhan akirumirirwo ni uria mwandikithia ruhonge rwa magoti Ann Atieno Amadi. Muikariri giti wa thukuru cia thirikari uria nowe wari muikariri giti wa commission ya ukinyanĩria wa gatiba Charles Nyashae na muthia gwikinya mbere ya kamiti iyo umuthi ni Edward Katamagewa. Kuringana na wakiri wa Home Gikonyo, kamiti ya mwanya iratongorio ni Dagitari Nelson Makanda ikaneana maumirira mayo ma aria magirire kuyukia giturwa kia muikariri giti thutha kurikiriria gutabania cikaro nginyagia cia gwetha commissioners a kamiti iyo. Marikia gwikiria interview andu acio selection panel iraikara thi irore no mwagiriru kuoya giti gia chairman wa IEBC icoke irore ni amairu twika makomishina IEBC. Wahame akiongerera kuga president ndagakorwo na wiki ugiti ga kunena maritwa mao niguo macabithio ngatheti-ini ya thirikari ya Kenya Gazette mbere ya mahitithitio ni mucirithania munene. President ndari no ndungi agire gwika tiga kwanirira through Kenya Gazette ati andu acio ni mandikwo mari chairman na commissioners IEBC. President amekira Kenya Gazette magire kwihitithio ni Chief Justice nigetha mwambĩrĩrie wĩra wao na maina wĩra mũingĩ mũno na maina ihinda inini. Mũcemanio wa mbere hau niho magathura umwe wa arĩa magakorwo moetwo marĩ commissioner no vice chairman wa commission. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa Linda Jamii nĩgĩthiĩte igoti-inĩ inene rĩa Naivasha gĩkĩenda mĩhang'o ya gũthũrima Charles Nyashae na Joy Midivo ndĩgatabanio kuona erĩ acio manyitĩrĩire iturwa ingĩ. Joy Midivo mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kia UDA gĩa gũtuithania ngarari cia ithurano kĩama-inĩ kĩu, nake Charles Nyashae arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mathukuru ma thirikari. Ũyũ nĩ wakiri Ndegwa Njirũ. Magĩrĩirwo nĩ kũreta mũndũ ũtaũcikĩte kana mũndũ ũtanyitanĩte na kĩama ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ya gĩsiasa nĩgetha IEBC ituĩke atĩ nĩ yakinyĩra kiwango kĩrĩa gatiba karĩtie ũhoro wakĩo, kiwango kia ukoragwo ati ni independent kana ni irugamĩtie iyo nyene. Agimaretha gĩturwa gĩkĩ nĩ hamwe na Erastus Dung the Kong, Francis Kaikai, Jacob Gwere Mvengeli, Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu Asembo na Saul Simiyu Wasirwa. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tuthie kuria Uasin Gishu na family moitura-ini ria Kamukonji icigĩra-inĩ cia muciĩ wa Eldoret iraikara na kĩagago thutha wa mũirĩtu wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Matha Wanjiru athiĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Kĩarabu gwetha mĩaramano no agĩcoka gũkua na njĩra ya kĩriga thutha wa gũikara kuo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Nyina wa Wanjiru nĩwe Jane Njoki arauga nĩ magĩte ũteithio ũrĩa mangĩrehe mwĩrĩ wa mũirĩtu wao nĩguo mahote kũmũhurũkia na njĩra ya gĩtĩo. Salome Mũrugi nĩ amacereire marĩ macakainĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ndĩrenda ũteithio wanyu ũndũ wa mwana wakwa nĩ akuĩrire Saudi, athire mweri wa mũgwanja tarĩki 22, no twaikaranga nĩ twaragia nake na thimũ, agĩcoka gwakinya tarĩki 21 mweri wa 8 nĩ twaririe nake ndagĩka ya mũico, no kuma hau mwana ũcio ndirĩ ndamũigua rĩngĩ. Tũgĩcoka tũgĩtwo nĩ agenti Nairobi, mwana nĩ mũrwaru. Twakinya kũu agĩtwĩra mwana ndarĩ ho. Nĩ Jane Njoki ũrĩa nĩ nyina wa Maritha Wanjiru akĩtarĩria ũrĩa mwana wake athire bũrũri-inĩ ũcio mweri wa mũgwanja mwaka ũcio ũrathirire na mĩeri ĩrĩ thutha ũcio makĩmenyithio igũrũ wa gĩkuũ kĩa mwana wake nĩ agenti ũrĩa wamũtwarĩte bũrũri-inĩ ũcio. Nyina ũcio wa ciana ithatũ arauga atĩ mwana wake ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ akiuma gũkũ bũrũri-inĩ, na akongerera atĩ gĩkuũ gĩake nĩ ihũra rĩnene kũrĩ bamĩrĩ yake tondũ nĩwe marakoretwo mehokeire amateithie. Tugereire maũndũ maritũ na ciana icio ciakwa
rĩu ararĩ tumaini kwangu ndona anekũndwara haraihu na negũtwara mũtũrĩre wake haraihu ndingĩhota tondũ niĩ-rĩ ndutaga ibarũa na bamĩrĩ yakwa tũrĩ othe ithuĩ tũrĩ andũ tũtũrĩte tũingatĩtwo na crashes tũtirĩ twakinya handũ tũkerũgamĩrĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ William Njoroge ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Wanjiru. Na alikuwa ameenda Saudi kufanya kazi huko Kuwaso, kubadilisha maisha yetu kama familia yake, na ndio alikuwa tegemeo yetu. Na marita family marauga atĩ nĩmakoretwo magĩtangĩka mũno na atĩ kũgeria kwao gũcaria ũteithio wa ũrĩa mwĩrĩ wa Wanjiru ũngĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũringĩte ihiga, na rĩu ihoya rĩao tũtirĩ twathikana nĩ tondũ tũtirĩ twareherwo mwĩrĩ wa mwana kinya thaa ici tũtũraga twĩragwo tweterere rĩu tũkanoga twĩkĩte maũmboreci kinya niĩ ndigĩte rĩu nina ciana ciakwa nyũmba o tũgĩkaga maũmboreci rĩu niĩ ndĩrenda ũteithio wa thirikari ndĩrenda ũteithio wa andũ ũrĩa ingĩhota gũteithĩka mwana wakwa njokerere ndĩmũthike ũndũ ũcio ũnyi tũrenda amenye tũkĩhotokia mwana waku kana nĩekũnjokerera muoyo kana njokere ithandũkũ kiu nikio gikeno gĩakwa nikio ndĩrenda ũteithio mbura tu mwana wakwa agĩstate angĩkorwo thirikari no mandũgamĩre akinyĩtwo na ngoni Nairobi kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ yugĩte kwĩna thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ ũkũigana arĩmi rũgongo rwa Rift Valley. Mũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ ma irio nyũmũ ma NCPB mwena wa North Rift nĩwe Gilbert Rotich augĩte thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie nĩ mekuona thumu ũcio. Rotich nĩ acokete kauga thirikari nĩ ĩtigĩrĩire kwĩna mbegũ cia kũhanda iria ihetũkĩtio nĩ honge cia ũrĩmi. Mbolea iko ya kutosha, kwamba serikali imefanya mkakati ya kutosha kufanya ya kuhakikisha ya kwamba kila mkulima ambata ile mbolea alikuwa amejisajili. Gunia ni shilingi 2500 kwa gunia moja ile ya upanzi, na ile ya kunyunyuzia tena ni bei sawa ni 2500 kwa gunia kilo. Wakulima wasikuwe na wasiwasi. Shirika zote zetu za NCBB tuko na mbegu ya Kenya Seed ya mahindi. Rotich arĩtie ũrĩrĩ arĩmi mwena wa North Rift mathiĩte na mbere ũtata kumana kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga thumu wa kũhanda ũrĩa thirikari yamereire. Naitwa Beth Wanyonyi. Tangu hizo mbolea tulianza kuambiwa kwamba imekuja cereal board, nimeenda sasa ni mara 4 na sijapata. Sasa ninaafadhalisha hata kama nitapata mifuko miwili ninunue tu kwa muhindi alafu nisaidie kupanda, maana siku nazo pia zinasonga. Serikali kama inaweza kutusaidia hivi vitu hata ingekuwa inaletwa kwa wakati. Serikali ifanye jambo ituletee mbolea kwa sababu tunashinda kwa cereals asubuhi saa 11 tunatoka hapa saa 12, wengine saa 1 na tunatoka mbali. Tafadhali serikali yetu iwe open, ituvagie vitu hatarani. Ngorono ya Wonjoria. Ndiaguo kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ matetete gũcoka thĩ kwa ikĩro cia wonjoria wao. Thĩinĩ wa thoko cia makutano ngurubani na kutus maugĩte nginya rĩmwe nĩ kũratuka matendetie nguo na ĩmwe. Kendagia nguo njerũ yabara thiĩte thĩ mũno tondũ rĩu mwana wa kĩrĩmo wa kĩhuti na wonjoria nĩ wagĩthire thĩ. Biacara na rĩu nĩ hĩndĩ ciathũkire makĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ ona tũtũkĩrĩtwo kĩana ngingo. Ũreke athiĩ wega na tarũ nginya ndatindĩra mũbuto ũmwe nĩguo gũkũrĩa gwakwa nĩguo mahũthĩro makwa. Biacara cikarĩte oro ũguo tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩ tũtakĩũka andũ nĩ mbegũ marakĩgũra cia gũkĩhanda to mbura nĩ yaura. Kana nĩkĩagia nguo iria ciambaga kwĩhumba mũndũ aicoka kwĩhumba ici. Na itirathiĩ ona cianga maiguĩte maĩ mathimĩre oro ũguo. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App orore kuma Play Store kana App Store. Niguo kinyira maundu maingĩ makiria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi kwa muthikiriria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ tũmũrĩkĩre mathogora ma indo ngũrani maregariũra thoko-inĩ citũ. Tukwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mboco kilo ĩmwe mũthemba wa Nyayo cirendio ciringi 160, Kawairimũ gakendio ciringi 120, Amebin kilo ikendio ciringi 200, Mwitamania kilo ikendio ciringi 160, kilo ya Yellow Beans ikendio ciringi 200, Mbembe nyũmũ kilo ĩmwe cikendio ciringi 70, kilo ĩmwe ya mũthokoi ikendio ciringi 120, Kamande kilo ni ciringi 320, Dego Special kilo ikendio ciringi 150 harĩ kilo, nacio njũgũ mũthemba wa Bazi kilo cikendio ciringi 160. Na muthia tũrĩkĩrĩrie kũrĩa thoko-inĩ ya Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ahũri a biacara a gĩtũngũrũ na mboco magĩtarĩria ũrĩa marendia indo ciao na mathogora ma wholesale thoko-inĩ ĩyo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ndei na nĩ nyendagia gĩtũngũrũ kwa ũingĩ. Gĩtũngũrũ gĩa Tanzania tũrendia na 100, gĩtũngũrũ gĩa gũkũ Kenya tũrakĩendia na ciringi 70 harĩ kilo. Neti ya gĩtũngũrũ ya Tanzania ya kilo 70 turamegora na 4,500. Marĩtwa metagwo Fantas Musangi, endagia cabbages gũkũ thoko ya Ngurubani. Tũgĩra kũrĩa Nyandarua, hĩndĩ tũrĩ nacio mũthĩ tũraciendia 15 kĩbaũ. Njĩtagwo mũrĩmi wa Somba, endagia karati thoko ĩno ya Ngurubani. Karati thaici turendia 50, no thogora ũcio ti mwega nĩũndũ rĩu tũbati kwendia 60 na 70, no economy hana tukendia 50, tukiendia 50 turakorwo tukĩrĩa ciringi 5, na no gũcoka hena neti, ona rĩu mũndũ arĩa ũtũma ciringi tũnini. Paro wa Shira, ndĩ mũikari wa Ngurubani, nyendagia gĩtũngũrũ gũkũ turagũra thogora wa 60 tukendia 90. Kuna challenge nene mũno ya kĩwĩra nĩ ũndũ rĩrĩ bũrũri ũyũ parĩa ũkinyĩte ti mwega. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. This week
week, amazing deals await on Citizen, Duka and Quickmart. Get skuma at 25 shillings from 35 shillings, spinach at 25 shillings from 35 shillings, and carrots at only 109 shillings from 120 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket from any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discount. Rĩu makĩmera gĩkĩ ngũthĩra bataraitha ĩrĩkũ? Kaĩ kĩmera kĩhĩtũku wahũthĩrĩte ĩrĩkũ? O ici cia kawaida na reke ngwĩre ndĩrathire hathara ĩtahana. Thikũ ici tũtihandaga na bataraitha ĩrĩa twakinyĩrĩra. Ndũgũgĩtũngio hathara mũno. Ndũgathiĩ hathara rĩngĩ. Elgon Kenya Limited mena Elgon the Beauty Fertilizer ya kũhanda na ya top dressing. Elgon the Beauty Fertilizer ya kũhanda ĩthondeketwo kũhe mĩmera yaku hinya na kũmĩhe ũhoti wa kũhũrana na tũtambi na mĩrimũ. Elgon the Beauty top dressing ĩthondeketwo na macro na micronutrients cia gũteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ũkagĩa na magetha maingĩ. Bataraitha cia Elgon the Beauty nĩ ciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku na nĩ njega mũno harĩ kũrũmbũiya ũrũrũ wa tĩri. Oho ithondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na iria ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa tĩri wa gũkũ Kenya. Bataraitha ici ironekana makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma NCPB, mũbango-inĩ wa thirikari wa wendia wa thogora wa thĩ na Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no igashina muhu. Nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtio wega ndagĩka 17. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na Jumatatũ ĩrĩ gũkinya nĩ tũkoragwo na andĩki aitũ a mohoro. No tũgĩkoragwo na andĩki aitũ a mohoro, ũndũ ũrĩa wĩ bata no kwamba kũmenya ũrĩa gũikaire. Nĩ ngwenda nyokabi tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa andũ megwĩtwo Equity makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na makũrũmbũia na njĩra njega nĩ gũkũririkania atĩ rĩu ihinda rĩa kũhanda nĩ rĩkinyu, na ihinda rĩa kũhanda rĩgũkinya. Mũrĩmi nĩ abataraga mbembe, nĩ abataraga fertilizer, nĩ abataraga thumu, na nĩkĩo rĩu tũrenda kũhiũka moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Equity. Ndũmĩrĩri njega kũrĩ arĩmi othe mũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩ no wende kwĩgũrĩra mbegũ cia kũhanda, fertilizer, thumu, oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũhuhĩrĩria, oro ũndũ ũmwe na matangi ma maĩ. Wĩ mũrĩmi wa mbembe, wa mboco, mboga, waru, nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩkĩrĩma ũrĩmi mwega mũthikĩrĩria. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Equity Bank, nĩ tondũ nĩ megũgũsupport na njĩra ĩrĩa njega. Ũkũrĩma kana ũrĩmi waku mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka wega. Ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũririkana atĩ ũngĩhihinya *247*6# kana ũthiĩ kũrĩa kwa Equity Line, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ningĩ wĩna Equity mobile application no hihinye boro na ũrũmĩrĩre motaro marĩa makĩrĩ hau mũthikĩrĩria. No hote gũkorwo ũgĩkomba nginya ciringi 10,000, interest ya thĩ makĩria, no ũkombe maita maingĩ, na no hote gũkorwo ũkĩrĩha thikũ 30 itanathira kana ũrĩhe na thikũ 30, na gũtikoragwo marĩhi mahithanie. Hihinya *247*6# ũhote gũkorwo ũkĩagĩrwo nĩ maũndũ. Turauga nĩ msimu wa kupanda na Equity, komberwo na hote gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩ na umithio. Arĩ thaa igĩrĩ ĩhandĩte wega kana ĩna ndagĩka 19 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũrakwarĩria o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na nĩ tũkwenda maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Nacio mbeca ithuĩ nĩ tũkwenda gũgũtuga, ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũnyitĩrĩra, nĩ tũkwenda ũkinyũkie ikinya rĩu ũkoretwo wetereire. Ikinya rĩu rĩtũmĩte wĩigue ta watigirwo thutha mũno, nĩrĩo tũkwenda we woe. Ingĩra kwa M-Pesa pay bill number gũkũ twĩkĩraga 525241, account name tũgekĩra kiugo Inoro, ũgatũma ciringi 100, maũndũ maku namo makagĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, na tũrauga ũhoro wĩgiĩ mbeca. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩna gĩthĩna ta hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩbangĩte ũgabanga maũndũ maku ũgacoka ũkona matirakinyanĩra. Marakinyanĩra nĩ tondũ wa wagi wa mbeca, na rĩkĩo tũrakwĩra ithuĩ no tũkũnyitĩrĩre mahinda-inĩ maya, tũkũnyitĩrĩre rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria, nĩ hote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Mũthikĩrĩria
kana na wiguite ati Equity Bank ni rakunyitirira ihinda riri ria kuhanda. Equity Bank ni turanyita ihinda ria kuhanda, arimi ni makoragwo makenda mbeca cia gukorwo makiriha aruti a wira, kugura mbegu cia kuhanda, fertilizer, orodumwe na thumu na dawa cia kuhuhiriria mimera, na kahinda kangi muthikirire uthiaga kundu kuria duka-ini ugakorwo ni ciambatire bei, ukarigwo ri kuhanda ki. Ndukahitũkwo nĩ ihinda ria kuhanda muthikiriria ni tondu wa kunyihirwo ni mbeca. Ingira thimu-ini yaku ithaa-ini riri no kombe, hihinya *247 6 hash uthie kana uthie kura kwa Equity Line. Njokera ringi hihinya *247 6 hash na uthie kura kwa Equity Line, kana hare ha Equity Mobile kana Equity Mobile application uhinye boro na urumirire motaro hau na njira njega. Roni roro ni rwaku muthikiriria, mbeca iria ungikomba ni igwikirwo thiini wa account yaku ya Equity wina interest ya the makiria, no ukombe maita maingi utore ungienda kuriha muthikiriria, no urihe mdogo nginya thikũ 30 ithire na gutikoragwo na hidden charges. Hinya *247 6 hash na uthira line yaku ya Equitel kana ya Equity Mobile app uhote gukorwo giteithika. Ni msimu wa kupanda na Equity. Na yewe ni wega tukwire ati haria hothe uri rucini rwo mothe turenda kuingira thiini wa team Ritho nigetha turore maundu maria makoretwo mekwo kiumia githiru. Bunge kuma kuria Kirimaini ni makorirwo na mucemanio kuria thingira-ini wa Iregi na President William Samoei Arap Ruto mehaririria-ini maria kuratuika gukinya tariki 31 mweri uyu turi muico waguo ni ekwambiriria icera riake kuria Kirimaini. Ni eguthie kana ni ekuuga ni aingeria tete. Weekend ino ni rari na maundu maingi kundu President arathie na kurapia kuinwo nyimbo cia uregani, na hii ni kuronania uria ground ihana. No tukurora oro undu umwe na cia Raila Amolo Odinga na gukorwo riwe ni akoretwo akiyukitio thirikari-ini na agakorwo ni andikite maundu matiganite, na no gukire na kanitha wa ACK Ole Sapit no arongereire ati mawatho maria twarutire ona President we mwene kiumbe ndari hindi areheranio namo, no kuri na cia ndindi nigetha tuke tuingire thiini wa team Ritho. Reke twambe tukwire rucini rwa mothe ni twini urenda kuingira mugunda nigetha uthie ukahande. Ungikihanda atia utari na mbegu, ungikihanda atia we mugunda waku utari na fertilizer, na githeti kuga wahota kuhanda ukacoka wage kugetha. Tungigikira hinya, tungigikuhe indo, tungigituika ati ithue ni twagutuga nigetha maundu maku magire. Tugugutuga atia ithue twina kimajika kia mbeca tukwenda kuneana kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 525241 account ni mugekira kiugo inoro ciringi na 100 ithue rucini rwo mothe thimu itu ni gugwetha yaku na macini yaku na tuke o kou uri. Natucokereria twina Benjamin Wangari uhoro wigie icera ria President William Samoei Arap Ruto ni kuratuika taraikara agecurania hihi ndaya guthie kuria andu majugiririe na umuthe nguonaga tutuni ni gugituika ati andu agwitu no meterere no mahorere no mekirithie uguo macoke manengerwo kire manengerwo ni maramenya uria magakorwo magika. Icera ria President Kirimaini ni ria bata muno na ni riagiriire kuria tumite ta bururi-ri kuma hindi ya ciama nyingiri ni twigayanagia ugakorwo ati President mwena muna daranyitwo baru ogwo kou ndegucera. Ucio ni mutugo muru, ti mutugo wa democracy irakura. Ni nguririkana muthuri ugwitwo ithe wa Jimmy riria mamenanire mutigaire, riria mamenanire na Raila Amolo Odinga ni athaithirwo ni andu ake ndakanathie mwena wa Nyanza. No ngikirora kuma history hindi ria 1969 riria kwari na mathina kuria gukihingurwo thibitari wa Russia kuria Nyanza, muthamaki wa hindi yo muthuri ti Mutigaire Jomo wa Kenyatta ni nake ndaigana gwacoka ku. Ucio ti mutugo mwega. Muthamaki wa bururi-ri ndangithurwo ni andu othe tondu nduri hindi ungiendwo ni andu othe. Uguo William President kuga ni eguthie gucera kuria mwena wa gitaru gia gatagati ni undu mwega muno, na kindu hihi ingitara abunge tondu maya gukorwo matiramwira uhoro wa ma mamwira uhoro wa ma atiriri andu ti akenu. Ucio ni uhoro uria uri wa ma, andu ti akenu. Wona marikia kumwira uguo ri riu nigetha nake amenya atiriri ndathie na atia, ndathie kuga atia. Wa mbere
nĩ gũkoretwo na ũhoro wa kwĩrwo atĩ athiaga kũhingũra mĩrandi yahingũrĩtwo ũguo andũ to nĩ makinyĩte hau rĩ ndagathondekerwo nĩ andũ ake gũthiĩ kũhingũra kũndũ ahingũrĩte tondũ andũ nĩ megwĩka atĩa nĩ megũcokia na twĩna ndamathia tũrarĩra nĩ ngũkwĩcoka ngwĩre ũhoro wayo twacoka no kwa ihinda rĩrĩ ngwĩre atĩ matikae kũmũthondekera kũhingũra mĩrandi ĩrĩa ĩhingũrĩtwo matamũtwara kuga atĩrĩrĩ na noguo ndaigua mũhĩa arehe ndeto hau mohoro-inĩ matikamũtware kuga atĩrĩrĩ project ĩno rĩ nĩ ndoka kũmĩhingũra ĩndĩ mamũtware kuga atĩrĩ project ĩno rĩ nĩ ĩrakwamĩte nĩ ũndũ wa itũmi ici amu thirikari tũkoretwo na mahinda maritũ ma mũthemba ũyũ no kumia rĩu rĩ nĩ twĩthagathagĩte ũrĩa project ĩno ĩkũrĩka na ningĩ gũtigakorwo na andũ aya metagwo contractor arĩa oigaga atĩ ũyũ nĩ okĩte rũciũ akambĩrĩria nĩauge nĩ gũkwambĩrĩrio kũgĩa mũtaratara mwega aumarĩ kuoneke mũkandarathi nĩoka tondũ gũtuĩkaga akorwo hau rĩ nĩma nĩ akoragwo kũkwĩretwo nĩ akũruta wĩra na makaiguana no thutha wa andũ acio kuma mũthamaki rĩ matimũheaga kanyamũ ga kũruta wĩra ũguo nake ndangĩruta mena pending bills ingĩ nyingĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gũtara bunge aitũ na nĩ ndaugire atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩo athure na ngona nĩega mũno tondũ matiathurirwo kuma Uganda kana DRC mathurirwo nĩ ithuĩ ũguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna inegene rĩingĩ no twagĩrĩirwo gũkorwo na scorecard tũkanyitaga tũkauga atĩrĩrĩ na hau ndũratũtwara wega hau ndũratũtwara wega no inegene rĩa mũtongoria atĩ nĩoka rĩ na kũmugĩrĩria rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũteithia mũndũ ũguo njĩre abunge matigeke mobilization tondũ mekaga mobilization andũ maga kũrĩhwo rĩ kana magacoka makaigua gũkũrutĩtwo mbia nyingĩ itina makinyĩra ningĩ magoka gũtwĩra gũgagĩkorwo angĩkorwo gũtigwĩkwo mobilization tondũ nĩ tũkĩũĩ ona rĩrĩa kwanathio kũ kana gũtirĩ hĩndĩ gũtekagwo mobilization we no ũreke mũndũ ta president oke gwaku wĩ mũmbunge acoke akore andũ twendi kĩharo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mareka ũguo andũ matiramenda nĩ gũgĩtiga mĩcemanio nĩ marute wĩra tondũ wĩra ndũrendwo arakĩenda gũthiĩ icera rĩa kĩrĩma-inĩ nĩ tũigua nĩ ta nĩ njigua ruo ngauga atĩrĩrĩ makwaria manĩ ithano cia mũthenya andũ aya rĩ matirĩ wĩra no tũigua nĩ madungirwo matano na merĩ no atĩrĩrĩ Wangari angĩkorwo mũndũ ũcio rĩ angĩkorwo gũthiĩ gũthũkũma gĩbarũa heo ciringi 300 200 rĩ acoke mũteti nĩ aramwĩtĩra 500 rĩ egũthiĩ kũ nĩ egũka na nĩgetha ona niĩ kũruta wĩra rĩ ndanoka gũthikĩrĩria aca ithe ndakĩrehwo nĩ Jeff ũguo nyoka bia rũgamarĩ ndũkiugĩrĩrie mũndũ wa Nyox na andũ a Nyox makugĩrĩrie kwĩha mũcemanio ũcio hatirĩ mũcemanio by the end of the day wakĩoneka kĩmumu andũ kĩrĩa kĩramata Benjamin rĩ akĩrĩ nĩ kuma mũcemanio ũcio nĩgetha mũhĩarĩ auga atĩrĩrĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtio nĩ makiri ma andũ rĩu nĩ atĩrĩrĩ ũteti witũ rĩ nĩ tũtige gũcoka mĩaka ya 80s na 90s nĩ tumĩte hau in fact ona mũcemanio ũrĩa mũnene ũrokwo kwa ihinda rĩrĩ ũrokwo online nĩ tuonete andũ magĩũka atĩrĩrĩ marĩhwo by the way na harĩa angĩ maranjĩka wega na mekĩrwo ũguo marĩhwo makaga gũka makaga gũka mũcemanio acio nĩ ega mũno nĩ abata tondũ matinoka gũthũkia na reke ngwĩre andũ akũrĩhwo nĩ oru tondũ mũcemanio wathira tene rĩ nĩ mena mahinya mangĩ magathiĩ ningĩ magĩtahaga indo barabara-inĩ na gũthũkagia na kũhũra no nĩ Nairobi maratwĩkire mathũkia maũndũ mũno Nairobi ta imagine mũirĩtu mũnini weruta nĩ nyendaga andũ anini mũno maracaria mũnini ena stock ya 10,000 no nĩ etio thimũ yake na nĩwe mũteithagia kũruta wĩra na kanyamũ karĩa gake ga gũkua thambutha nako nĩ gathiĩ nĩ marĩa ciothe mũndũ ũcio atigwo nake nĩ mwathũkia biũ niona kairetu kau nĩ kangenirie mũno no nĩ gakĩaria gatheka kũgate wamechukua yote ngiona atĩrĩrĩ hena mwĩhoko wa rũciũ no nĩ mamũcokia thutha kũndũ kũraihu mũno nĩ ũndũ wa andũ acio kũmobilize
tondu andu acio kumobilize Jeff matirutagwo matiuka makigiragwo micie ni nyoka bwiragwo atiriri njeriria andu anana na tondu andu anana matigitwo handu umakore mega tuturi ugathii ukiraga nawe njeriria andu eri uguo ndumoe andu acio nikio mokaga na maruru na nikio mauma mucemani ucio meguthi makigeraga ngero uguo kindu kia bata ingira andu a bunge aitu kuria ri mobilization ri ni kagwo no ndigekwo na mundu wa kurigwo na gutuika gwitu nakuo uhoro besa kingoto ria nacio ni cia tuthukirie muno cia ni cia tuthukirie muno tondu maugaga atiriri we tondu we wira ri uraigira cigana no uhoro wa micemanio ya kurehe kimumu kia andu kirihitwo ndore kä å ndå gå tå teithia ona nä ho tå kå reherwo tå video tårauga atä rä rä Jeff must go gakä gakarutwo must go gakarehwo inegene no nä kwerio kerio nä å ndå wa edit rä u macindano macio ma online rä mbica å kareherwo ingä taingä twahå ragä rwo tene nä andå a ngathäti hä matå hå ragä ra tene magatå rehera må cemanio wa tene ä kwaga andå na tå tiarä na å gä å cio no kwa må thä nä tå renyå ra tå kenyå ra tugatiriri tugathiurukia na gathiururi aya ari na matituraga bara ino ndiakineneha reke turania atiriri ni rio icera ria mbere kuma riria president wa bururi atwikire ni maumanwo na munini wake na akihagurwo na ni gukiri na Rigathi factor na ground kwa ihinda riri uria kuri ironeka te himbiirie muno Rigiji ni gatwika ni gakorwo ikirehe thina tondu na Rigiji egukorwo aikitie moko mihuko icera-ini riri Rigiji ri ena kihoto ta muteti o wothe gukorwo ari murakaru na maundu maria mothe reka ena kihoto no ta haha ri angikorwo no hote kumobilize andu mathie mucemanio magathukie kana maugiririe ndauga angikorwo no eke guo ri macio ni mahitia no anyita o to gutrauga abunge matigirwo kumobilize andu nigetha oneke ati ni aingiri onake ndagirirwo no uguo niguo kuhana amu andu aitu ri andu aitu nao matiendaga mundu wao urokirirwo kuma tene ona hindi ya 1992 ri mativari tutiamwendete tuturetania gututeithia ni tondu ni arugamanite na president wa hindi Daniel Moi uguo kwa ihinda riri ni ngiuga atiriri thirikari emenye a Kenya na tia gitaru kia gatagati tu ni kundu guothe bururi-ini uyu andu tia kenu amuna mbia cia kuhuthira etagwo purchasing power tutire nacio na ucio niguo reality uria wiho uguo kindu kiria mundu angika kiega ri na abunge tondu ni watongoria a matura ri nio magirirwo kwira na ndiroka tondu mai na mucemanio nio magirirwo kwira muthamaki William ati kuria ground tijega na mahuthire strategy ikumateithia tondu William ri kwa ihinda riri ni ndimuine hanini no njuge uguo ni ndimuine hanini ndangitigira guthie William ndangitigira guthie kou ndangitigira na by the way ona ngimugiriria ndembara ndathiaga no nauga wewe acha hiyo mambo wewe acha nizungumze hata wewe utazungumza yako noguo niguo mutongoria agirire tondu hindi ya Daniel ri ungionekire ni waugiriria muthamaki ri hai matiathiaga muthamaki ehera matiathiaga matigagwo nawe mukamba guthi rakigwete kure bare kiria ni kuratigirwo amwe kure northeastern eni gotine nyanake kau ni kamutugo koru na gatingiteithia mundu kamutugo kau gatingiteithia uteti oro wothe a Kenya omuthiri tia Kenya miaka 20 mithiru aya ni angi aya maraina makainira muthamaki Kasongo na William ndo gathake nake onake ni aroinaga akora tugo bro moiteri kaende gavana ni mama to kwa hiyo na makenari ona darage tuli etagwo Kipchirchir ni ile wewe sawa Kipchirchir William Kipchirchir Arap Ruto Samuel Arap Ruto kwa macio magi muongerere so undu ria wa batani ati yathie kou akarute wira tondu ona thingira wa iregi wa thagana ri we hau ni undu wake no gutigathie gwikwo maundu megucungiriria marakara makiria kwa ihinda riri na ni twanaria haha ritho-ini andu a bururi ni arakaru tuyuria atiriri marakaritio niki marakara maya tondu marakara ni gateiri mangihorerio niki ni kwaria ma na kurongoreria wega na mathie kou ri
ndimere undu umwe matigathi kuhura rigiji matingiteithika hindi ya kuhura rigiji. Alright, thai thatu itigitie ndagika 25. Mary. Kuhana atia? Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Tuna nyoka vi wakata haha tareke akugeithie. Mary? Mambo. Ndagiuka na twina kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka. We wira kumunene? Kariobangi. We Kariobangi? Riu we twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500,000. Ndaguthaitha ciringi 500,000. No tini ngothete ngai mwathani. No gothete? Nyarogocwo tini ngothete. Nene gicori ngothete nayo othaga na thimu yakwa riu muthira ma ni thire na mbeca we otha nayo. Gicori ni uriku? Muthuri wakwa. Ni muthuri waku. Kimwire ni ari ngiri riu ni ciaku kana ni cia gicori? Cia gicori. We tondu ona thimu ni yaku ri mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya Mary igana riuma riau ke tutwecira igana riuma thimu-ini yau very good uguo bia ni ciake very good thank you muno tinda wega Mary witu amina. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigirira ni wekuira cuba yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple niguo taukira ucicingi soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho ura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina muhu. Ari thai thatu itigaritie ndagika 22 ino ni ceceni hakuhi nawe mahinda ma kuhanda ni makinyu ndugatigwo na thutha ni tondu nduri na mbeca ati mbia ciaku ni inyihire ingira thimu-ini yaku ithaa-ini riri uhinye *247*6# kana uthie kwa Equity line kana uthie kwa Equity mobile app uhinye grow kana boro na urumirire motaro macio kahora. Roni ruru ni rwaku we murimi mbeca iria ungikomba ciguka thiini wa account yaku ya Equity interest ni athi makiria muthikiriria no rariha na thiku 30 ukariha kahora no ukombe maita maingi no ukombe ihinda riri ucoke wikaikarange wongongerere ta uguo tu muthikiriria ukuriha kahora ningi gutire na marihi mahithanitio undu ria wina bata no gucerera ruhonge ruothe rwa Equity Bank ire gukuhiriirie mahinda maya ma kuhanda muthikiriria wathie kuria nduka-ini cia kwendia indo cia urimi wakora indo cia kuhanda ciina goro ni mbegu fertilizer thumu dawa cia kuhuhiriria mbegu irio koretwo handite hinya *247*6# no hote gukorwo giteithika na njira njega muthikiriria wa Inoro FM. Wangari hari kiuria kiroranio muno muthi Njoroge ni makwamire handu no nimegukora magiuka mena mundu gwitwo wa Weru nimegutukorerera mundu gwitwo Dede Samson ri kuratuikania rigite gutwariria kiumia kiu kirathirire no horo cio ndio hihi we tondu ni ukihigire maundu macio ni njiguaga ugiteta muno ni kumwaka kana ni kumumomora kwa ihinda riri maundu macio maramukorire ri ni mekumwaka aria mareciria ati ni ta mamumomora ri ni magwa na ni marigwo ni tondu Dede ni akoretwo akirutira andu ake wira kuria ground right kiharu andu akiharu ni akenu ona riria arahinguraga wabici mabitha thirikari maraga guthie ri no maramwakire
nao mararegire guthie na ti kugirio maragiritio makiugire ne powers from above ne guthoma mudi ne ndarirwo ni andu athia thikari manjiraga ungirora munene oigweta mataratora na kana nyoka biri ndukareke nyoka bia akuhiriria muthamaki guoko kuria kukuheaga irio gutirumagwo gutirumagwo uguo ri ndinyorori ni maramwakire wa mbere tondu ni tukoragwo na TV ni tukoragwo na online muhie haha na mohoro na ithuĩ tũrĩ o haha rĩu tũraria cia kĩharũ tũraria cia nyoro na ngagĩtũrĩhĩte ndatũrĩhĩte no nĩ tondu ũguo maramwĩkire nĩkĩo tũreka atĩa tũraria ciake na nĩ ũndũ ũcio rĩ andũ a kũ icigo ingĩ rĩ nĩ maraigua ũrĩa tũrauga ũrĩa nyoro akoretwo agĩka na wega wa mundu gwitwo Ndindiri ndaneka uguo tu thutha wa guikara giti kia budget ni undu akoretwo agika na ni nyonete tu video twake tugitrendi twakuonania atiriri ambiriirie atia na niki giatumire awe gacira kau na agathomithia andu uguo ri gutie mundu ni kuririkana he hindi mundu gwitwo Peter Kenneth wa Gatangari gwatuikite ni arutite wira mwega muno na CDF yake na andu hindi yo ri no mathiaga guthi kuona ni atiekite uguo kaundu karia Ndindi aratuonire uteti wake ri uteti wa hoyiri ya jikanirio miario na gucinona ri na ni aratetithiria rauga atiriri nie ni nguhe atongoria gitio ndari handu aramukirire in fact ara marari nao no maramukirire na ni ukurikana hindi athiete na mundu gwitwo Baratha kuria gwake na bunge ingi mauga ati nitukenda Ndindi agakorwo deputy president aruga makiga atiriri uteti ucio ri no mwega acio ni anene akwa nie ni ndimahete gitio ni kwenda kumatia amu ni kuruta turaruta wira uguo niguo uteti wake Yohana na a Kenya makiria gikuyu ri mendete mundu raruta wira ona ungicemania na mundu nikio kwira gwa tiriri mwana uri kiori ndagaga muthambia uguo Kenya ni mendete mundu wikio makiria agikuyu na ni mendete mundu njamba agikuyu uguo Ndindi Nyoro atuonia atiriri uteti wake ri ti wa mbukaniriro ni wa ciiko na ndirakwirire hindi ndirakwira atiriri ati miaka imwena wake iramwitikiria athie kahora na ndaku na ningi twakirora ningi tukiuga atiriri kana hihi andu a William nao marenda mathondeke nigetha kirima giuka 2027 ri mauge atiriri mundu ni mwaga Ndindi ningi yake atia akiri hindi athiete guku gwa Sky athiururuka muno ori mwagicoka akiona gutiri andu maramuhe uhoro uguo uteti wa ciiko ri niguo tukwenda na ni agenirie muno miario eri gakwaria no ni tondu yaramenya turaga atiriri akeria ndikie mohoro ni ndamenya he kaundu murenda akeria ro riu no kaugi kwaria ni tumucarie kaundu kau ogire ndekwaria ri arie na ni ndimwitite akanjira twambe tuhorere o uguo ithi wendu wa muhurire agikwira atia muno o twetere kihukanio gioteti gia thirari nigetha tutikahakane giko onake ni tumwire atiriri riu ri ni mbura ikura ni yuraga na kwina ndoro ri ndungiuga ni kumu haronie haha nake nigetha tondu ni uhoro wa kwibanga twambe tumunyite ogeni karibu sana no geithia muthikiria nigetha tugicoka nawe ruo twambe tuhe woni waku wigimaine mundu gwitwo Ndindi Nyoro thutha wa kwaga oteti-ini kwirwo ni akira agacoka ageta pressure agacoka akaga kuga uria muingi urendaga auge ni riri bururi uyu nwendete ngurutano muno ni twendete ngurutano anyway good morning Kenya mbiririe na ngeithi karibu sana na kwina muhatikano muru muno muthi ndie niki githire na mbere ndikane mbura kani atia na kumweti kuru no ni uraikara handu hamwe uguo kindu ndagika ta 15 20 niguo gukihana ni maundu maria makingorire no ndakiamba gucererwo ni kawira kari orona haria kari gagugetha chairman wa IBC niguo riu ni ndakihoya ndahoya nderirwo ni Benjamin ati thinjo ri no nginya uthinje riu tondu ndire na kindu gia guthinja ri urekeri
nĩ ũrekeri kehoya ũrekeri language nĩ kũraga rĩu thĩnjo nĩ aumire harĩa ha gũthĩnja kũhoya ũrekeri very good okay rĩu rĩ na nĩ kurĩte ũtoguo twauga no ũndũ ũrĩa bani rĩ nĩ atĩ bataraitha ĩrakinyire ira kana iyo bataraitha ĩrĩa ĩbatiĩ kũheo arĩmi arĩa marĩkĩtie kũhanda karibu sana Kenya ũguo nĩguo gũkoragwo kũhanda no mere atĩrĩrĩ kũrĩ na arĩmi marendeirio bataraitha ya maigĩrĩra oringi Kenya kwanja kũrĩa gwitũ Rift Valley pio na Nyanza rĩu mũtũhege ũhoro wĩna wũira tondũ no tũmake magathĩti-inĩ wanatiga magathĩti-inĩ nĩ kũrarĩ na andũ marekĩte features ũyũ akĩrĩ mwandĩki wa mohoro we githĩ ndũiguire nyamũ tũrenderio fake ona tũguo na marakorirwo mena mĩhuko ya ũma ĩrĩa ĩtarapakĩtwo tondũ maroya mĩhuko ya kambuni iria cioĩkaine cia igweta tondũ nĩ kũrarĩ na wagi wa bataraitha makũmbĩ maitũ ma thirikari gũtirarĩ bataraitha koguo maroire mĩhuko ĩrĩa magoka magathondeka ĩrĩa ya Jeff ya atũrire nĩ Mai Maburi magekĩrwo mũthanga na makamenderia thogora ũcio ona mũthenya wa Jumamothi rĩ arĩmi aingĩ mũno makĩria nĩ tugaga ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga bũrũri ũyũ tuone ta gũtwarĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩ magatiga mbembe rĩu arĩmi a mbembe nĩ hĩndĩ kĩmera kĩao kĩranjia gĩa mahanda rĩu mũthenya wa Jumamothi rĩ arĩmi kũndũ kũingĩ kũrĩa kwĩ NCPB makĩria na gũkũ Rift Valley na matũra marĩa makĩrĩmagwo mbembe matindire nginya magĩthaithana kwa NCPB mahingũrĩrwo na arĩ menderio bataraitha nuthu mũthenya matiendeirio hĩndĩ angĩ marakwĩra methete bataraitha ĩyo wiki ng'ima no kĩmera kĩa mbura tarĩu niĩ gwitũ tũrĩ arĩmi a mbembe kũrĩa Ng'arua gwĩciria andũ mahandire kĩndũ ta wiki igĩrĩ hetũku nona mbura ĩrĩa yarĩ ya mbere mũthenya wa Sunday wiki ĩyo andũ marokire kũhanda na Benjamin nĩ ũyũ ũguo tondũ aumĩte kũndũ kwa mbembe na Nyoks mbura ĩyo ndũringaga itherũ ũhandanagĩria nayo rĩu rĩ nĩ hĩndĩ bataraitha ĩrakinyire ira akorwo ndirahĩtia statement ya ministry ya Girigasha ĩraugire atĩ bataraitha ĩyo ĩrakinyire ira gĩcũa-inĩ ũguo rĩu wĩke ithabu ningĩ ĩngĩgatwarwo depo cia NCPB hau hena kĩbarũa reke twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ no Inoro FM no gũkũririkane tũraria maũndũ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũkĩroraga ũrĩa gũikaire kwanyu bataraitha nĩ muonete kũrerwo ĩyo fake kana mwena ĩrĩa njega nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia maũndũ macio no reke twambe tũmenyithio marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ rũcinĩ nĩ Mũhĩa wa Maina maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank Mũingĩ wa kĩrĩma kwenda Mũgathe Ruto akinyanĩria tabarĩra iria ikwamĩte cia ũkũria atena kana ataneranĩra ingĩ njerũ mĩhang'o ya gwetha mũikari gĩtĩ mwerũ wa IEBC nĩ yambĩrĩirio mũthĩ gũkũ Nairobi na kĩrĩro gĩa famĩlĩ ĩmwe mwena wa Eldoret thutha wa mũirĩtu wao ũgũkuĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia cama wa nyĩmbo citũ cia kĩgoco ciana hau kabere nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 12 Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩgetha wĩtĩkie o mũthenya nĩ tũkũrokagĩria kĩheri kĩa mbeca kuma ciringi 100 iria nĩcio appetizer thĩinĩ wa mwago wa Rembesha Maisha ũngĩenda kwĩgũrĩra voucher kana kuona mbeca ici ingĩ 500,000 ciringi milioni 1 na ciringi milioni 1.5 wĩbange oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro na amount nĩ ciringi 100 we nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩinũka na mbeca icio nake Haruni arĩ haha reke arĩkia gũtheria horo ũcio wĩgiĩ Samusoni Samusoni nĩ atwarĩirie nĩ mũthenya kwarĩ Tuesday kana kwarĩ Wednesday kana Thursday na andũ aingĩ nĩ marĩ na nĩ mendaga kwaria biũ tondũ andũ mendaga rĩrĩ andũ mendaga ngũrũtano ta rĩu mũthenya ũcio angĩaririe rĩu oke rĩu ĩtagwo bare knuckles oke rĩu akũnjĩte ngundi ũngĩaiguire amwe rĩu ningĩ makĩmũhũra nĩ wagira mũtongoria gĩtĩo weka atĩa korarĩkũ you know angĩ ningĩ rĩ nĩ ũkũigua rĩu ningĩ makiuga one rĩu twendaga mũtongoria ta ũcio rĩu it takes a leader gwĩcũrania kĩrĩa ekuga na impact ya kĩrĩa kana maumĩrĩra ma kĩrĩa ekuga ataugĩte mũtongoria rĩ ndika nĩ ũrĩ waigua mũheshimiwa James Orengo hĩndĩ ya rĩu ũteti-inĩ wa kĩbũrũri rĩ
augaga wi mutongoria wa gikiro fulani ndubatie kwaria kindu utandikirwo kana utandikite nigetha meciria maku matigakuo ni mumururuko wa kirindi matigakuo ni emotions ni marakara matigakuo ni gikeno ndugeketa muthuri uria werire ngwicire mandiko-ini werire mwari ati auge kiria ekwenda ngwicire muthenya wake wa guciarwo nake mwari akiuga ni ngwenda kiongo kiao ari wa mupango wa kando ari wa mupango wa kando riu maundu matire mambiriria mundu ucio ri ona riu muiri kairitu gake ri kaugire koririe nyina koririe nyina na gatuire itua riu na emotions riu mheshimiwa Ndindi kiria arekire ri ni kuonania atiriri ona tureirwo muno ni atongoria mena gikiro kina hadafu ri no turi na mbegu kidogo etigarite ya atongoria magi mena uigiririki ndathikagiriria Benjamin tene ndaigua akiuga magetaga miario yao tigutuhuka tutikurekereria miario ati tondu wi murakaru ona urarutirwo chairman no ri kiria giatumire ona makeri ni ati arikia kwaria ri nyo ngiathire kuruta wira wa muingi kuria Murang'a kundu gwitagwo Gamjini gwiciria aithi kuruguria wabici ya DCC kana DO umwe wao na matiokire maabitha acio a ruhonge rwa wathani ona federal matiacuririe ngirigwo atiriri no menya nyumba iyo wabici iyo yakitwo ri ungithie kundu kungi iyo ni wabici ya governor ni nginyu gikiro kia wabici ya governor no iyo yakiirwo DCC na ndagiuka na DC ndagiu county commissioner ndagiuga undu agitwire guthire uguo niki regional commissioner ndagitwira guthire uguo niki minister wa interior ndagitwira guthire uguo niki na PS wa interior ndagitwira guthire uguo niki na ngirigwo atiriri kai twagicoko haria president augite ndaka tutigekora hota bururi rungu rwa wathani wake tondu ni akumithagia thirikari ya president wa kana Uhuru Kenyatta akauga atiriri ni ahuthirire ruhonge rwa wathani ku manage uteti riu hindi ria ndagire kuona DCC na atongoria cia ngiama cifo kuria makiruguria mheshimiwa Ndindi akiruguria wabici iyo ri ndonire ni mariu ni twacoka o haria kuhuthira maabitha ruhonge rwa wathani aria metagwo ngao ku manage uteti tondu riu Ndindi ri ni ku manage ori wara manage ki uteti riu kaundu kau gakirehera giconoko kinene tondu Ndindi ri we mwene ri kungitwika utungata wa thirikari ndungioneka Murang'a ri ukuoneka Mombatha ri Ndindi no ahote gwikira ngari yake maguta athie Mombatha no ne utungata ucio no mundu ucio wa hau mjini ndangihota kuma hau guthie Nyeri tiga Mombatha guthie Nyeri gwetha utungata nikio Ndindi araka wabici hau nigetha na wale me in charge ya ruhonge rwa ngao ri matware maabitha acio a DC adio hau nigetha akorwo ni muhuri wa mundu renda kwendia kamugunda nginya ni undu wa ndwari ri muhuri ucio wikirirwo ha mundu ucio muikari wa ku ateguthinika riu I just hope kabica kauto ndonire muthenya uyu ngiathie kuruguria gwiciria horo ya cukuru yetanitio na mheshimiwa wa tene wa Kiharu witagwo BC Muturi Mwangi gwiciria ni ndonire ni mokire riu gwiciria ni magithomire na muthenya ucio wa mbere na tukwenda tuthie uguo riu tutige hau hakwaga guthie ati kuhingura wabici ya DC na tutige gukanirira Ndindi ni aratuonirie muhano mwega muhano utari wa ngurutano nĩ thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka mũgwanja ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ritho rĩa mwandĩki ĩkoragwo ĩ Monday na no gũkĩenda kũrora maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ ũteti witũ na maũndũ marĩa hihi makoretwo matũrũmĩrĩire na njĩra nene twakinya nĩ maũndũ megiĩ ũteti na harĩ na kĩũria ndĩroragia haha Wangari mũthenya wa ira na ndĩrerwo atĩ nĩ ateti maraugire atĩrĩrĩ wĩra wa mũteti nĩ gũteta ndũngĩtigithũkania mũteti na uteti ndũngĩtigithũkania mũtangathi na ũtangathi no rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũico rĩ andũ aitũ magateithĩka na njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo president agũtũra ngari-inĩ wa mbere rĩ mũteti nĩ kũrora aroraga maũndũ na tene ndonaga ũteti tarĩ o gũkũ wĩna thĩna
no ni undu wa gutuika ati internet ni tureheire ugatuika global village tugatuika gicagi kimwe ri uteti kundu guothe niguo hana muteti athurwo ri arutaga wira akihuthagira mathaa ma gucaria hindi wengi ni ngathurwo no korwo no tuvange uteti ta ithe wa Jimmy ithe wa Jimmy ri athurwo ri ni arehire kanju ya maundu ma economy na kimera mavange maundu miaka 30 na thiini wa miaka-ini yake ri ta mugikuyu ri ni uhuthu ndagakinyaniria iyo no ni igakorwo ari undu mwega ta bururi tondu bururi witu ndurakoragwo na kiundu mutaratara muvango wa gwika undu na nikuririkana hindi iyo thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta guka na William undu uria wambire kunegenia andu ni ati project ciothe cia muingi ri ti cia mundu ng'ania ni cirikio uria ciambiriirio tondu ene muradi ucio ri ni a Kenya bia iria irahuthika guthondeka muradi ucio ri ni bia cia igoti cia a Kenya heanaga example na andu a China maikaraga thi makavanga muvango wao wa miaka ta igana rimwe strategic plan magacoka makoiga tondu matikubanga kiundu gwa gukinyania mwaka ri makauga miaka ino igana rimwe ri miaka 5 tugwika atia miaka 12 tugwika atia na marikio ningi magaikarangi makongerera toria twina strategic plan ya agenda 2063 ya gitaru kia Africa ira itoika ni turageria kurumirira riu ngauga atiriri uteti witu ri turite mundu gwitwo Raila ati ni ekire campaign muno hindi ya thirikari ya Uhuru akiuga William ni ekire campaign muno riu ri ni undu wa hau toimana ka history ka ndagutariria ri kwa ihinda riri William ndari na luxury ya gwika campaign maundu maria mamungetheire ni manene muno no aratwarwo ni andu ake makamwira mwaga guthie ngari na twonire waicha ngari ni tutoboraga nio maramwira haicha ngari nigetha tukorwo twibangite haria 2027 no menya maravanga 2027 riu tutikire miaka iri na nuthu kuma mwaka uyu rathirire ri yothe ikoretwo ari maundu ma campaign riria thaa ici ri thukuru ri kwena mathire ma capitation na bia icio cia capitation ri mathukuru ri mena thireo maundu maria mahetwo motungata uguo ri mubango wa university ri wina otingiaru mubango wa shari wina otingiaru energy nyingi agire gukorwo riku agire gukorwo ari ndudu-ini ya minister na andu acio metagwo technocrats na bureaucrats nigetha macokie rui mukaro hindi yo ri na ni aturia kitura ti wenda thuriro nigetha gathurwo ringi koro no akinyire hau na age guthikiriria andu ake muno tondu nio maramuogora na maramuogora ni undu wa kindu tugutaga selfishness kwenda Njoroge tukirikia tutigenda giko igire tu utetire nima uteti ndungi utigithukania na muteti na kaingi ni utwaranaga no tongoria tondu gutiri kundu gutari uteti waku ona ta guku ri gutiri kundu gutari uteti waku nginya management ini ya bengi no haria riri ucio ndubukaga muno tondu uria tukiwi no dukoragwo na inegene dukoragwo na inegene ri ni managed no riu ri kindu kiria tubatie gwika ri ni uteti ucio ri kana he value urongerera we mutongoria ri hindi ria wathie wa huro teti no warugoria tabarira ya mai ri na wauga miaka-ini iri ni gukorwo irikite ri riu hau ingigakorwo tabarira iyo ya mai yakorwo irikite thiini wa miaka iri hau hatiari uteti tondu nwaguna andu acio thengia ya kiria wariirie kiingiri kiria andu acio mabatie nikio ni mai no ni mai ni mamakinyeire riu kiu nikio kindu gia bata riu thina uria tukorwo naguo bururi ni ati tuhuraga uteti wa kwaria rimwe njigua ndiritu akiuga wa bibi kwaria tu no ciiko itiratwarana na kwaria kuu riu korwo no tuhote tuturanire kwaria na ciiko werira andu kindu
reke kioneke ihinda-inĩ rĩu weranĩire na tondũ andũ nĩ marĩhĩte magoti ti kuga atĩ nĩ gũthaithana marathaithana rĩ ndũkũhũthĩre magoti macio mao o makinyanĩrie tabarĩra ĩyo rĩu kĩu nokĩo kĩndũ niĩ kĩrĩa ingĩũria atongoria atĩ ndĩndĩte rĩu rĩ nĩekaga ũteti kũrĩa Mũrang'a kĩharo ũru mũno no kĩndũ kĩrĩu kĩrĩa gĩtũmaga nginya ũteti ũcio wage kuoneka nĩ atĩ athiĩ handũ ahutia cukuru ukona cukuru ucio no acenjia riu atongoria othe ri ni ma amplify muhano ucio. Okay, very good. Ina kiumia kiega tukirorera maundu meguikara kuria kwa IBC ne tukuona kana tugukorwo na muikariri gite mweru tugukorwo na commissioner angi eru ke tugithikiririe umuthi na rucio na kiumia giki na niguo ciana igukorwo gikihinga mathukuru reke tukigena na kiumia kiega. Thank you Benjamin, thank you Haruni, thank you Nyox ntondu wa gukana Shiro na Muhia. Asanteni sana. Thaa ithatu cia rucini ni kahinda kega riu ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina na tugicokerere tuguka kurikiria tabarira ya kuhagaria ari muthenya wa Monday tariki 24. Inoro Oroshine. Muigi wa Kirima urenda Mugathe Ruto ambe akinyanĩrie tabarĩra cia ũkũria iria ikwamĩte atanarika kwĩranĩra ingĩ njerũ icera-inĩ rĩake kiumia gĩũkĩte. Mĩhang'o ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC nĩ aroka kwambĩrĩria na kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret thutha wa mwarĩ wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na makaremwo nĩ gũcokia mwĩrĩ nĩguo maũhurũkie. Rucini rwega ni ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Muhia wa Maina. Mĩhang'o ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IBC nĩ aroka kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ 11 harĩa maikĩtie ihoya na makahĩtũkia ikereka-inĩ rĩa mbere nĩo marathũrimwo wagĩrĩru wao nĩ kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabania ciikaro ici kwa ihinda rĩa ndukũ ithatũ ciũkĩte na thutha-inĩ ĩthũrime andũ angĩ 105 arĩa marenda gũtuĩka makamishina IBC. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ nĩ kĩrũgamĩtie cira igoti-inĩ gĩkĩenda Charles Nyachae na Joy Mudivo arĩa marĩ itari-inĩ rĩa arĩa megũthũrimwo matikae gũkorwo magĩkwo ũguo kuona marĩ ituro-inĩ cia thirikari na matieheretie. Arĩa marathũrimwo ũmũthĩ nĩ Abdir Kadir Rorot Ramadhan, Ann Atieno Amadi ũrĩa warĩ karani wa rũhonge rwa ũcirithania Charles Nyachae na Edward Katama Ngeyoa. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aratũmenyithia mamwe ma marĩa merĩgĩrĩirwo kwĩyumĩria harĩ mũtaratara ũyũ. Mĩhang'o ya kũmbe werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩrambĩrĩria ũmũthĩ. Andũ 11 gatagatĩ-inĩ ka arĩa maikirie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo makĩambĩrĩria gũthũrimwo wagĩrĩru wao ũmũthĩ. Wa mbere
gwikinya mbere ya kamiti ya mwanya iratabania mihang'o ino igitongorio ni ndagitari Nelson Makada ni Abdulkadir Rorot Ramadhan akirumirirwo ni uria mwandikithia ruhonge rwa magoti Ann Atieno Amadi muikarĩri gĩtĩ wa thukuru cia thirikari uria nowe wari muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ukinyanĩria wa gatiba Charles Nyashae na muthia gwikinya mbere ya kamiti iyo umuthi ni Edward Katamagewa kuringana na wakiri wa Home Gikonyo kamiti ya mwanya iratongorio ni ndagitari Nelson Makada ikaneana maumĩrĩra mayo ma aria magerire kuyukia giturwa kia muikarĩri gĩtĩ thutha kurĩkĩrĩria gutabania cikaro nginyagia cia gwetha commissioners a kamiti iyo marikia gwikithia interview andu acio selection panel iraikara thi irore no mwagĩrĩru kuoya gĩtĩ gĩa chairman wa ABC icoke irore ni amairo twika makomishina IBC Wahame akiongerera kuga president ndagakorwo na wiki ungiti gakunena maritwa mao niguo macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya Kenya Gazette mbere ya mahĩtithĩtio ni mũcirithania munene. President ndari no ndungi agire gwika tiga kwanĩrĩra through Kenya Gazette ati andu acio ni mandĩkwo marĩ chairman na commissioners IBC. President amekira Kenya Gazette magire kwihitithio ni Chief Justice nigetha mwambĩrĩrie wĩra wao na maina wĩra mũingĩ mũno na maina ihinda inini. Mũcemanio wa mbere hau niho magathura umwe wa arĩa magakomowetwo marĩ commissioner no vice chairman wa commission. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa Linda Jamii nĩgĩthiĩte igoti-inĩ inene rĩa Naivasha gĩkĩenda mĩhang'o ya gũthũrima Charles Nyashae na Joy Midivo ndĩgatabanio kuona erĩ acio manyitĩrĩire iturwa ingĩ. Joy Midivo mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA gĩa gũtuithania ngarari cia ithurano kĩama-inĩ kĩu nake Charles Nyashae arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mathukuru ma thirikari. Ũyũ nĩ wakiri Ndegwa Njirũ. Magĩrĩirwo nĩ kũreta mũndũ ũtausikĩte kana mũndũ ũtanyitanĩte na kĩama ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ya gĩsiasa nĩgetha IBC ĩtuĩke atĩ nĩ yakinyĩra kiwango kĩrĩa gatiba karĩtie ũhoro wakĩo kiwango kĩa ukoragwo atĩ nĩ independent kana nĩ ĩrũgamĩtie yo nyene. Agĩmarega gĩturwa gĩkĩ nĩ hamwe na Erastus Dung Thokong, Francis Kaikai, Jacob Gwere Mvengeli, Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu Asembo na Saul Simiyu Wasirwa. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Mutugo wa teti kugĩrĩrio na gukorwo magĩthonjerwo mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ no ũrathiĩ na mbere gwĩthegea atongoria a ngathĩ ciothe kumagia gĩkĩro kĩa wathani nginyagia kũrĩa matũũra-inĩ amwe magĩkora haceke. Mũgathe William Ruto mũthenya wa ira nĩ arathonjeirwo nĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na gũkũ Nairobi kũrĩa arathiĩte mathako-inĩ ma mahenya ma ngari oro hamwe na mũbira wa magũrũ. Nake mũmbunge wa Mumias irathĩro Peter Salasia nĩ arahithũkĩirwo na kũhamũrithio nĩ gĩkundi kĩa Nyanake kuma kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo mbere ya ngucanio gatagatĩ ga timu ya bũrũri Harambee Stars na timu ya Gabon. Nĩ mũtugo kũmithĩtio na njĩra nene nĩ Akenya rĩu makĩũria atongoria kwaga kũhũthagĩra mbeũ njĩthĩ gũthararia mĩcemanio ya arĩa marang'ethanĩra nao. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Nĩ mũtugo ũkoretwo ũgĩcokera mĩena mĩingĩ ya bũrũri atongoria magĩkora makiugĩrĩrio nĩ ang'ethanĩri yao ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthararia thayũ mĩcemanio-inĩ mĩingĩ na kuona mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo makĩhũthĩka kugĩrĩria atongoria arĩa angĩ kĩng'ang'a-inĩ moritio makorwo makĩrega kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti nĩguo makorwo magĩthararia mĩcemanio ya ateti arĩa angĩ. Mbeũ njĩthĩ harĩa hothe tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩmenyerere mũno makĩria tũtikae kũhũthĩrwo nĩ ateti nginya kwĩruta mĩoyo itũ tondũ rĩrĩa ũngĩthiĩ ũhũrwo na mahiga ũragwo nĩwe personally woragwo na mbeũ njĩthĩ tũtete thĩinĩ wa bũrũri. Reke njuge nĩ loss nene mũno tondũ bũrũri wa Kenya tũtegemegĩra mbeũ njĩthĩ ĩyo nĩyo rũciũ rwa bũrũri. Nĩ mareciria ũhoro wa rũciũ rwao, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Arabu ũndũ wa kerĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mareciria ũhoro wa rũciũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma metĩkĩre kũhũthĩrwo mathiĩ o momĩre nĩ ũndũ wa ciringi 500 kana nĩ ũndũ wa ciringi 1000 kĩndũ mũndũ aramenya nĩ kĩndũ kĩungumanĩtie kana nĩ kĩndũ onakorwo gĩtiungumanĩtie nĩ kĩndũ kĩroka mũgarũ na watho. At least mangĩratũhe mbia tũgĩkũrie mbeũ twĩta mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa ũranengerwo 500 ũthiĩ ũkahũthĩke na gũthararia mũcemanio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ
nĩ maica ma ũrĩa maikia hatĩka-inĩ harĩa ũtakahota kwĩruta. Mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao mwena wa Moro makiuga atongoria mabatie gũkorwo magĩũka na kĩhonia kĩa mathĩna ma mbeũ njĩthĩ ta wagi wa mawĩra. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩmũria mũta atongoria mũtuonie gacĩra karĩa gekega, mũtige gũtuonia atĩ bara noyo ĩngĩhota gũthiĩ gũcovu, bara noyo atĩ gũthiĩ kugĩrĩria mũtongoria ũrĩa ũngĩ nĩguo kũngĩcovu we ũkahota gũthondeka gacĩra gaku ga 2027. Ona gwĩka ũndũ mwega no ũkahota gũkinya harĩ ũguo 2027. Atongoria turerikia mũtondo-inĩ tutakahota kwĩruta, tithiĩte kũrĩa gũtũrĩrĩra, hapana, mathiĩte kũrĩrĩra nda ciao, nĩ mathikĩrĩrie Wanjikũ, nĩ makuhĩrĩrie Wanjikũ na makorwo magĩtwarana na Wanjikũ ikinya gwa ikinya, tondũ nĩ ithuĩ twamathurire tio methurire. Oho nĩ morĩtie atongoria kwaga gwĩkuruhania na ũteti wa njino na irumi handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Ajumbe bunge-inĩ 47 cia matũra nĩ mathiĩte na mbere gũtetera ihoto ciao makĩenda gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo nĩ gatiba. Moigĩte macũngagĩrĩrwo kũinamĩrĩra magavana nĩguo ũthii wa na mbere ũkinyanĩrie wondi-inĩ iria mathurĩirwo, rĩu makĩenda ona mĩcara yao yongererwo nĩguo maiganane na atongoria arĩa angĩ a ngathĩ yao. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Jathani Kamau nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Arũgamĩrĩri wadi bunge-inĩ cia kaunti no mathiĩte na mbere gũtindĩkĩrĩria bunge ya bũrũri-inĩ ya Senate kũmateithia kũgĩa na wĩyathi wa kĩgĩna kĩao. Mwandĩki wa ikundi kĩa arũgamĩrĩri a wadi othe bũrũri-inĩ Kabarĩ we mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Ngara gũkũ Nairobi Chege Mwaura augĩte mũgarũ na mĩcara ya atongoria angĩ athure arũgamĩrĩri a wadi nĩ mathutũkanĩtio. Mĩario ĩrĩa anyitwo mbaru nĩ Sospeter wa Mũmbi MC wa Roysambu. On basic salary tukuga atĩrĩ percentage ĩrĩa MP akoragwo wa percentage ya mushara yake ugimerora against speaker wake kuna percentage is about 60% of that amount. Ugerora the same MP to the president kuna ka relationship. No York County relationship ya governor na minister wake ya county kuna relationship is about 60%. Ugerona speaker na governor kuna ka relationship. No York MCA to speaker ukona kuna kiutiganu kinene. Tutirenda bia, tutirenda uteithio, turenda atiri. Ugo katiba yugite tuigananio ri percentage ino irorwo rafu twirwo how do you want us to resolve. Wamũmbi nĩacokete akũria wabici cia MCA ciheo hinya makĩria nĩguo kũhota gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩna kinyi. Sana watu wakipata shida mtaani ni MCA wanapigia. Huyu MCA saizi tunaongelea MCA mafuta ya gari iliondolewa. We are not being facilitated in particular kama Nairobi. We are having a big problem. Hata fuel waliondoa. Walikuwa natupatia 30,000 flat rate per month. Lakini sasa hiyo haiko. So wananchi wakikuita na wananchi wanaamingi unafanya kazi kama utafika mahali shida yao iko. Kama ni wamekwambia kuna shida ya drainage mahali, wewe wanataka kuona wewe mheshimiwa umefika mahali pale. Ukitoka hapo sijui kuna street light shida mahali fulani, mheshimiwa kuja uone. So wanaamingi umejua shida zao kama umefika mahali wapi? Mahali pale. So unapata sasa hiyo fuel movement ya kuangalia hizo mashida mikutano na nini, hiyo yote ni gharama ya MCA na unatumia pesa yako. Kimeketo kwa arũgamĩrĩri a wadi rungu rwa ikundi kĩao gĩa CUF marĩkomano-inĩ gũkũ Nairobi maragire kwarĩrio nĩ minister wa mathako Salim Mvurya makenda kũgĩa gĩikaro na President William Ruto. MC anakula mshahara shilingi 80,000 aingiani kabisa. Wabunge pia wa counties wapewe mshahara tu karibu na ya governor. Governor anakula mshahara 1560 na bara hajaweka marupurupu. Gerifa Trainoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Mũingĩ wa Kĩrĩma nĩ ũhinyĩrĩirie mũgathe William Ruto akinyanĩria tabarĩra cia ũkũria iria ciambĩrĩirio no igacoka gũkwama atanarika kwĩranĩra ingĩ njerũ maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kiumia kĩmwe mbere ya Ruto ambĩkĩte icera rĩa kĩwĩra rĩrĩa rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa ndukũ ithano na rĩrĩa kambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte agĩtuĩkania kũrĩa gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari merĩte Inoro rũcinĩ atĩ imwe cia tabarĩra iria rĩgĩrĩirwo gũthũrima anacio
gũcirugoria maita kĩrũndo kumagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini wa president nginya agĩcoka gũthurwo gwathana na igĩcoka kũhotoma. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũratambũrũkia ũhoro ũyũ. Tena baadhi ya cukuru kuikuya ndesio kia andũ marĩvo 500 kia andũ matikamombira icio andũ nĩ mathire kwenda kwao. Nĩ mũingĩ kaunti ya Kirinyaga ũkiuga nĩ wetereire mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩe gũkorwo agĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, gũkũ ũkiuga mĩrandi ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkwama nĩ ivinda rĩrĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkua mũro. Niĩ ona ũndũ ũrĩa ndingĩũria andũ nĩ makirĩrĩria na gũtikagĩa ikundi gũtuĩka atĩ rĩngĩ nĩ ikũmũkĩrĩra na ituĩke atĩ nĩ ikũnegena cimwerekeirie rĩngĩ na rĩngĩ irumi. No the projects iria ciothe atuĩkire atĩ nĩ ahingũra rĩ icio nĩ atigane nacio na ndagoke gũtwĩrĩra maũndũ merũ icio ahingũrĩte rĩ nĩ atwĩrĩra ũrĩa ikũrĩka. Ndĩraigua nĩ kama Kenya no nĩ oke na ndeto cia ma tagua korwo nĩ project ya araunjĩte mbere rĩ na itie cia mbia oke na ũhoro wa maoke aciendereirie na mbere. Mũingĩ nĩ ugĩte kwĩna mĩrandi mĩingĩ ya kũrorwo ĩkĩrugũrio kaunti ya Kirinyaga na makĩria barabara na kwĩ ivinda rĩrĩ mĩrandi ĩno ĩkoretwo ĩkuamĩte. Nĩ njũĩ thaa ici nĩ amenyete bara ya kuma kona na ya kuma kona nĩ acimenyete ciothe no nĩ atĩrĩrĩ bara icio nĩ aciũĩ kire barabara ya Kagumo akiuga nĩ araka na akiuga hii barabara ya kutoka Kagumo nĩ gwako na hatirĩ barabara ya kiro matingane mathi. Barabara ya Karira kuma Muthigiti guthie Kagio barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna tondũ nĩ ĩkuĩte indo 3-4 cikuĩte cirĩ thĩinĩ wa thirikari. Mũcibi wa Gĩcũgũ tĩrĩ wathira mũndũ watũ nĩ atũbenirie agĩtwĩra nĩ ekũthondeka barabara kwanja ya kuma Gĩcũgũ mpaka njĩra ya kũthirĩrĩ Karumande nĩ ekũthondeka aba no mathiga mabua na kĩrĩa mabua na mage marĩa mathura Kĩthakani mathũnũkĩte ta ngwaci cia Kĩthakani. Kagumo ĩra barabara ya Kagumo ĩyo nayo amirojete deputy president na bado president acoke ningĩ oke amĩraunji rĩngĩ karatokuwa atĩa. Mũingĩ una makĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wĩna mwĩrĩgĩrĩro mũnene atĩ nĩ egũkorwo arĩ na ciĩranĩro nyingĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa egũkorwo rĩrĩa mbere kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akorirwo agĩikio nja nĩ mbunge ya bũrũri hamwe na mbunge ya Senate. Ndakaria ndeto cia ateti makĩria arĩa maimpikira Gachagua tutikwenda kũigua makĩaria. Mbathi cia thukuru igĩkomboragwa mũtugo ũcio nĩ mũtugo mũhetũke nĩ mavinda. IPZ kũhingũra IPZ agĩkorwo nĩ ahingũrire rĩ nĩ kayagĩkwamire kana nĩ kayathire atĩ nĩgetha ĩtuĩke kũhingũrwo rĩa kerĩ ndaikare ũguo kana ũkĩahingũre mĩrandi mĩerũ na acoke atwĩre atĩrĩrĩ ĩno to nĩ ahingũrire atĩ mĩrĩku ĩkarĩka rĩ. Riboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Uasin Gishu na bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kamũkũnji icigĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret ĩraikara na kĩagago thutha wa mũirĩtu wao gũkwĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Martha Wanjiru athiĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Kĩarabu gwetha mĩaramano no ĩndĩ agĩcoka gũkua na njĩra ya kĩriga, na nyina wa Wanjiru nĩwe Jane Njoki oigĩte nĩ magĩte ũteithio wa ũrĩa mangĩrehe mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio nĩguo mahote kũmũhurũkia na njĩra ya gĩtĩo. Salome Mũrugi nĩ amacereire macakaya-inĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ndĩrenda ũteithio wanyu ũndũ wa mwana wakwa nĩ akuĩrire Saudi, athire mweri wa mũgwanja tarĩki 22 no twaikaranga nĩ twaragia nake na thimũ, agĩcoka gwakinya tarĩki 21 mweri wa 8 nĩ twaririe nake ndagĩka ya mũico, no kuma hau mwana ũcio ndirĩ ndamũigua rĩngĩ. Tũgĩcoka tũgĩtwo nĩ agenti Nairobi, mwana nĩ mũrwaru. Twakinya kũu agĩtwĩra mwana ndarĩ ho. Nĩ Jane Njoki ũrĩa nĩ nyina wa Martha Wanjiru agĩtarĩria ũrĩa mwana wake athire bũrũri-inĩ ũcio mweri wa mũgwanja mwaka ũcio ũrathirire na mĩeri ĩrĩ thutha ũcio makĩmenyithio igũrũ wa gĩkuũ kĩa mwana wake nĩ agenti ũrĩa wamũtwarĩte bũrũri-inĩ ũcio. Nyina ũcio wa ciana 3 arauga atĩ mwana wake ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ akiuma gũkũ bũrũri-inĩ, na akongerera atĩ gĩkuũ gĩake nĩ ihũra rĩnene kũrĩ bamĩrĩ yake tondũ nĩwe marakoretwo mehokeire amateithie. Tugereire maũndũ maritũ na ciana icio ciakwa, rĩu ararĩ tumaini kwangu ndona anekũndwara haraihu na nĩgũtwara mũtũrĩre wake haraihu. Ndingĩhota tondũ niĩ ndutaga ibarũa na bamĩrĩ yakwa tũrĩ othe ithuĩ tũrĩ andũ tũtũrĩte tũingatĩtwo na crashes, tũtirĩ twakinya handũ tũkerũgamĩrĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ William Njoroge ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Wanjiru. Na alikuwa ameenda Saudi kufanya kazi huko Kuwaso, kubadilisha maisha yetu kama familia yake, na ndio alikuwa tegemeo yetu. Na marita bamĩrĩ marauga atĩ nĩ makoretwo magĩtangĩka mũno na atĩ kũgeria kwao
Gũcaria ũteithio wa ũrĩa mwĩrĩ wa Wanjiru ũngĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũringĩte ihiga na rĩu ihoya rĩao tũtirĩ twathikana nĩ tondũ tũtirĩ twareherwo mwĩrĩ wa mwana kinya thaa ici tũtũraga twĩragwo tweterere tukanoga twĩkĩte maomboreci kinya niĩ ndigĩtwo rĩu nina ciana ciakwa nyũmba o tũgĩkaga maomboreci rĩu nĩ ndĩrenda ũteithio wa thirikari ndĩrenda ũteithio wa andũ ũrĩa ingĩhota gũteithĩka mwana wakwa njokerere ndĩmũthike ũndũ ũcio ũnyi tũrenda amenye tũkĩhotũkia mwana waku kana nĩekũnjokerera muoyo kana njokere ithandũkũ kiu nikio gikeno giakwa nikio ndirenda ũteithio ũrĩa tu mwana wakwa angĩkorwo thirikari no mandũgamĩre akinyĩtwo na ngoni Nairobi kũkũ Ngai no atume njĩra. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Eurochem Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe blight kana ba kuri nyanya waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini ĩ hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Hello. Jenny. We mwega? Nĩ kwega. Uturaga atia? Kikwaru. Wiko we Kirinyaga? Ndĩ Kirinyaga. Kirinyaga ha? Kirinyaga Mwea. Mwea? Ini uri wahotana mbeca kwa Inoro? Asa. Ni ugeragia? Nĩgeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Gwiciria riu bwari na nyoka fi akwire tũrenda gũkũhe mbeca ciha. Jenny. Ndaigua riu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100 nigetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante. Vital Animal Health nĩ makũndahĩre cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ũretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Nina niendera,
tumwitaga Karaja David Roberta etagwo Shiro na nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria harĩ mũndũ tutumĩire ndũmĩrĩri haha na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo reke tũtherie tuge nĩ ndĩrakũiguire na nĩ mũraina wega mũno mwena Josephat Macharia na Waweru Praise John Praise Waweru na Teacher Beatrice na ndigeganĩte na ũhoro ũcio nĩ ndĩrakonfirmire na hĩndĩ ĩngĩ no ndaugire ũguo ndĩrecia ndamĩonire ndauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarĩire ndauga ũrĩa ũroka na ma senators ndĩramathoma na ndĩrakĩra andũ meharĩrĩrie nĩ tondũ wa ũhoro wa ũteti. Last week on Monday, Nyox wanted to negate that Jeff has not noted as the leader they are singing very well in Kegosho Roriene. I have noted with a lot of concern that you are singing very well. Uyu arenda kunegate katombe turethe kiria meaning ya negation ni ta kuringana na riu nake kana we ura understand atia tondu gukorwo githungu nĩ ithuĩ twĩna problem nakio nitago to intimidate ara to intimidate na githungu atito nĩ twaragia guku kwa Inoro no igwa rĩu ugite ati ndari gwatire na ira no aranjogothire uyu nĩ tũkũmwĩta na kaina ndagĩka 30 wika atekũhũrĩrwo acha we caria kiugo ukuga kiugo kĩra maanisha tetha ndikwetha we kũringana nawe ura understand atia na gate kuria githungu kai we thitwe muthungu wa Ruiru siwe ni busugu wa Ruiru we busugu wa Ruiru situambia na gate kukumaanisha didi making effective or nullify exactly no igwa ria arauga we no ni hari meaning ĩngĩ logical rĩu ya grammar nita ndareganire na rĩrĩ kena negative meaning no igwa rĩu we ũrĩa agekĩrĩte ta thoma rĩngĩ ndũmĩrĩri ĩyo arauga atĩrĩrĩ ngũthomera haha kagathi nako Jeff okay last week on Monday Nyox wanted
to negate kogwa tene ndarega exactly we ni uranyita uru arauga atiriri ona ndageria kuonania ni muraina wega ri ni wateanirie uhoro ucio exactly mundu ria ramenya ura arauga yani tondo unified my statement yes you did ukona madharau maingi muno we msungu aruiro kwaja muthe ndakwira ni uranumire ndakuheria nyina wako ni hoho riu ndigwitaga muthungu wa ruiro yani akonegate mundu ucio urandika hana aramenya ura arauga no he mundu wangenia nake atwandikira atiriri anake cio mwakorwo mwaririria uhoro wa waria maiyaga guku Nairobi town ni tondu ni merirwo ni mubunge umwe ati ni mekurihwo na riu tondu ni meritwo ni mekurihwo koguo ni mamenyaga atumia ona ciana ni metereire sapa na riu gwatuikire matina neo mbeca iria merirwo kuringana na ati maumururuka ni mekurihwo ri nikio mekire ciiko icio niguo twakorwo tukimenyithio gutiri mundu wina kihoto gya kuthia kiyaga andu tondu andu acio matio mamereire mbeca ucio ni urimu wa kirathi kia iguru neo ti anja acha tio njira reke twambe tuthie kuria gugwitwo mwena wa MRM tukorwo tukiaria ciegi mafati nigetha tucoke tume hau tuthie kwa andu megwitwo mafati gwitwo matangi ma power tanks apo tutware kana twambe tugutware moja kwa moja kwa andu megwitwo MRM muthikiriria wa Inoro FM urenda gukorwo kigita nyumba yaku ni warikia kuoya wega ni waratha wega urenda gukorwo gukigita nyumba yaku ureuria atiriri ni mafati maniku ingikorwo ngiethana namo nigetha hote gukorwo ngigita mucii wakwa mafati ti mangi mafati ni maku makura kwa MRM metagwo Covermax mafati ma Covermax mathondeketwo na double technology ndukona makiondokaga ndukona magifidi ndukona magikara uria mekwenda meguikara wega waguthuka nduka-ini muthikiriria wigorera mafati ma Covermax kuma kura kwa MRM ohoro makiria twari horo wigie double technology warranty ya miaka mugwanja na makonekana kundu kuingi namba ni 0788 2020 0788 uguo niguo kuri na kwa mucii gwaku wenda gutega maĩ riu thaici urahuthira matangi mariku nyoka vi riu ni wega twire muthikiriria ati riu ni tondu wa itangi riega itangi itheru ria guikara ihinda iraya rithondeketwo na quality ya kirathi kia iguru guaranteed performance no gatwika ati riu we ni wamenya we safe uga jumbo tanka ni tondu waku we ukoretwo ukienda itangi riu jumbo riu rinene turaria uhoro wa power tank maria mena standard mark of quality ati ni mahetukitio na magakorwo mahuthikite na rigatwika ati no rikuhe nginyagia miaka 30 guthie na iguru ni umenyete ni ukuhe warranty ya miaka 10 na ni guarantee na ni makoragwo magikurehera matangi maya kundu guothe egoku bururi-ini na nigetha we utwike ni waria mukira tathikiriria power tanks makoragwo mombitwo na layer igire ni yetagwo double layered na magatwika ni momithitio nigetha maikare ihinda iraya na magakorwo ma upgraded kurerwo full grade UV protection makagitirwo nigetha maĩ maria wekira magakorwo me fresh magakorwo magitiritwo kuma kwĩ riũa na magatwika ati ni uramanyua we na umate ni maĩ matheru ni makwiraga terms and conditions apply na nigetha we ukorwo ukigira na itangi turauga uhoro wa power tanks no warie na ukugera 0714 714 171 wewe na duka ya indo iria wendagia matangi wewe na mwako wewe na thukuru we mundu ukoretwo we mutongoria ni ukwenda matangi ati ugutuma matige legacy yaku ginya riria ukoima ni wega tukwire ati power tanks the most reliable water storage solution kuri maundu maingi ungika mwambiririo-ini wa kiumia no gutware mundu ranji no fange mundu mutware kahwa na maundu macio mothe makoragwo magikika ungikorwo wikarite wega kimuhuko ureciria atia uhoro wigie mundu ucio koragwo agutamburite muno aturaga kwiraga muthie ranji umugurira ranji na wendure kindu ungigura ni tondu uramwira nduri kindu ehi ni we ati maundu maku no makiagire ungihota gukorwo wina kindu muhuko mundu ucio ni ukuhota kumutwara ranji muthikiriria no wambiririe ya igana
ya matatu ya matano na nĩ kũrĩ marĩaga nginya ciringi 3,000. Mũndũ ũcio mwatwara kana wamũtwara handũ rĩ ndũgũtinda atĩ ũkĩmaka tondũ nĩ ũhũthĩrire mbeca nyingĩ nĩkĩ tondũ wĩna cio ũraruta ũtegũtinda ũkĩmaka mũndũ ena tũnini nĩ gũthikera no wende tũkuongerere mbeca rĩu wiki ĩno ya mũthia nĩ tũretha mũhotani wa ciringi 500,000 wĩgwatĩre mbeca ici na ihenya ũrĩa kũhotekeka thakare mbeca maisha kũrĩa kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi 100 tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca o rĩngĩ oya thimũ yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 na wĩ mbeca-inĩ nĩ ranji ũrenda kũgũrĩra mũrata waku nĩ dino ũrenda kũgũrĩra mũrata waku nĩ coffee ũrenda kũgũrĩra mũrata waku ona kana hihi kũmũ surprise na kĩheo oya thimũ yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 twathiĩ moja kwa moja kũrĩa mathako-inĩ twacokereria tũke tũthiĩte kwa andũ megwĩtwo poa oro ũndũ ũmwe na MRM refari mwenyewe arĩ mwena ũyũ atũthomere mathako. Nĩtuva wa mathako. Rũkũngũ rwa macindano ma Safari Rally nĩ rũrokire kũhorera na rwacoka kwao Gacũgũne kwenda gũkorwo magĩikĩria mbũri mandara thutha wa thikũ 4 rũkĩũmbũka Naivasha na Elvis Evans kuma Wales arainũkia gĩkombe gĩa kũmbũra mbĩri mbere ya arĩa angĩ ararita rĩake rĩa mbere gũcindana macindano macio bũrũri-inĩ na ũhotani wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thĩinĩ wa macindano ma WRC. Mwandĩki witũ Festus Lang'o arĩ na ũhoro makĩria. Mbĩtĩka ici cia ikereka rĩa kana gũkũ bũrũri-inĩ na iria ciahũrirwo cabi gũkũ Nairobi wa kana kiumia gĩthiru nĩ President William Ruto nĩ ciratirihirwo ira mwena wa Naivasha thutha wa kũhanĩka kwa ihinda rĩa ndukũ 4. Ndereba Elvis Evans wa kambuni ya Toyota nĩwe ũrahotanire thutha wa gũtoria Otto Tanak na Tiori Nevo a kambuni ya Hyundai arĩa mararĩkirie marĩ namba 2 na 3 mũtaratara-inĩ ũcio. It's never the most enjoyable position because you know you have it all to lose and not a lot to gain, but we'll try and do our best. That's all we can do and try and get the car to the end. Jorua maita merĩ ya mbĩtĩka ici Calero Van Pera akĩaga kũrĩkia mahenya maya thutha wa kwĩyeheria ira rũcinĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhinga mbĩtĩka ici President Ruto augĩte thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere kũhũra njeki mbĩtĩka itiganĩte cia kĩmabũrũri. This rally, along with other major global events such as the African Nations Champions CHAN, Africa Cup of Nations, and Kenya Open, is ample demonstration that Kenya is more than capable of hosting world-class sports events. These activities are the fuel that powers the growth of our economy, and we are committed to continuing to support them. Matereba a gũkũ bũrũri-inĩ maranyitire itemi ikĩro-inĩ cia kerĩ na gatatũ nĩcio WRC2 na WRC3 akĩendekithia thirikari ĩigithie na njĩra ya kũgũra ngari cia kũhĩtana gĩkĩro-inĩ kĩa mbere nĩkĩo WRC1. This year has been tough. Friday was a car breaker, and then now we've been nursing our car through Saturday and Sunday. I've had no power steering all of yesterday and today, and now the computer in my car is playing doo-doos. It comes on and goes off. It's just doing its own thing. Handũ-inĩ ha tuba wa mathako Inoro FM rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lang'o. Nayo mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ira mararĩaga waru hiũ nĩ ũrĩa mbĩtĩka irahiũhĩte kana irahiũhĩte itugĩ igĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa kĩa Rũkũngũ tondũ mwandĩki witũ Johnson Mũreithi aratũtarĩria. Mpira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwea mũthenya wa ira rĩ thĩinĩ wa quarter finals nĩ iratindire ikĩrivarivanĩrwo thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa kĩa Rũkũngũ. Ajeta siko mũthĩ ndĩ tabani wa kĩriko tũgũkĩte kwĩrorera mũbira gũkũ kĩa Rũkũngũ. Mwĩrĩra kũrorwo iria cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ gĩa kĩa Rũkũngũ nĩ timu ya Mũruvara na timu ya Kĩombo. Kuria timu ya Mũruvara irakorwo ikĩmandũra timu ya Kĩombo na mbao 3-1. Timu ĩrĩa irakorwo ikĩingĩra cia kerĩ timu ya Kĩriko na timu ya Mahiga-inĩ kũrĩa irathire mbao 2-2 nĩ iracoka irathiĩ penalties
kuria timu ya Kiriko irakorwo ikaingatithia timu ya Mahiga-ine na kumitandika penalty 7-3. Timu ya Andromeda irakorwo ikaingatithia timu ya Gakongo na Mbowe gwa Kivugo. Timu irakorwo ikirekereria thiini wa kivaro giki gia kia Rukongo ni timu ya Kinyaga na timu ya City Star kuma mwena wa Mutithi. Kuirakorwo ikiombera Rukongo gwa kavinda ka ndagika 90 na gucoka guthie kiwaru gwa kiwaru mbere ya timu ici guthie mikwanjo ya penalties kuria timu ya Kinyaga irakorwo igithitimu na timu ya City Star na mikwanjo 5-4. Vira ne okeretia na keingi isagini ino nera kwa ivinda riri kinyete thiini wa quarter finals rugamiro ni Mombunge wa Moya Mere Maingi. Maritwa makwa njitagwo David Iburu ningukite kwirorera mubira wa quarter final uria uteithitie vijana aitu matigakorwo makijiunga na kunywa ndawa cia kulevya kana kunywa fagi. Inoro FM thutha wa mithako kuma thiini wa kivaro giki gia cukuru wa muthingi wa kia Rukongo Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Na kuma mwena ucio wa Kirinyaga tuhumukire kuria gitoro-ini kia rora ya Korea Cristiano Ronaldo harahirwo thwiti ya kamuti akiumira kiharo thutha wa kuingiria goru na aracoka kuremwo ni kuingiria mukwanjo wa penalty riria timu yake ya Portugal irengetethagia timu ya Denmark na kuingiria ikinyinire semi final ya Betcashia Nations League. Timu cia irathakire ndagika 90 na kuigana na draw ya goru 3-3 no ende Francisco Trincao arahe Portugal goru ndagika cia kuongererwo mena Gonzalo Ramos gutuma timu ya Portugal ikinyie goru 5-3 thiini wa kodo yeri na modu haro-ini ni bamba moto sana. Jitako refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mutuva wa mathako na Inooro FM. We mwega nie njitagwo Mucwe kuma kwa Inooro. Benson Kamau Muiruri wiku Narok kwa itura ririku ni handu hetagwo Sokomoko. ureka atia Narok thaa ici mwaka-ini no twambire kurugamio umuthi ndire wira na wanjukiria toro mundurume ari toro thaa 4 kwenda kwanjiria kuhura nguo ni uri wageria ringi ngeretie na my sister akinjira atiriri hindi ndatwaraga mwana form 1 akimwanguheretia nguriraga magwicia gene na mbeca gusoma last year akinjira we ndukamake ukare mbeca nyingi. Riu Benson tamaka ni waria mbeca nyingi riu we ni wahotana ciringi milioni 3 wega kwi Ngai kirori wega muno kwi Ngai tokia Ngai witu ni Murang'a itura ririku kundu witagwo Gacoco ikuma njeitho wa Kristo Gacoco ndi hau ri hari njira ino ya nyoka nyoka tu ni hari haku kwa ministry henjira kuingira nayo hau uthi handu heta booster-ini ri witu na hau ngurumo na kou riu gikunje kibari ume oro Naroko riu tugicamanie kuo muthenya wa Jumatatu. Weri ino ni ceceni ya utugi no tana Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha Inooro no irashina mohu Inooro Veneda nitwacokereria muthikiriria ithaa-ini riri ni ithaa ria kurikiriria turitaga kipindi cha lala salama usingizi wa salama thikiriria weri mukuru wanyu wiriga kumutugari twainake Saturday kumutugadi ti kumuona kumutugada mutugire wewe au ne irio tutirario horo wa bia atirire besa irio mona ira muthurire ne njiga nuge tangi kiega kia mae ge quality ge guikara no gatikate kinyora kiona tige kanywa mae na twana riu twa mlaizi na hiam acha diamunegere nyingi uguo ndamureto cia kurera cia gukijua thikiriria ungenda riu ati nigethagia mamwanyu aturia kuririkana gagakuona auma nja akauga karugama kuria wakwa uria uthukumaga Ngai wa muoyo arokuhe nyingi akauga anywa mae gikombe akauga na kai guciara mane kwega ati ndiranywa mae ni undu wa kuria wakwa aikarathia hura nguo na nguo mae ni maria matheru shwa na taha itangi-ini riake mataha rija akauga mwathani tondu turaga muoyo makuri agithikwa Inooro rucini rwa nduma ndathimira mwana ucio korari horo wa power tanks akiriguo nona riu wega waku ni ukoragwo riu we inform tathikiriria power tanks uria ithondeketwo ni double layered nikio irakuhe service for over 30 years guthie na iguru na mena guaranteed warranty ya 10 years ati makurehera kana ni hindi ya riua kana ni hindi ya mbura nurona matangi mange maikaraga muikarite mwi nyumba uguo ri kwaura nukoria nikika kwatuthuka githima wero-ini ta kiria kia Hagari
igaturika guturika gigacoka igakua irio ciothe mugunda tondå kiuma na mai no rä u rä marakwä quality yario muthondekere wario wega wario rä u tå rakwä ra å horo wa power tanks ici tå rakwä ra nä grade UV protection jihoruka na nä rĩega kana nĩ maĩ maku ma kũnyua kana nĩ ma nyamu kana nĩ rĩrĩa ũrenda gũtega maĩ kũrĩa thĩinĩ wa mabati nĩ wega tũkwĩra atĩ Nairo kana ithimi itiganĩte gũkũringana nawe ibata rĩaku rĩrĩa weciria ũhoro wa matangi tũrauga nĩ power tanks magagwĩkĩra delivery ta rĩu mũkũrũ Tamada massive aikara na Kiambu shosho no ikara shosho no gutwarira moja kwa moja ati ukumutwarira niki free delivery ona makona free delivery begia niki muthuri is free arauga kaede 0714 71 iyo niyo namba ya kuria gwa power tanks ureherwo gwa kuja na no ukorwo kiaraniria na ukugera 0779 333 turakwira no thie rurenda-ini rwa www.jumbaquality.com na tugakwira power tanks, the most reliable water storage solution. Na kuma hau ri ni wakirikia gwakirwo nyumba wega muthuri ni akoretwo agigupromise ati ni agagwakira nyumba arikia gugwakira nyumba akinya ni hindi ya kugita akinya ni hindi ya kugita ri abekira mabati ma mbere maria matakinyaniire ikiro riu na ndenda kumwira atiriri ahorere oro uguo eigwirora maundu make mekumwagirira ena Covermax ni mabati ma kuma kwa MRM mabati mau maikaraga magaikara na no wikire solar panels no hote gukorwo gibanga solar panels gatani ugwikira wega cia kurogota mai na mabati macio ri mathondeketwo na double technology tirithiginaga muthenya karariwa atana kwaura mbura tukongerera ndubi iguru wega wa mabati ma Covermax kuma kwa MRM mathondeketwo na technology ya kiriu hekiru gitagwo double technology urateithire mabati mau matironoka rũhĩndĩ ũkona magĩfĩdi ni mabati mega na maronekana duka-inĩ cia kwendia indo cia mĩako guothe bũrũri-inĩ namba nĩ 0788202020 0788202020 ni ukuhota gukorwo gĩikara wega wake nyũmba na ũgite wega ũrĩa kwagĩrĩire ririkana tũraria horo wĩgiĩ kũgita nyũmba tukaria horo wĩgiĩ double technology tukaria horo wĩgiĩ warranty ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte nawe ũgakorwo maũndũ maku magĩrĩte yatirĩrĩ wĩrĩgĩte tondũ twĩ nawe ndũgũ mĩaka rĩu ĩgũkinya ũyũ twĩ nayo rĩ rĩrĩ wĩrĩgĩte kũngũrĩra kanyamũ ko hakugura titene uguo niki kugiritie ni indo kwaga ni tondu konde na indo muthuri ni ndi mutana ma indo ni wakwa ni uikaine okay yes riu uguo ni unginguriire muno ungiona ciringi 500 utegubangire ungikate nacio ingamba ngwite ngwikio ni ndigienda andu mamenya ria me around ta ukire na friends ngwikio uguo waje kugura kara kamuira ndio matikomenya niki uguo turi ni nawe mugi ni ngumenya na uria ndirenda gwika atia uria ndirenda gukwira gwikio uguo na wana ni tandeka uguo ndikihuha kanene ikihuha kanini nginya karigwa atiriri kau no kahuika ndungihuha takire wahuhaga mugithi ria wari ndahonoka ni ndatigire maundu mathi okay tuanze nugaku gatirauma nona niko kega ka mihehu kahoni ndakoka riu ndakinya ndagukora ha ngorie muthuri ndagukora ha ngetio na tutiri hamwe ngete turi mbere wendo giukite ugugiuka nyambe tugithie kuingirie haha fajiri tikwanira andu matikamenye process kuingirie haha hau ndakuingiria hau nyambe ngwira atiri tondu muthuri nduhana ta wi muhunu nyambe turinge gikombe gia cai ndio hau ni mendagia mathambutha niguo na indo ici ingĩ ciumaga mwĩrĩ wa ngũrwe tondu gũkĩrĩa icio rĩ nĩ kũrĩ cia ng'ombe thikũ ici tekinoronjĩ nĩ ona wenda cia ngũkũ tarĩ we nĩ ũndũ wa soya ngũkũ ng'ombe mbũri andĩoni ndaugire no nginya mũthĩnjĩrwo nĩ mũndũ wa 7 tiga ndohoro gũthũkia kanitha tũrĩe njoke ngwĩre atĩrĩrĩ mũthuri tondu worata witũ nĩ ũrĩa wananyiitĩrĩra rĩ hĩndĩ ya ũru rĩ na ũgwati rĩ no karũgamana na kũngenia wanangenia rĩu nyambe ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa moru ona ko nĩmo maingĩ rĩ Ngai augĩte tũriganĩrwo nĩ maũndũ mau moru waneka ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa moru wĩ wananjĩka ũkũnjikia kĩ atĩ tigo ngũkũria atĩrĩrĩ ta ingĩtua gũgũtuga ona ingĩenda wĩcagũrĩre choice endia na matano na ningĩ ndũkarũgĩrĩre ikatirire munene tondu ringi ukenetie gukũiga ndari
njikia gwa 2 ana yakora kiria nyige gukira ngai okay sawa ai ndio uria kindu allowed ta cia god kirie kinengerenwe mitano ni kabisa ni kamili itano ri ndigukimibanga wega ukubanga atia wa mbere ri itano ya mbere ri 50 ngumigania wega tondu muthuri mugi 10 ya mbere ri ni ria gwaka ciugo 10 ya kere ri gwaka cia nyeki ngoja thikira miti kuria gicagi no netimari uragora na fundi na mabati kuuma kuria kwa maremu 10 ringi ri ria kugura stock ya irio breni ndwe keke uguo keke no tondu wa gwibanga ndiagitigia 30 hau ndikiri na ndume 3 munene thutha wa mwakari ndume icio ri wetiga gutheka muro ndume icio ri hedo ne he ndawa cia menyo atiriri ndakigurira haha 10 ni nginya 10 ne na ndawa cia menyo bas riu ndagura yoterere riu ndahura wira thutha wa mwaka ri ngagiuka gucokia guoko niguo aija ni wanjeta riu ani nengereire ciakwa kana ndakiagura nduthie kuage kuria gwitu acha ndwe kindu ugurite ciaku nduragereire ciothe tondu kirondo ngiragika kana cio ndagurire nguo na iveti of course riu ri wewe gibeti giaku ri kira mundu agure voucher ekagura voucher mwena uriku kure kwa M-Pesa pay bill number kira 525241 account name twikiraga kiugo inoro ciringi ne igana ri gutiri kindu kiega ta kurota gutiri kindu kiega ta guikara ukaugaga mwathani arogukira arokuririkana arogucerera na ikio rucini rwo mothe tukwenda we ucererwo ririkanwo na oririkane ate ici we gwatira maundu maku ni magira ni M-Pesa pay bill number ndungibanga mibango teyo twenayo nakuria ati utari mbeca no nginyo gikorwo na kindu nigetha hote gubanga undu ucio urerireria gwika ingira kwa M-Pesa pay bill number ogwikira 525241 account name ikira kiugo inoro tuma ciringi igana rimwe we ukorwo wi mbeca ini mwaka umwe nyamu icio ni cioka niguo riu ndakuona uko wena matume wahete 50 yes ni riu ndenda riri yenda guguthakira rira gukunengera imwe uguo 150 tondu ndumeno ri eni tondu ndumeno emwe ri ndumeno ndimyendetie raithi biu kitume ndamigutha igana tona ni ugithikagiriria mucwe ni ukimenyete urithia wa matume igana na ndumeno ndirathio ro uguo thumu ngukiendia kweli eni na ino tungata mangi acha iyo wira wao ni wa nyama kokere mono tu ate nginya cia kunio na nä ngå rigana hena ngiri no ngå itekå rutĩte haha nä å ndå wa må thuri å rä å gä å kaga he må thuri wa gwitå wä tagwo Kariuki nä arä å ka aia koguo igå korwo ciä kä nä kå norithia mara moja rä u rä no nginya wethe arä hagia gwa baä no ndä kä mwä ra hamwe na process kana rĩmba andå ä yo ndä na kä ndå aragä kua no gå kana flight hati å ndå ngä rä gå kå hihinya mara moja yetagwo bandisho rĩu oka na bandisho rĩ hinya wake nĩguo ararĩhia 5 hinya wa gũkĩhihinya na gũkĩrenga nĩ arengaga hĩa ambaga akarenga hĩa ciarĩkia kũrengwo igacoka ikahakwo mai ma ng'ombe kidogo ũguo nĩgetha ikĩhone na igacinwo wega basi gwa 5000 tũrera mũndũ agũre voucher o rĩu ingĩra kwa M-Pesa pay bill number 525241 ti wega atĩ mũndũ wĩna indo nĩ ekũria mũndũ ũrenda atĩa ta imagine ũrĩtie mama ũkamwĩra mama ndĩna maigana ona ndũkũmwĩra ũmũrie atĩrĩrĩ mũtũrĩinĩ to nĩ nyonaga nĩ ũrĩ kĩroto rĩ what is your dream mutumia rĩ endaga gũikara wega na kũrĩa wega aca we nawe karĩ ũratũrotera nĩ ndakũria ũrĩa arũme mararoterwo githĩ nĩ ndakũhe ũhoro atĩ kai niĩ nawe no mũtumia who be woman here twaria atĩrĩrĩ indo ciaku iria ũragũra nyingĩ gũkũ rĩ nĩ ibeti anjũria we kĩroto tiga kwambia kĩrĩa sasa reke twambe tũikĩrie tũcoke tũgetha ũgĩtũhe kĩroto gĩaku mũroti njorua wa imani karabici citri nä thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na rĩrĩa twambe tũcoke kũrĩa kwa andũ Poa Tanks gũkũ rĩ rĩu no igua rĩu tarĩu hau nĩho ngũkaga rĩu mbeca ici wahe 500,000 nĩ njũndũ ngĩkĩne ciothe wĩ mũthuri nĩ ũgũkinya ngora no ũkorwo rĩ na ing'ang'ũ ona imarĩa karaviconi-inĩ nĩ wamona Poa Tank nĩ wona double layer Poa Tank thate mĩaka arabu guarantee mĩaka 10 rũcoke ũririkane atĩrĩrĩ Poa ũrareherwo nginya gwaku na no marĩ nginya pipes koguo ndũkae
kumaka ati ni connection kuma haha itangi ni mamothe riu ni megugutariria riu turauga atiriri wa Ing'ang'u kana Meri ni na ni ri he kagunda gaka wahikia ri haka wakiheire ni ngwenda kuhanda tuhoho tondu gwitu kwina uingi wa andu ni ngwenda kuhanda hoho ni ngwenda kuhanda wakorwo ni kabici ira gutari hindi ra kwina riua na briganya na ngojeti ni kuna icio na managu na terere ni kaga mbeca muhuko cia kiama ndigakuhoya mwico wa mwaka tukiheo dividend kuria gwatumia kiama-ini ri we ni ugakorwo wa mbere guconsidwo nguria mzee urenda gitume kingi ni ngone ki mbeca cia gitume mbeca na ni ukijiria kamwe ni 5 ni 10 ni 10 koguo ingikunetuna ni 40 40 ngikorwo ri mbere bakiria 40 40 ndage guthukumira magana mau mana 40 tutoke tuthine tutingithina ndacobora kariukire mamoja na mafefe kule ni maingi ni kuria ucoke menye poa tank ri mahio nyumba aci ni nguku ng'ombe nyumba ngurwe indo ciothe ona miakori ngionaga andu makigura matangi absolutely totaru we uraka mwakori ukwenda itangi na riarikia gwakari rikambatio iguru no guthambio rigathambio riambatio iguru riri double layer ritiratũkanĩrio wa ritirae kuhe mai maku maraikara mario mahehu rigaikara nigakuhe service ihinda iraya muno 0714714171 nigetha wegere Poa Tank na ni kurehwo nginya gwakunja turakwira Poa Tanks the most reliable water storage solution. Reke twambe tuikirie muthikiriria twitanire mbeca cia haha ciringi 500 nawe ugeithagie wa Karindi mena muthuri wa kuria gugwitwo Kimende kinongi kandi Kimende. Good morning Nyokabi. How are you doing? Very fine, thank you. Riu ni ndamona ni mwakinya twi guku na twakena ni mwahagario ro wega thank you atwathoma maundu maingi riu kuma tukura wira guthukuma niguo mpaka sasa no na riu kwenda tona murekirwo microphone njeru umuthi ukwaria nginyagia uringie ni kiumia kieru maundu matigithondekirwo guku right tuga tukimuigua matatu-ini muthi tukuriganitie kuga Benjamin Wanga yugire atiriri atongoria meru horo wa ma moka ground matige kwenia mutongoria tio kiarugurie project njeru muthuri akauga mama mutumia wake aigwa we makwe mutumia akaigwa tare Jeff uramwira na gwetekaga hakinya andu ngaria ora network hanini makuthondeka we thondeka nitidia mitambo tutie gikinya karibuni sana na ithuĩ rĩu tweherere nigetha na inyuĩ mutonye ni kuiganira masaku definitely rĩu tutangĩthongana na inyuĩ mũtikuona ha gũikara gĩtambe tũheane mbeca cihana inyuĩ mũke na cianyu ona itithirĩte mbeca I'm telling you in fact mũndũ raingĩra thaa iciragia thĩinĩ wa draw ya gĩthainĩ gĩa thaa 4 ya kwarembesha maisha gũkũ tũrakwĩra nĩ 525240 account name kiugo nĩ inoro ciringi nĩ igana rĩmwe maũndũ mothe makorwo mebangĩte very good ũndũ ũcio nĩ By you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Katutari hitake kaidere note Nairobi services press any key gari yaku ndiakereka kundu park ando kuri hagambia by the way ngugwitiria gatithi karia njukana nako ungi tareke ngwire ona ungenderia mundu arege gucenjia ri ngari ri ukaraga ukionaga ndumiriri iyo no na riu ikagwo ni gukinjira ni ngari iri kuthererwo to ni mzee ukiumaga ndia muthuri matiandikite andu no ni kwirwo ati ndahota kuona penalty Idema, ori. Era ngwĩcia rĩa pakire kũrĩa mũta. Nĩwe tiga kũigĩra mũthuri. Nĩwe. Na ira no gũka ndagĩũkire kĩgoca mũthuri nĩ kũkũri. Tiga gũtũtarĩria kũrĩa ũrathire, tũtirenda kũmenya. We nĩ ũramenya kũrĩa ũrathire, waumba haha. Ũguo mũndũ bagia gwĩcuka. Hũrĩra rwĩmbo rwa Ngai rwa kũnyũmĩrĩria. Rĩu rĩ, ũngĩcabũra tarĩ mũndũ mũmbanĩte nake rĩ, tũmarĩtio nake ũguo rĩ, mũndũ athiaga akĩ-explainaga. Na mũndũ no wĩra tũrutaga nake. Na ndũrĩtio. Ndũrĩ ũrorio. Thũ cia ngoro yakwa. Cingũrĩire maitho. Ingĩkenda kũmenya ũrahenia rĩ, hena mũkiha nyonaga watũhũka haha ngamenya gũtirathiĩ wega. Ndũnainũka mũnene. Acha kũrarĩ ũrarire
no uma haha immediately ri ni murathire practice ngari andika wega muno urathire miena ya Kabiria Nairobi Kabiria ina hau ndaguriti Kabiria ni kuura wathire riu wagithia wa Kabiria ndu ndakure kugeraga andu aria ariko rona kama muthi wina gikeno uguo ira njuguna kae umite nja ya horo oi matamaka ni ukuinainia uhonokio wako riu rana ireso yake goco muthuri ukindute wega ine wa ngai uhonokio waku inenire ta igego ria kana munyamurorete gukuru utigitio karurigi ngam kana mura twale okara na ngima reke tuthie muthenya wa ruciu tukorana tumona muhotani witu haha ngerega kuoya thimo no tukamucaria muthenya wa tomorrow thainya cia rucine kahinda kega riu ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina kuma ha munyitanire na mundu gwitwo wa Karindi mena mundu ogwitwo Kamonde ni wa kuma kuria gugwitwo Kenyu ni Kiambu uyu wa Nyandarua uyu wako misi ndina mingi tondu riri bwana na mundu ma Nyandarua agacoka gathie Nakuru county agacoka goka Nairobi county riu tha ici na ndaramenya rucio gacoka guikare atia kwanyu gicagi niko kuria Kihumo guciarirwo Nyandarua andu hetagwo Kinangobu Jabine very good ni hega karibu sana thaa inya cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi kuma hau ni ukuigwa mugambo mwega makiria mugambo thauti njoroku Inoro Roshine. Rucine rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa inya uri mucine wa Tugina Otana Inoro FM mohoro ma ithaa riri na njira nguhi Kenya umuthi ni iranyitanira na mabururi maria mangi kuririkana muthenya wa kuhurana na murimo wa TB kuringana na ngwataniro ogima wa mwiri thiini wa thi WHO Kenya ni umwe hari mabururi 30 amaria magomeirwo ni ugwatania wa TB na gikiro kia iguru. Ndari cia ruhonge rwa ogima wa mwiri ironania andu 133 nio manyitikanaga na murimu ucio mwaka. Ni murimu uria ucungagirirwo ni bacteria no gwatanagio na njira ya riera kuhetukira gukorora ona kana gwathimura. Na mabura ma mwaka uyu ma kuhurana na murimu wa TB maratabanirio thiini wa kaunti ciothe 47 cia matura, mwingi ukiurio kwiyumiria na njira nene na gwitikira guthimwo kana mari na ndwari iyo. Tuthie Embu na onjoria thoko-ini ya Mitunduri kuria Manyata maraikara na haho ya kuhamurithia ihinda riothe kuma haria marutagira wira moigite matiri na uregani na mubango wa kumathamia no indi mbere yo marenda thirikari ya Governor Cecily Mbarire imonie kuria mari onjorithagiria. Mwandikitwo Anthony Ndwiga niwe urarumanirira na uhoro uyu. Onjoria aya a tauni ya Mutunduri maina wagagu munene bwakova mukana wa kwererekia ivanda ciao na mĩarĩre yao ni gukuuta mweke kuri ene mburoti iria cioikorwo cie buvua ivanda ciao ni gukwambĩrĩria gutuma undu aria engi ao maugĩte matina gwa kuthamiria biacara ciao. David Njoroge na Mama Africa ni amwe a onjoria aria mavũragĩra biacara ciao tauni rene ya Mutunduri magĩtarĩria kĩagago kĩao. Mbitagwo David Njoroge thukumagira ava Mutunduri tumanyenyinga agava na thaino kuratuika mberereke nthie ngarigwa ni nthie ku no kona mundu agika tumanyenyi aike vandari ndaina undu wingi atigarite riu auka kwenga rucio ukira gwathie wathie ku Africa na ndumagira ava Mutunduri stage ni tutwara ciana kuguntu na runi rwene twena ciana cukuru wa mundu aukaga uma meru akangorava auma Kitui akangorava
riu tha ino ne ndieko wera ne ndwarako ni nyambiria wira uriko tukwambiria kwia twerirwe no thirikari ne ya hasora riu hasora ni kwengatwa wana tu stage twengatwa tuthieko twewanyina nao unai wa ogu avori ya biashara aya marauga notice ile mavetwe ni amenya menini augo na matise kule kuma kwa makethamira Benson Mugendi ntagira wira wa gusanganira ba mutotore stage abaina ibata baina ndungura ni mete baba aba no mote sa bo to mitagiria ande bo nyina ndo te ba ngapa nabo uni aro notice ya tikuita to thana batikira baba tiko kita maba atongoria tu tasisire na mukoji imaga matotereria to nyenge baba bakina kina tula ba ngoru ba gwikara ino ane tutire moto rira ba to vege je bereka na buba aba ne boniri augo onjoria ya ni mepetete na kuga wanario timatha manginye thirikari ya county Embu emonie baria thoko yao ibati gukorwa iri mbisikere ta wori reunie thino ratwena guko ni gukorwa mundu munini ai mathinari guko ibandari ya twatagirwa kura ni akuturenga twa thoko ya mutunduri tutise bariri ni tako ya urire kaneke wa whatever riuni ningebwa gavana wetu Cecily Mbarie tutaye kuna kana mbara ikauma thigithigi mucie muturi wa mombo mabote gutwonia thoko kuria tukuthie dina undu wingi ningiwa ni tondu tutu ya rakaru na riu gutweterera na tukiruta guko ni tukauma guko wana mbara koguo ningebwa within this week mekinyie nigetha mabote kwaririria uboro tumenye kwa turathi turara thirikari ya kaunti tutingima tutese kuria tuthiete ni tondu twa mathurire guko magitwetagiria kura guko ibandari aya mara tuma kambeto Benson Mugendi tutogera mutondo ya tuli vano tena gibera abato na gibera na ndoya tutukura tu na ko tura morithiwa twina thina mwingi muno ni tuthieko niguo ni nenda kuri andu aya onthe ni mathieko no akoterona andu magitumirwo no tue tutirakumirwo wai na mbigusaga mutondore kwina thoko ya mwingi tutio nwingi thoko ya barere twambiririe wira thaino gituteregete twire ikura tukuthie tafadhali gavana wetu mukonji Cecily twire kuria tukuthie ngeri pochera kuma mwena wa mutondore gisigori omge kiamata betagwo Anthony Ndwiga nĩ ngatho Ndwiga tũthiĩ nja bũrũri na mũteti wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Turkey Ekrem Imamoglu rĩu nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma ungumania Imamoglu ũrĩa ningĩ nĩwe meya wa mũciĩ wa Istanbul nĩwe ũrarĩ mũng'etheri mũnene wa President Recep Tayyip Erdogan arũgamĩrĩri kana ararũgamirio mbaũ-inĩ mũthenya wa ira rĩrĩ arerĩgagĩrwo kũnengerwo tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa wathani kũhetũkĩra kĩama kĩa Republican People's Party na ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgitĩri ĩroiga Imamoglu ningĩ nĩ arũgamĩtio wĩra wa meya nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa mũng'etheire wa ungumania ũgathikĩrĩrio na gũcoka gũtuithanio athitangĩtwo hamwe na andũ angĩ igana rĩmwe arĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka ateti andĩki a mohoro na nginyagia hũri biacara mũtongoria ũcio nĩ agithĩtie kĩene thitango iria imũng'etheire akiuga nĩ njama ya kĩũteti na rĩu ahingĩirwo rũmande etereirie cira wake ũcokereri igoti-inĩ nĩ ndagĩka ithano ihetũkĩte thutha wa thaa 4 rũcinĩ amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa maina Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ yugĩte kwĩna thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ ũkũigana arĩmi rũgongo rwa Rift Valley. Mũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ ma irio nyũmũ ma NCPB mwena wa North Rift nĩwe Gilbert Rotich augĩte thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie nĩ mekuona thumu ũcio. Rotich nĩ acokete kauga thirikari nĩ ĩtigĩrĩire kwĩna mbegũ cia kũhanda iria ihetũkĩtio nĩ honge cia ũrĩmi. Mbolea iko ya kutosha, kwamba serikali imefanya mkakati ya kutosha ya kuhakikisha ya kwamba kila mkulima ampata ile mbolea alikuwa amejisajili. Gunia ni shilingi 2,500 kwa gunia moja ile ya upanzi, na ile ya kunyunyuzia tena ni bei sawa, ni 2,500 kwa gunia kilo. Wakulima wasikuwe na wasiwasi. Shirika zote zetu za NCBB tuko na mbegu ya Kenya CDM pia ya mahindi. Rotich arĩtie ũrĩrĩ arĩmi mwena wa North Rift mathiĩte na mbere gũteta kumana kĩrĩa maugĩte
nĩ kwaga thumu wa kũhanda ũrĩa thirikari yamereire. Naitwa Beth Wanyonyi. Tangu hizo mbolea tulianza kuambiwa kwamba imekuja cereal board, nimeenda sasa ni mara 4 na sijapata. Sasa ninaafadhalisha hata kama nitapata mifuko miwili ninunue tu kwa muhindi alafu nisaidie kupanda, maana siku nazo pia zinasonga. Serikali kama inaweza kutusaidia hii vitu, hata ingekuwa inaletwa kwa wakati. Serikali ifanye jambo, ituletee mbolea, kwa sababu tunashinda kwa cereals asubuhi saa 11 tunatoka hapa saa 12, wengine saa 1 nao tunatoka mbali. Tafadhali serikali yetu iwe open, ituvage vitu atarani. Ngorono ya wonjoria. Endia nguo kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ matetete gũcoka thĩ kwa ikiro cia wonjoria wao. Thĩinĩ wa thoko cia makutano, ngurubani na kutus maugĩte nginya rĩmwe nĩ kũratuka matendetie nguo na ĩmwe. Endagia nguo njerũ. Biathara ĩthiĩte thĩ mũno tondũ rĩu mwena wa kĩrĩmo wa kĩhuti na wonjoria nĩ wagĩthire thĩ. Biacara na rĩu nĩ hĩndĩ ciathũkire makĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ ona twĩkĩrĩtwo kĩana ngingo. Ũrekĩrathiĩ wega na tarĩu nginya ndatindĩra mũbuto ũmwe nĩguo gũkũrĩa gwakwa nĩguo mahũthĩro makwa. Biacara cikarĩte oro ũguo tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩ tũtakĩũka andũ nĩ mbegũ marakĩgũra cia gũkĩhanda to mbura nĩ yaura. Kana nĩkĩagia nguo iria ciambaga kwĩhumbwo, mũndũ aicoka kwĩhumba ici. Na itirathiĩ ona cianga maugĩte maĩ mathimĩre oro ũguo. Na maciro moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Rembesha maisha, wehotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire bocha, na shiriki kanage mwetu. Hotera pepe number 525241. Account ne, Hugo Inoro. Wehotane rembesha. Kirimakana matako. Kirimakana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itato. Rembesha maisha. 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Onoro ne inoro ohege. Sesenia ondoire wito. Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu. Nakae moge. Nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM. Minshabikina na deku plestena. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarira cia waki matetekiritio kuringana na gicunje kia watho kia 57 gia katiba ya bururi egie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 ati no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo mandikithio kuringana na gicunje kia 58 gia katiba ya bururi. Muingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambiriria tabarira ya waki atari na marua ma kumwitikiria na mundu no atwirwo kana ahurwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wabici o yothe ya sub county iria gukuhiriirie uneane marua maku na mutaratara wothe ukuhe ihinda ria thiku 3 tu. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs Pishori rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Citizen Duka, the home of discount. Hello. Lucy. Hey. Jitagwo Jeff kuria wa Inoro. Hey. Na turakuhura na nyokabi wa kata. Nyoka hijarina. Ithuaya mami twagioka kayo tegwetereire Ngai ati no akinye kuri ori. Ucio ni nyokabi. Niwe uyu na thimu yaku rucini ruo muthi ri. Neo Ngai auga akuririkane o hau uri. Na akunengereria ciringi nuthu milioni. Nigetha maundu maku makiagire. Ni mwene. We mwene gutari mundu mukugayana nake. Ni pastor Foshe. Ugiceka. Mugambo ucio ndio igore waje kumia ni. Aca maitu tutinge guthakira ithuĩ twakuhurira kuma kwa Inoro mami na nikio turenda gukwira no koro-ini Ngai ni aririkanaga andu ake ona Sara ndanaririkanwo nini-ini wake na miaka na ice tamaka na agacokerio withi na akagia mwana agitheka tamaka ona gugitheka twika uguo rucini rwega Ngai arokumawathime na mwite wega na ugitinde wega. Amen. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050 anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro ye Inoro osio wa de Inoro dotuagia tuyo ekokora tigia nginya muro kairete Inoro ye Inoro osio wa de Inoro dotuagia tuyo. Elohimu, rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza, tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũngũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga
ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga Thank you so much hetagwo Ng'etha Steve rũrũ ĩtagwo ndoimĩrĩire gwaku thaa inya kĩhanda wega na ndagĩka 20 gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria nĩ kuma thaa ici nginya cihande thaa mũgwanja cia mĩaraho karibu sana how are you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo nĩ madi ya tariki 24 mweri wa Machi mwaka wa 2025 karibu sana rĩu thĩinĩ wa mathaa mathaa matũmaga magũthũkũma kuma thaa ici nginya cianda thaa mũgwanja akĩrĩ madi mĩhokonete weekend yaku yarĩ chonjo kuma itigana na mũthenya wa Saturday irakwagĩrĩra na rĩu mũthia arĩ madi tũkehoka nĩ ũrokire kumathaa itionagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo wacimatha cione rekeire rumia moko nake Ngai agũteithia gũciramata amen mũthenya mwerũ kĩroko kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio gũtũkinyia haha ti kawaida ti kwagĩrĩra ĩndĩ nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria oh yes
Good morning to you. How are you? We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwithayo hatio ndongene twakora we ni muci wa tugino na Inaro FM na karibu sana jetagwo kehiki wa karede wa Deithi makaje ta Simon Kamode. How are you Kamode? I'm very fine. Kumarire kana munya wa Friday ona nitie na uru rwaka gwithayo twakeithio ro wega tutiage ukari tutherereke na nie ndikire na uru. Yes kuri Embakasi gwithayo. Embakasi utawala ona Kiambu county hado ya Rumari tuko salama kabisa netwakura tutigiokire na kama kawaida before maundu mothe githiini wa githaa giathirika tukamba tukaingira kuria kwe Jehova niguo mauri tukamba kuhoya favor yake twana na ithui mathaa maya matatu na nikio mundu tago Kamode kwamba gutwitania na iguru mawira-ini maitu miciini itu guikare uria Ngai akwenda twambe tuhoe na twitane na iguru niguo yes. Reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we kihumo kia maundu mothe mega we watumbire ugituiga muhuro wa riua no gituma twitanagio na ritwa riaku twagutia tuiga ni wagireire we Alpha na Omega ni we kiambiriria na kirikiro kia maundu mothe we uthondekaga njira kuria gutari njira we wonagiriria andu aku kuria mekugera niguo ndeta rucini rwa umuthi uturekeire mehia na mahitia na mawaganu mothe nigetha utuonie haria tukuroka muthamaki mwega aria othe matari na mwihoko mahe Ngai witu aria othe matari na kirigiriro mahe tungikarikireria muthenya una thayo ritwa ria kuria cokoro ni ngatho tukiambia show itikira gutwarana na ithuĩ muthamaki teithia muthikiriria witu haria othe ari Ngai witu rathime wira wa moko make riumagariro riake na ihundukiro riake Ngai witu korwo hamwe nake wega-ini waku na murugo Jesu Kristo tuhoe na twacokia ngatho. Amen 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 bas
mena wira wore ongeka he maine cia kumati ni araga tono toto yoiro negaga merira gerio kugosa nane delire irio kugosa nane delire irio kugosa ikege kugosa ngataitako kana koinagere otore kaingani ono kekeriga origa twathe hare niowe kaina nekoe hare niowe kaina nekoe ikege kugosanga kaitakoe kana koinagere otore kaingani ono kekeriga origa twathe hare niowe kaina nekoe hare niowe kaina nekoe. Thank you. Etagwa Phyllis Abuthia, rwetagwa nie negwe. Ndigekuhoca ta we ngai ng'eni kana ona ngoinera ta itakoe ati ona ngirigori ge ngai andu othe. Ni wakaride ne gumbura na juge ne guonete na ne ngui. Thank you so much Phyllis Abuthia rwebororo rwatukinyire wega thaa inya ina ndagika 29 muci wotugino tana Inoro FM na thank you muthikiriria gutwenda gutucagura na gututua ceceni yaku na tondu ni twakura twabe tuguthuke kuria gwitagwo rembesha maisha na kumuthikia tugethie twathie kumatha ni mandi ni tariki 24 ni ukwenda kuringwo boost ni ho kwamite kimuhuko raigwa na mana maongeikio kanyamu maundu maku no macenjie na koroti kongeto kwamba guthie ni kuria gwitagwo rembesha maisha go kwina mbeca ciaku na ciringi imwe tukirikia githaa giki andu kiheri mamukire booster ya ciringi ngiri 20 na kurika gwa kurita rimwe ni kuiganite ukorokia mukira mbeca ici na kurika mwena ucio niguo ugerie munyaka waku undu muhuthu muno thie thimu-ini yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number ikira 525241 account ikira kiugo Inoro amount uthake na ciringi igana rimwe peke yake tigiti waku umwe ukunengere ngiri 20 haria kwamite kimuhuko kuroge kwa mukana ukone gathiriwe nako handu na ukone ga biashara ungienda kwambiriria kwa rembesha maisha ko ne mbeca ciaku na tugani 525241 account ni kiugo Inoro amount uthake na ciringi igana rimwe peke yake tukirikia githaa giki handu kiheri maume na mbeca ine. Otherwise, how was your weekend? My weekend have been so much busy. Yes. Gora tunyitanite. Sikendi kona maundu maingi. Ino ya kwera nyitanire riri. Yes. He murata wakwa gwitwo Boni athondeka tuthibu na haha engineer. Guka weri. Akimahurira muthenya wa Thursday. Akimera ndaraigwa wega. Ni endetie gatume. Agicoka akimera atiriri. Ciana ihothithanio mundu ngiri 5 akarutwo heho kuria Naivasha thibitari. Tondu ngerie heho endia ni akoretwo ati ni akoretwo agithinio ni mwiri riu guka wao arona ati ni ekuhurukai athi athondekwo hoho yume mwiri riu ri ngihurirwo thimu ko atuika guka ndaro ya thimu thiko ya mbere ndoire thiko ya kere ndoire riu yekinya ni Friday ngiuma haha ri nonire thimu yaingirire ngirwo atiriri ati na mahenya maingi muno ndaro ya thimu riu ni irahorire riu ri ithikirurungane ni hora ndoire ogakari haria ni thio engineer ni thwacio engineer ni kwa heho mbio riu rumenye ru twathie gucaria guka guka tukorereria riu rumenye turorereria kuringana na nguo iria umire nacio muci tondu ari na kigoti kiria arutaga nakio athondekaga nakio kiugo na iratu ari na gambuti akiuma riu no riu kobokobo ciake itionekaga riu tukigerereria ni ciumire nacio mucie guka wa Boni ri haria twacokire tukirirwa riri twathire tukimukora handu mukira-ini wa bara ina rukungu kwina mbura ena rukungu na kwina mbura ina rukungu kirigwa tiriri tukimuria guka ithe ndwari Naivasha thibitari
gathi vitari kuina rukungu atia gukauga gatiriri nyaguthie mundu ndeka muthuri uguo one ke nyaguthie kire tukamuria nyaguthie ni ndagitari nyaguthie no tukamuria ni urathondekirwo nyaguthie ti mwari guo akauga nyaguthie mundu ndeka riu ni terigitwo ndari acokereria no haha ri ena gakanyamu gaka kararagwo no kahama gaka kambagwo kanini gaka gateka we gateka we kahama gaka gathiaga riri marodi trip ndakona okire agakururetie ndagatiga tukamuria gaka ni kohirwo thibitari agatwira atiriri ahuriirwo ni muthuri muratawe akirwo atiriri acariririe tubecai athie akerorere ngari igitenga akiona tondu ona kiake matinge munengera mbia cia mahenya akimera atiriri thibitari ndimorwaru maheni ti murimo athie kuria Naivasha arare Naivasha ati anyitirwo geni ni nungari nongari na timase nongari anyitirwo geni ni nongari atirere gukari ni muhiki muhengecete ni uramwira mathie Naivasha asa Naivasha athiete na muratawe no akinya kuo ri uria wamunyitire ogeni ri ni nungari uria wamuonagia uria kuhana ati thakite tumaguta turanunga agicoka akimwira atiriri kahama gaka ri no turarage ho kendagio 30,000 gukagura hema gukagura hema na mwenye warakenda kuitha kidogo ndio wa kupumzika ati marara muthenya wa mbere ri matiokirire marieri beigua kindu thainya agikora muhiki ndari ho mubuto uria wari na nguo ri wari na mbeca ri ona guo ndwari ho riu ukatwara zamani nake na kinyatha aterere ahiki matithaigura kinya tugukatha ruga tukageria kumuria atiriri niki kurathire areta riu cucu nungari mutumia wake nungari mundu ndekaga muthuri uguo muthuri mukuru uguo ni tukuretwo tukingangana tone tucokie guka fomu nigetha tuhe rugano rwe mwire niki kiarire ira niguo riu aratubirire ira niracoka okera riu aracoka wega rauga kani ngai mucokia ngatho ni ndahota gukinya mucii ndi mugima tondu tu aya ndiramwira ati mwire tu athiria kimunengeraga soda ukagutha soda mwiri no ukagutha soda mwiri anywa soda ri gukawe igirire kidogo ati gwa ngari kigamba hau mbere hau nja zua tinacio kaikungutha ndi hathi aigwaga na tazia toka hata musara mwiso wa mweri hanya chigua musara wa mwiso wa mweri niguo etokaga guka hana atia thaa ici na uri no ndari atiga kugweta nungari araria na mehu retana adaenda kuigua soprano ku nokari kamaito kameta maito maito ni urarora ngari yo ndikaguthe hama maito no tuhuroke hanini Nokigua wikendi kore twenyitana ocebaria na muthuri mukuru mundu uria arakura noguo mirimu yukaga mwiri ona ocebaria na muthuri mukuru mutengeria uguo akale maiti ni gathama ni aurokeire Naivasha cirage cira wa manda kitamenya ni mahitagia ni muhitagia wega ni atiriri mwana uratwaretwo Naivasha rasa mundu arathiete akimenyaga no menya ti kuga ati ningi tukihingiriria aciari guthie kuona safari rari akimenyaga ni mukuru kiacarania na nungari ona no araonia homa tondu no na rukungu umenya wanaigua mundu uria twana ngari ri undu wa mbere ni murungaru we utengeria kaguka kidogo athenetie guka na family ngima nigo na ithu tutikometa tugicaria guka no ni arakiinukire augire ari ciroragira TV ni safari rari ndukire onetio Naivasha riri aina dakika 36 kana thaa ithano tigitie dakika 24 muciĩ wa tugino tana Inoro FM njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndio wa Ndeithi ni makanjĩta Simon Kamode nĩ twakũra operation na kũingata mande
Blues haria hothe ori ringi wi thoko-ini wi matatu nyugithie handu kana ukihunduka na wina ndereba gukireire Inoro. Asante sana thoko-ini yaku ukiendia kanyamu ukiendia itunguru ukiendia waru ukiendia kabici matonyo handu miarira uguo na mwina radio mwaniririe Inoro. Thank you so much, nitumwendete sana Inoro. Niki kingituma warera-ini ndaya ugure indo goro no tinde ugithinika gucaria indo matuka-ini ngurani. Ruriganirwo ni gutinda ugithogora indo matuka-ini na witheme na kugura indo itakinyaniire ikiro. Igithia indo ciaku na thimu ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimu ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingi nyingi uri o gwaku mucii. Jumia no kukwina mathogora ma thi o muthenya. Amukira indo hau hakuhi na hanyu mucii na indo ciaku ciukaga o na ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kundu kungi kuingi. Download app ya Jumia tukurehere indo ciaku haku mucii. Hura 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Kenya Plant Health Inspectorate Service wira wao munene ni kurora wagiriru wa tiri waku, mbegu iria kana mimera iria urahanda nigetha tukorwo na magetha maingi. Nyitanira nao tariki 27 mweri wa 3 kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 3 tabarĩra-inĩ ya kuhagaria magetha thaũra makiria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Japanini manego dinamo, kijikoni na kaneo.
wĩ mwana mwathĩkia ngawe bata makĩria ndũkanatuĩke mũrindũ mwana ũtaiguaga wagũtũmagwo nĩ aciari ake akayũria mũtwe wathĩkaga cũcũ gakwa kũrĩ kĩrathimo watuĩka kĩnanĩrĩ ũrĩrĩaga rũitĩki ũgathiĩ ũkĩenagia andũ atĩ nĩ wamenirwo nawe mwĩu wĩrigĩtige kũrĩa igĩitĩka ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ndakinya ngerwo gacũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita yarĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ nĩwaigua kobia geithĩria witũ mũno wakinya botebo mũthuri wa bata ũkĩneneha nĩ ũkaigua mwĩrĩ ũkĩgĩa hinya icoka cia mwĩrĩ nacio one nĩ iramera ndũkanehũre gĩthũri kĩnene magego na gĩnoga cũcũ gakwa ndĩkĩendaga ũrũme ndũkanendage gũcera na ciana iria nemi ciatuĩkire bũrĩri itirĩ kĩndũ inyitaga igĩthiĩ kũgwarũrie ndũkanagwe nacio wendo rĩa kwendete naguo ndingĩenda ũkauka ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ndakinya ngerwo gacũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ mũrũ wa mũtũri mũno ũrĩa ũthĩka harĩa mukei geithĩria mathuanui ikande ya kawendo cũcũ mwena guka witũ kariaro mwendaga na mũtũre mĩaka mĩingĩ nĩguo ndĩmuonage o inyuĩ kĩhumo gĩakwa na mũciĩ wa ndati mwĩmbe wĩrĩa ya gũtũra kariamũrangĩre nawe baba mwena maitũ kĩoni mwanyonire ndikamũte ngoro na kana ndĩmũcokerie nĩndethĩka goro wega ndingĩkamũkenia nĩgetha rũciaro rwakwa mũkĩrũrathime ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ndakinya ngerwo gacũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita yarĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ igua sama mũkimo wa njogo etagwo kata ya kaniuga Johnny Jagene all the way kuma Nyeri County ero rwetagwo cũcũ wa karĩte ahana atĩa kũndũ gwĩtagwo Gatito mwena wa Nyeri cũcũ mũthoni kũndũ gwĩtagwo Kaheti Nyeri County cũcũ wanyu etagwo atĩa cũcũ witũ etagwo hana mũthoni cũcũ uga cũcũ ti cũcũ nĩ cũcũ cũcũ cumbe cukari cai cukuru cũcũ basi mũcemanio ti mũcemanio nĩ mũcemanio mũcemanio anyita chapo cabaci chapo ti chapo chapo nĩ sawa no nĩ cabaci ti cabaci kana cabaci nĩ cabaci cukuru nĩho ndehagĩra ona thĩna kuga ũguo ngwĩciria nĩ kĩrĩa nĩ gĩkũyũ gĩa kũndũ na kũndũ tarĩu gĩkũyũ kĩa Mũrang'a rĩ kĩu nĩ kiugaga cai cukuru cabaci cumbe na kĩo kĩa Nyeri rĩ kiugaga aca kĩa Nyeri kiugaga chai chukuru toteji na mũtwe aza gwitũ mũtwe kũringa mũtwe ate toto
Ikariwa nyire ni ageitheke sana. Eko Kenya ikoragwo na sababu na pamoja. It's very very sweet. Very sweet. Kiri aturere. Anguthire mutwe. Abotige. Quería tishi itore. Otra torekia. Ona tito. Ikodo gitagwo Nyeri County nyageithike sana. Kuna jesi muno muno by the way matogwete mbulitago Burumatigari. Ona wamso haria hawa mso serious haria rorengore. Na mundu itagwo Thoya Ngoma. Emweno cio na njira njega. Ni mageithike muno. Ni mageithio ni mundu etagwo Beth Thuo, Benadi Geshohi, Rachel Jenga Santa sana, Gladys Maina na mundu etagwo John Riscom. Mitambo-ini ari gutambura riri andu aria othe mathiaga na tuk-tuk. Ni best yaku Riscom is my friend. Na mundu etagwo Gitao Watarbora uga athiririke na Steve Tacha, Muigai Tacha, Olivia Kefaza Githenya wa Hilti na Ndiragwa Famko na Tito wa Shaina Gitao maikare mitambo-ini tena sana. Wakigeithio ni Koge Investor. Ni ndageithika muno. Mitamboni tena sana. Ndirona nginya Ben wa Kigoco guko na MC Mirmak. Ben wa Kigoco acha Julius ni urekete ohiki. Ben wa Kigoco no wakuria na Ikuru. Na mundu etagwo Eunice Nyambura rauga atiriri. Kuna mtu anapigia mama mwingine Ushago anasema ni Fidelis, anamwambia ameshinda pesa. Nyinyi namba yenu ni gani? Endo komwira. Tore ya nemena tu rotire itheru. Imagine ukihurira mutumia mukuru wegeza yuka munani ari ya pesa. No menye no wera mundu tocio kiruta ki agwethe mu ni gukena akene maboi aririkana mamona cia macani namba ya inoro nere yage no kurira muthikiriria gukwira ni wari ya pesa ni 0722 200 720 0722 200 720 ukikona message itari ya namba yo ukamenya ucio ni karia nime no cio aragetha kuria atahandite kaga guo ri pesa icio irariririo kana icio irariyo tinge ni cia kuria kwa Rembesha Maisha na tutigetie dakika tacigana tuna dakika ta ithano guo thini wa githage kimuthikiriria korokia mukira kigena giaku ciringi cia kuigana rimwe ni cirakumathira ciringi cia kuigana rimwe ukera mathina maku bye bye hahingiragwo na witikio wana igwa cia gwetu taingatana ciana korwo we niwe ukurikia githage iki wina 20 kwa Rembesha Maisha na kurika kou niguo ugate tigiti waku akiri ndu muhuthu muno nduthie thimu-ini yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thimu na wa Paybill wetio kindu gitagwo business number ikira 525241 525241 account ine kiugo inoro amount uthaka na ciringi cigana igana rimwe peke yake agwa ni witikio waku munyaka waku kunengere mbeca 20,000 Kenya shillings niwe cietaire mwena ucio wa Rembesha Maisha kabisa shabiki.com ego kuna wendo na kuomboka riera-ini ni undu wa guthaka shabiki.com avieta na kwina utani munene riera-ini makiria ma atwarithia atutege 300 ni mehotani ciringi 1,000 ni undu wa gukorwo maigirire bet nyingi hari itha Brenda Maxwell ni maraiguire mwago wao wa mbere wa ndege ya Shabiki marakenera ndina mukawa-ini umwe wa gikiro kia iguru na gaturu ko horo maraumagario na kimanjika gia ciringi 500 ndukariganirwo ati bet ciao nicio iracangeire hanene hari hotani wao nake Jena ni arigite kwigwatira kimanjika gia ciringi 500 na ri wiki ino yambiriria umuthi ni turetha muhotani wa Avieta wa 500 wegwatire mbeca ici igutaithie thaka shabiki.com Avieta umuthi wehotanire kimanjika gia ciringi 500 ona kana ngiri hario ithari kana muthako eti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 shabiki.com nejitikiria na iga telefoni BCLB license number 428 Citizen Duka Direda utulecia Citizen Duka tugithie kwa Citizen Duka muthikiriria twathie gwika shopping twathie kuhonokia mbeca na bado twathie kuhonokia mathaa tondu wa Citizen Duka indo ciothe kwenda kugura no kuhinya *487 *5# *487 kiria giothe uragura ukagura na discount for example ikone thukuma handu wa ciringi 35 akire ciringi 25 ikone spinach handu wa ciringi 35 ni ciringi 25 karati kilo imwe handu wa ciringi 120 ni ciringi 109 ikone mucere handu wa ciringi 605 akire ciringi 489 ungenda kindu tikairia handu wa ciringi 720 ni mbeca cigana ni 564 shillings ungenda kindu tathabuni wako uraguo kilo imwe handu ha ciringi 238 ni ciringi 159 ungenda kugura 10 pack tissues handu ha ciringi 455 ukamigura ciringi 299 nduthie thimu-ini yaku uhure na mbeca
eno star 487 star 5 hash star 487 na star 5 hash shagura kiria kwenda kugura coko rihe ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart ira hakuhi nawe star 487 star 5 hash Quickmart Citizen Duka the home of discounts no githage kine guthira kirathira ni githirire giki ni kwine kira kiraine kirira na tugaikaga ugo turirikana turacaria mbeca kuria kwa Mpesa maisha tugani 525241 account ni kiugo Inoro amount nayo ni ciringi 100 peke yake alicoke turie muthikiriria hihi ni uramenya ati maundu mothe mega maronekana gwa patapata.com thikiriria riu nguhe horo waingira gwa patapata.com uria gwatira bonathi ya gukunyita ugeni ya 200% waingirira rita ria kuria mbere ntogwetu o muthenya wa juma ukahura maita mere kiria waingirira rita ria mbere hari muthenya ni turagwiciria na turenda kenerere mahinda maku waingira gwa patapata.com kwina mweke waku wa kwihotanira arata aku maingira gwenyithira bonathi ya ciringi 100 hinde ciothe waingiria murata waku gwa patapata.com kugerera rifaro link yaku meyandikithia na maigirira gwa patapata.com kwina mithako ya casino virtuals na crash ingira gwa patapata.com orore uthake hotane no cokere orore game muthako yuri utakire mwagireru kuri mundu takinyetie miaka 18 patapata.com nejitekerie nega telefoni BCLB license number 447 kabisa au yatira kama mzuri na haukire wega biu reure thano tigetie ndagika inya peke yake 4 minutes only na nyondo wa ugo tureke twambe twike 1 haha niguo au tukimathaga kuria kundu gwitagwo Mpesa maisha tauga ciringi 20 ciatereire 525241 account ikira kiugo Inoro amount uthake na ciringi 100 jitagwo kehiki akariti wa Deithi nani makajeta Simon Kamode Maxigro 24-24-18 kuma kwa Botakem ni fataraitha ya gikiro kia iguru ina mutukanio wa nitrogen, phosphorus na potassium hamwe na amino acids. Ni raithi guthima Maxigro kuona ikoragwo ya mai. Maxigro Calmag ihuthagirwo kuri mimera iria ina murimu wa blossom end rot, nayo Maxigro High P ihuthagirwo riria mbegu iramera niguo guteithiriria miri gukura wega. Maxigro High N ni fataraitha ihuthikaga mimera-ini iria ina mathangu. Maxigro High K ihuthikaga hari kwiruhia na gwikira mucamo matunda-ini. Maxigro Zinc Boron ikoragwo na kiguni muno mimera-ini kuna ni iteithagiriria hari kumenyerera mahua, matunda na ukuria wa mimera ingi mingi. Maxigro ni ironekana grovetini ciothe. Ni undu uhoro makiria we murimi wa Nyeri hura 0706880891 waranirie na Maina, na we murimi wa Kiambu hura 0729579922 waranirie na Ben, na we murimi wa Naikuru hura 0706108137 waranirie na Ngugi, kana hura 0725504039 waranirie na Samson. Jehova na magitagena, mahinda-inĩ mothe.
wĩkĩte Ngai na makamwe hoka maũndũ-inĩ mothe amatongoragie na kene mũthingu na nĩ mwĩhokeku ũguo ndarĩ hĩndĩ akamaconora arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragia nĩũru Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Adhawe kuma the Catholic Diocese of Murang'a etagwo Shege JM na kwaya yake etagwo aria mehokete Ngai rũrũ haina na vezi na ninge neoru igithie gatho okũingatu ogithie gataraki okũingatu tureka gũkũ nĩkĩ nĩ thauti ũtarĩ ya kũina arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ taina arĩa mehokete Ngai arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matihotagwo nĩoru Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe nĩwe ũmaheaga gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũmahumbaga na akamahe nyũmba kamarathimĩra wĩra marutaga makona maciaro wĩra wao athiĩ kũrĩ bado bado nĩ gacoi ndanyite ndĩ mũnini anyire njohi mũnini nĩ thaa ithano ndanyitĩra hau nĩtwambe twamũkĩre rĩrĩ mohoro ma thaa ithano ibo tũĩ tũrĩa wanyuire njohi wĩ mũnini gĩtũme tũthome waga mĩtugo mũndũ ũyũ nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare inoro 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 FM Inoro Oroshine ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Bathi cia ũkui wa mũingĩ cia Super Metro rĩu nĩ ihetwo rũtha rwa gũcokereria mĩhang'o-inĩ ya ũkui thutha wa kũrũgamio kwa ihinda rĩa ndukũ 4 kĩrũmanĩrĩrio. Mwerekera ũcio ũheanĩtwo nĩ bodi ya kũheana marũa ma ũkui wa mũingĩ TLB kũrũmĩrĩra makaya ma ũrũgamĩrĩri wa bathi icio kũrĩ bodi ĩyo. Bodi ĩyo yambĩte kũrũgamia kwa ihinda mwerekero wa rũhonge rwa NTSA wa gũkanja marũa ma bathi icio nĩguo gũthikĩrĩria makaya ma Super Metro na matereba bathi icio marakoretwo magĩtatia NTSA makiuga nĩ ĩramathutũkania harĩ mĩhang'o ya kũmathũrima makĩenda bathi ciothe cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithũrimwo werũ. Sisi vile tumekuja kurekebisha, tuangalie juu wanasema gari zetu hasina gavana, hasina mabarua ya nini yote NTSA. Sasa sisi tumekuja hapa kuhakikisha kuona kama hizo gari ziko naye. Mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa marenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka bũrũri-inĩ IEBC no ĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi, na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa warĩ karani wa rũhonge rwa igoti Anna Mandi no rĩ mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda, na Mandi nĩeteteire na njĩra nene akiuga arĩ na ũgĩ wa mĩaka mĩingĩ ta wokiri ũrĩa ũkũmũteithia kũrehe kĩhotano waragania harĩ mĩhang'o ya ithurano bũrũri-inĩ. Position of chair of IEBC is a leadership position. It is also a judicious position, and it's a position that requires a lot of interrelations.
across the board, government, non-governmental organizations, international bodies, development partners, and all that. So I bring number one, I consider myself to be a unifier, just in my nature and character. Having had a lot of experience in high-pressure environments, just being able to bring in the whole aspect of composure, competence, and genteel comportment. Aya na riu gutware na njira ya imwe kwa imwe kuria cikaro-ini iria kamiti irathie na mbere guthorima ana Monday tuthikiririe uria aretetera mbere ya kamiti has dealt with a few advisory opinions where they've given direction, some of which has been ignored. So I think as a nation we also just need to develop the culture of constitutionalism and respect for the rule of law. Because when the courts, with its authority, has... Aya, ucio ni Ana Amande agithie na mbere guthorimo wagiriru wake wa gutuika muikarĩrĩgĩte mwerũ wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Tuthie kuria ukabi-inĩ kuria aramatia maria maturigicĩirie mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ manyitanĩire gũtheria ihumo cia njũĩ mwena wa Kirarapon. Oho ningĩ no mahandĩte mĩtĩ ndere-inĩ cia njũĩ icio magĩthingata mũingĩ mwena ũcio kũgitĩra mĩtĩ ĩyo nĩguo ndĩkome ta ũrĩa mwandĩki witũ kuria ukabi-inĩ wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Anyiti itemi aya manyitanĩire kanini na kanene mwena wa Kirarapon Kajiado ya rũgongo magĩtabania mĩhang'o ya ũtheru wa ihumo cia njũĩ mwena ũyũ, na haha nĩho rĩtana rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ rĩa gwĩthema gũte gĩko njũĩ-inĩ o kũgirĩrĩria mĩrimũ ya gĩko, amwe na arĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera ihumo ici. Kufanya clean up ya maana sana kwa sisi kuhakikisha kwamba tume protect our waterways. Kwa nini pia tunafanya clean ups? Tunafanya clean ups ndiposa tukaweze kuhakikisha kwamba hiyo laini ambayo maji inapita ikaweza kuwa safi, ambapo maji haiblokiwi, na zaidi ya yote kuhakikisha kwamba kuna usafi katika sehemu hiyo. Na wakati ambapo tunapanda miti pia ni kuhakikisha kwamba hizi laini zinaweza kuwa protected. Tunazuia mambo mengine ambazo zinaweza kutokea, kama labda wengine hata kujaribu kulima kando ya mto. Upande wa uchafu, ombi kubwa ambalo tuko nalo siku ya leo ni kwamba sisi wote tukaweza kujumuika. Sisi wote we take responsibility. Tuhakikisha kwamba tumekuwa katika mstari wa mbele kufanya usafi. Tumefurahia kwa sababu kuna shirika la World Bank ambalo linaitwa Floka umekuja na njia moja ya kuezeka kupitia mawe, a perimeter fence ambayo itakuwa katika the entire perimeter ya chemichemi yetu, na hiyo itakuwa mojawapo ya kutunza hiyo chemichemi. Pia tumejaribu kuhamasisha wana kama kijiji ambao wanaishi katika riparian boundaries wasitupe taka na watunze mito zetu na wasiingie pia kwa riparian boundaries. Oho nĩ mahandĩte mĩtĩ mwena ũyũ magĩtarĩria nĩ iteithagĩrĩria hanene harĩ kũgirĩrĩria kũhua kwa njũĩ. Mĩtĩ ĩrĩa tũhandĩte thĩinĩ wa macukuru na thĩinĩ wa rũĩ-inĩ ĩkoretwo ĩgĩsurvive mũno, tondũ mostly nĩ tũkoretwo tũkĩmĩmenyerera na kũmĩitĩrĩria maĩ, and also mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩhanda nĩ rĩrĩa kwĩna mbura. Tũretĩa atĩ tũitũ no nĩgateithia njiaro na njiaro igoka nĩigakora maĩ nĩ matirora harĩa maraikara nĩ hatheru na ona mĩrimũ matirĩ nayo. Nĩ kumana na ũguo rĩu morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na gũcokereria riri wa njũĩ na mĩtitũ ũrĩa yarĩ mĩaka ya nahau kabere. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kirarapon Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
atiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, no hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne motare Inoro, inoro, inoro FM Netuva wa mathako. Na timu ya bũrũri ya muthako wa gonya ya athaki mũgwanja hamwe na ĩrĩa yũĩkaine ta Shujaa rĩu irahuhia rĩera rĩtarĩ na ngi kana rwagĩ thutha wa kũingĩra nda ya karũĩgĩ marorete kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia Hong Kong, Singapore na ũndũ ũmwe na Singapore Sevens ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthakwo mũthenya wa kiumia gĩkĩ. Timu ĩyo gũtongorio nĩ coach Kevin Wambua ĩrathiĩ gũthaka mbĩtĩka ici mabangĩrwo gũthaka gatano ga kiumia gĩkĩ makĩng'ethanĩra na kana makĩgeria gũkĩria kĩcaina nĩ hao marĩ kũrĩa Hong Kong, na thutha wa kiumia kĩmwe mathiĩ makarĩa kĩng'ang'i gĩa biribiri bũrũri-inĩ wa Singapore kũrĩa magathaka mweri 5 na mweri 6 mweri tũrorete. Marĩ Hong Kong maigĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe na timu ya Spain na timu ya Great Britain ũndũ ũmwe na timu ya Faranja. Nake mwandĩki witũ wĩtagwo the center forward Robert Wamaina aratwĩra ũrĩa anake a Njoro ndũngĩra makũranire mũthenya wa ira na ndũma nĩ ũrĩa manatukanĩte na ndoro magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka iria rĩrarĩ na timu 16 na iria igũkorwo igĩthaka kwa ihinda rĩa ciumia 2. iharo-inĩ cia Jawatho Grounds, Kari Grounds, Chesterton Primary, ũndũ ũmwe na Kenana Primary, na kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ ngiri ĩmwe mararehirwo na hamwe nĩ mbĩtĩka ici cia Kariũki wa Matinga. Rĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ochieng, thakagĩra Kari FC, tũgeretie kũnganĩrĩria ciana nini tũhote gũthaka ona tũhote kũmaruta mĩtugo-ino mĩũru, njohi, bangi, tũhote kũmakũria at least mathongathonge mbere. Naitwa Agustin Barasa, nimetoka hapa Njoro. Hii michezo inatusaidia si kama vijana. Sasa tungekuwa na vijana wabaya, but sasa hapa inatusaidia. At least imetoa boys kutoka kwa vitu mingi zenye huwa anatumia mpaka inawafikisha hapa. Nĩ mbĩtĩka iria igucĩrĩirie irabu 16 na iria igaĩtwo makundi-inĩ mana rungu rwa mũharĩrĩria Dickson Ongari. Itanya rĩ gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Naitwa Godfrey Sonduli, mimi natoka Western. Nimejipata Nakuru County juu ya mpira. Sasa unaona mimi kama nimetoka Western, nimekuja huko nimejuana na watu wengi sana. Kuna skills zenye sikuwa na nimejua kutoka nyumbani na venye nilifika huko. Hizo skills sasa hizi nazijua. Mali tu ni Novatishege, Thakagira Hotline Football Club of which wewe inatuleta pamoja kwa boys wengi sana cause most tunatokanga mbali tunakuja tupatana Njoro. Game at least inatusaidia kwa kugrow nini yetu, community yetu. Nĩ mbĩtĩka ona kũhana ũguo irathogirwo na njĩra nene nĩ mbura ĩndĩ mbeũ njĩthĩ aya makĩgathĩrĩria muonjoria ũyũ nĩ ikinya rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩria nake. Ningemwambia endelee tu na moyo huyo. Ametusupport sana. Tunampea maua yake. Ũrĩa supportete mũthako ũyũ nĩ rutete wĩra mwega mũno na endelea gũtũnyitĩrĩra ũguo. Tũngĩona mĩbira ingĩ na neti no tũrathaka na goal still na neti at least. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tufa wa mathako kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Nayo timu ya Sudan nĩragiririe timu ya Senegal kumaira atĩ tondũ nĩirũ ta ndege cia bara rĩrĩa marathakaga thĩinĩ wa ngucanio ya gwetha tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup mũthenya wa Jumamothi, kũrĩa timu ici cierĩ ciohaganire kabati ya kĩbũgũ magĩthakĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Libya. Sadio Mane harĩa hakuhĩ kũingĩria ngũru ĩndĩ goalkeeper wa Sudan Mohamed Mustafa akĩmwĩra agerie rĩngĩ na gũtũma timu ya Teranga Lions kũinũka macuhĩtie iromo ta runo rwa ngũĩ tondũ thĩinĩ wa group B rĩu marĩ thĩinĩ wa
wa namba 3 magetha mweke wa gwathaka thiini wa mbĩtĩka icio cia mwaka ũkĩte. Gũkũ timu ĩrĩa ĩtongoretie nĩ timu ĩno ya The Falcons ya Sudan. Gũkũ timu ya DRC nĩo marĩ namba 2 thĩinĩ wa grupu ĩno. Timu iria igakorwo itongoretie thĩinĩ wa grupu nĩcio igakorwo ikĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mbĩtĩka cia timu 48, nacio timu 4 njega o harĩ grupu nacio ithi igathake thĩinĩ wa mũkondo wa gũikania nja. Na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana. Jitegura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Inooro. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Yatiriri nĩ wĩiguĩte ũrĩa ũngĩiga maĩ maku wega me matheru na wona watua kũnyua ũkaigua nĩ kĩndũ kĩega. Nĩ ũmenyete thiri ya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩiga maĩ maku wega me matheru na me maĩ ũndũ ũngĩnyua. Rĩu ta thikĩrĩria, Power Tanks nĩ makũreheire matangi marĩa maragũteithia wewe mũrĩmi kana wewe na family. Matangi maya mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu ya kũiga maĩ me matheru wega oro ũndũ ũmwe na mũhehere mwega. Kũmenya cia Power Tanks nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. We mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Benson Kamau Mũirũrĩ wĩkũ? Narok wa itũra rĩrĩkũ? Ni handũ hetagwo Sokomoko. Ũreka atĩa Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no twambire kũrũgamio ũmũthĩ ndirĩ wĩra na wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa 4? Ngwendaga kwanjĩrĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 akĩmwanguhĩrĩria ngũrĩaga mangũ ciagene na mbeca gũtwara mwana last year akĩnjĩra we ndũkamake ũkarĩa mbeca nyingĩ. Rĩu Benson Tamaka nĩ warĩa mbeca nyingĩ, rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wega kwĩ Ngai, kĩro wega mũno kwĩ Ngai. Witũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a itũra rĩrĩkũ? Mũndũ wĩtagwo Gacoco. Kuma Njĩitha wa Kristo. Gacoco ndĩ hau rĩ, harĩ njĩra ĩno ya nyoka nyoka. Ya nyoka nyoka. Tũ nĩ harĩ hakuhĩ kwa minister rĩ, he njĩra ũkũingĩra nayo hau gũthiĩ handũ heta booster-inĩ. Booster-inĩ? Booster-inĩ rĩ. Witũ na hau ngurumo na kũu. Rĩu gĩkũnje kĩbarĩ, ume oro Narok, rĩu tũgĩcamanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Asante. Ona
kajira kweterere wageguka ona kano dioro guo kego kayagira nuri hedio kairerio keiguaga kayoga kwa nando kajira kweterere halio tekogerera kajira kweterere wageguka ona kano dioro guo kego kayagira nduri hedio kairerio keiguaga kayoga kwa nando kajira kweterere halio tekogerera kajira kweterere wageguka ona kano dioro guo kego kayagira nduri hedio kairerio keiguaga kayoga kwa nando kajira kweterere halio tekogerera kajira kweterere wageguka ona kano dioro guo kego kayagira nduri hedio kairerio keiguaga kayoga kwa nando kajira kweterere halio tekogerera nijui gaido kajira kweterere wageguka ona kano dioro guo kego kayagira nduri hedio kairerio keiguaga kayoga kwa Thank you so much. Etagwa Jane Muthoni, etagwa Gaito Gaireria. Ithano ke hata wega na dakika 20 ni mucio tuginotana ceceni hakuhi nawe Inoro FM na thank you muthikiriria gutwenda gutucagura na gututua ceceni yaku. Asante sana. Twaigira thiini wa ikereka ria kere ria thirereka we mwena uriku uratwamukira na njira hana atia ukithima na Facebook ni ukona mwena ucio twi live page itu mwena ucio itagwo Inoro FM mwena wa Instagram Inoro FM_official TikTok @Inoro FM mwena wa X Inoro KE na kumena wa YouTube Inoro FM ni ndo wajira ya SMS 22989 twarie mwena ucio reka tumenye we made yaku hana atia reka tumenye we kana uramatha tugira thirine gwituma witume wetuma ucione waciona reka irumie moko cierumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen njitagwo wa karindi wa Deithi nani geto Simon Kamode igithai-ini giki kingitwaingira muthikiriria ona kio kina mbeca kuria kundu gwitagwo rembesha maisha na kutuga twathie kumatha tuone kana tuone twathie kumatha mathina maitu tumere bye bye gathire ke hando tuko tukirikania nako gwitagwo kwa rembesha maisha na tondu Inoro FM ni mucii wa tuginotana ri na niguo witikitie o muthenya tukorokageria kihiri kia mbeca 300,000 500,000 milioni 1.5 million na kimaje kagia shiringi milioni iginegi ithatu
gutiaga kindu gitagwa appetizer ya ciringi ngiri igana rimwe githai-ini giki muthikiriria reka icita 15 uguo tukunengerecia kumathana thiini wa githaa giki ahotani kihiri a ciringi ngiri 20 ici wanengerwo thio thinge gathinga gathiga handu uthio thinge karoni ke handu wega thiramenya ni karakugia uthiurikanie nako 20,000 Kenya shillings thiini wa githaa giki itemi riaku no rimwe no kuingira kiondo-ini thiini wa kiondo ukuingira atia uguthie kwa M-Pesa ikira paybill number 525241 account ni kiugo Inoro vocha ni ciringi igana rimwe tu gitagwo 525241 account ikira kiugo Inoro amount na muthikiriria thaka na ciringi igana rimwe guthaka maita maingi kora kunengere mweke waku na mbeca ici guthaka maita maingi gukaigihia mieke yaku yaku na mbeca ici wari akanyamu handu ramenya he handu we utindikitwo na kone kaunike handu na kone ga biashara kenda kwambiriria kundu tikongi ni kwa mbesha maisha 525241 account ikira kiugo Inoro amount nayo wekera ciringi igana rimwe bazwe koguo koro we ini nwageithio sana ni mundu etagwo Samuel akigamba mwene ngarariga ndageithika muno wageithio ni mundu etagwo Helen Magnesius Lilian ni basha wajio ndakuona makadam zanyaga gicovi nimekuona hata uko ndani tena sana karanja wake ga John nimekuona kwa Michael Gethongo itu hamwe muno ngeithiria Mr wa Mai wa Muoroto Supermarket hamwe na aruti wira othe a Muoroto Supermarket me mutambo-ini muno thank you so much etagwo MC Shosho wa Baraka ni na no ageithio ni muthuri murata wakwa wi kuria USA witagwo Majena wageithio ni Jenga wa atetagwo Majen passenger ni koria ruraya etagwo Majen ni Mugikuyu Manjen Njen yandika gwatia J ni urakira maeni ni orali to here tandika retwa riu taspelera M ma kando ma M A N man asa ndwekira N ma haya wekire space wekire J E N so ni Majen ndauga uga manjeni hatie na eni hakuna eni ugikuyu urakugia usapiri onya mugikuyu ona ukigeria kuhira gikuyu giaku athia au hethi twetuaga ukaigua Jeff Kuria ageretie kuigirira githungu guko ati uri hatari handu angigoithia ara kana ara umuthi njiguite aigirire Equity agitirathia hau handikitwo bolo handikitwo bolo ando aboro the Kikuyu in you will never leave kwanza ke ogoithagia haria urenda kururia haria urenda kuonania we uri athomeire group of schools endo kuragwo na mathai we na Kiambu waku ndungeiguika Nyeri wakwa ndungeiguika ukaigua pa Agikuyu uri Mugikuyu ni uria wiguaga akwira reke njuke ukamenya ni guthia rathi ndaroka umenya ni hindi ni guthia thie reke njuke ukamenya muri kuona either rucio kana hindi wengi guga reke njuke so wamuria wathie ku agakwira reke njuke ukamenya ni guthia thie toka na gwitu besa o besa taru cia maombolesi wigua cieto musumari o besa ni iriritwa ugu ndungiumana kou uke ati ate ni ukinyita no huthu na Gikuyu ati ukinyita na ihenya besa cia macaka o besa taru ni murungura ni uriku hena ingita murungura no besa ni musumari ndi uwi ucio ni njui ni wa macakaya mundu agitigwo ngithie macakaya ri ni utigaga musumari ni murungura ni wa ni kuruta ke kinini murungura ni murungura Gikuyu ni jina la Kiswahili ni murungura limefanya utohozi ni wena murungura wewe na gethwari ucio rutagwo ciake nie ne joe sasa mulungula ni hongo mulungula alikula mulungula kumaanisha alikula hongo ona Gikuyu ni kuri murungura riu wethago murungura riu na Kiambu ri murungura ri ni mukura
Kare kuo kwanje. Rere, andu aibu makenda kuga kindu ni kiracurire ri. Maugaga ai, ngime oe ni arungura. Ni arungura. Kuga ni acura. Ate twathio viki twothe wa mucere murunguru. Ate twathio viki twothe wa mucere urai murunguru. Urai mururu. Ugwito mbeca, o mbeca ni iririto. O mbeca, o ndu wothe. Na riu mugikuyu ri, we no tuhote kwerewana. Tondu we nani ndakwira ni ndiroka. Ndiramenya. Ni uramenya ucio na ndangitinda kimurio kinyite ha. Ni uthia thi. Ndaracoka. Undu ni uri utabariri waguo ugikuyu. Nwanyita. Undu ukuru ni ureka ukamenya waugo uramini u. Ya. Akigua. Nigukwiraga atia tutanarugia itha. Magoti, ondokerogia itha ri. Ukunjiraga kundu wanyuite njohi wi mwana. Anyire njohi ndekire atiriri. Na tugatheke maundu maya ni maundu serious. Azira. Day 7 ri. Mayan ko ni anyua njohi. Riu ni athiaga tukania muzinga. No to ndirakiona. Uri uratukanio. Akaringa gatoti akaigua wega. Ndakiagire gukunika wega. Na njohi ri. O njohi munyui. Heuri yonagia o mundu. No ikuonie na yonagia okuringana na munyuire. We no ikuonie honoke. Na he ungi unyuaga akambia kurira. He ungi unyuaga ikamuigirira wathani wa matura na bururi. Oti undu tangiatha. Na he mundu yonagia kuhorera. Ungi ni bara. Na he no ungi onangira arangenyua ndacenjagia ikaraga uguo. Riu ni ngithie ngenyua ya baba. Ya mama. Ndanyua ri. Day 7 no anokihi niki ndeinuka kenyaria wathani wa matura so ni uhi urakogia athi we gikira itha ici ni ndirauga netha ici urakogia ndirauga ni uhi wakogia ni uhi urakogia kinya mutiere numire muthuri riu ndio ndaigua riu ndina mahinya mothe ma wathani wa matura na bururi na mucie so njohi yaku yakuonirio hana atia ndiu ndi mundu munene muno ni bacifo na baba batie kwinyihia ndakinya ngiamba ngiuria baba atiriri ekunyukwa ina mami hanyo racaria ni soso oh ni soso ege mamu ndorenda Nisugu. Ekonyokwa. Arangejoria tuga ate kamonde. Ndiroria kwi maituguo. Ataigua. Kiutaranyita. Auga maituguo eko. Ekonyokwa. Tiende taijia tagutia. Azarekereria. Ana komenya gwathire thea. Aranjirie kenjuke. Ugienderera. Ngemoria mama, ndakurie konyokwa nawe ukanjira reke uke. Akihiuka na hau. Agiuka giciko gia tiri. Akina murageke pa. Na giciko. Ndokiraga rucini ruru rungi. Ndohigwira rege. No mundu okira riu ni ari mahangova. Riu imagine we ne hindi wanyu ari mbere. Na ni waguthwo mutu ucio gurukirio ni njohi ri ni wacoka wongerwo giciko kigima keruo okira koguo kariu ndi muoyo ruo gereire mage uranyuire ku ngimuria kunyua ki ngimani no kanya mundu nyuire kwa niko ndero dikana kwa mama mamuthi ngeigi mama ndimutumagira haha oriria thea oriria thoguo thea ehanyukwa niguire ndina wathani mahinya ukira ndanyita nyukwa kotara igwe ko maitoguo Moreni, rĩu ũrĩ
ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act No. 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Shabikina na deku place tena. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomotion na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi tubeta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Inoro. Inoro. Ĩĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality. Kũmenya ciĩgiĩ MRM nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. I've held it all inward. Lord knows I've tried. It's an awful awakening in a country boy's life, to look in the mirror in total surprise at the hair on your shoulders and the age in your eyes. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife.
understand the pleasures of life in a hillbilly band. I got my first guitar when I was 14. Now I'm crowding 30 and still wearing jeans. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Thank you. Etagwo Don Williams aroro kinyira moto all the way that nyimbo mutheba wa country. Najua umesikia mzuri. Matogora dio ni muthuri murata wito wetagwo mushina chairman wa Q Mr. Water. Aigwa country akaigwa mzuri tena sana. Na majena arauga that's the kind of music I love. Ana mureta kwa John Jike kwa mama Ketaraji amefurahia sana na hiyo ya country. Rurwa country. Aikoro henye boy koragwo ciejega by the way. Ndauga the. Agikoro henye boy koragwo ciejega. Country music. Ninya daga taroro iniro nerivali. Arere ani damenyira. Tene kore gai. Game hokera baudu. Makona mama kegere. Hallelujah. Na neto koina nake. Yoge joria re ai muthembo yo wa country ni gwejiga kamzuri sana nenda kwa register yako ndugutagwo Inoro FM Die Hard za Monday register matogoreti ni mudu itagwo Esther Karaja wariro gwa Kairo zuba kuria komo tabinjeri Karoka Mpesa Darlene K Engineer Maxwell mwitagwo John Murani Kasabuni Simon Jane Wagetorai Panel Wainaina John Jiwa Fagariama ina Watcheres Computers mwitagwo Liani Bashadan kana sana Kimatho Lefty Sumwaura Machinery Maina Baba Koi mwitagwo John Wakiriaine Daniel Fudiwa Dakaine mwari wage Shokina Kahunya Joyce Olivia Kefaza Steve Tacha Wanyike Makanika mwitagwo Jimmy Kero Senator Mwagi Waga Show Moni Uga asante sana Mze Lining Agi Samuel Agashira Francis na Samuel Maina Mataiga Jerry Waga Thuri mwitagwo Kuhora Moya Gukapisi Drago Famko Shiwa Don Home na Ketu Wakagweti Factory Duwaga Kirana Kirima Wadhugu Noi amekusalimia sana mwitagwo Mwagi George Baba Njao Jack Passenger Sami Wakarura Kamunyaka Anita Gala na mwitagwo Mheja wa Mire wa Morogaro asante sana wagajane wa Beni wa Matara agethwa koina wa Kamasharia asante sana Kimwa Kimteka madha mama Keteza kama ugere Mwagi wa Kaisajiro nanzi nzima Makaliona mwaneki wa Hana Desijege wagashi wa Mpesa Reverend Steve Kirago mwitagwo Jane Kajega Jekinza Mwagi wa kwa Beni na wagaitho Wadakaine Nyutho Rebecca Benson asante sana na jogwa Transcoza Dedan wa Moko Gishiko kama Gideon Wanyeke mwene Ruaka joguna wa waziri Boss Baby na Bro Pipeline Mere Fufos Mere D Dorcas Irogo na Helen Ma Ignatius Mariki ya makauga inda na register no ikaharererio ni Steve Tacha kumagithumu mwena wa Kadara kabisa aigo jesira ureigete maigete asheni makena sana ne remboro mutheba wa country no tunatubiri nyingi muno tuguthie tugicithoma githagi kio kahora githai-ini kiria kingi ya kumathathi ta nginya tha mugwanja ni tugwakia thimu niguo twarie na muthikiriria in the meantime no twende kumenya biacara ihana atia hau wendagiria ri aikorwo ina mukawa waku we na thoko
thoko yaku biacara ihana atia Kibandaski ni tuonete andu aingi muno makihinga biacara wathie kundu gwetagwo CBD urauga ndare na duka nimefunga imenishinda ndedagia ngũkũ nĩ hingĩte ndedagia nguo nĩ nemetwo we biacara yaku ikorwo mwonjorithia ri ihana atia no tumaga mundu arari murwaru ambe ahone we twarithagia nduthi athi maikarete atia we uthiaga na mataturi no maroka kana wira uhana atia wanyita o mundu na haso yake we wendagia nyama kahinda-inĩ gako ũguo kuhana ri nyama ĩrĩa ũrendagia noyo ũrendia kana nyihanyihĩte kana ongererekete kana ikongerereka bado by the way ko ndauga nĩ ongererekete ona ngĩendia thire wathi wa mũri ũga no kũigeria ndare hindi akademiti in fact no nyenda kũigua ko akiuga ndĩ na mbia umenye nĩ cio arakomera andũ Esira na cia bia sire una tamauti na ruga ave urie Mũgĩkũyũ hana takure nie ndĩ sawa we na bia ndĩ na bia azie no aguka nginya itangairia tũĩ aga guciarithanio nginya itangairia tũiguaga ng'ũ ore waigua nginya manikush atene manikush tamuria manikush oka nĩ tũkũmũria ndamwona handũ mũhiũko omona mũria terere wena bia nakiugaga nĩguo aciaririe tene no kũgeria na nginya gwaka Nairobi 1990 manikush gũtirĩ mũndũ ugaga Mũgĩkũyũ ugaga no kũgeria na thĩna yakwa thĩna ũtũma mũndũ ararĩ mũrwaru ahone cũcũ arekire atĩrĩ cũcũ erĩga gwĩka atĩrĩ cũcũ twĩrĩte nĩ mũrwaru cũanyu ũyũ woragĩrĩria na nyambe njĩre andũ a mohoro ũyũ wetaga mathiaga kuoya mohoro mũkamba mũkoria mũndũ atĩrĩ nĩ ũkwenda kuonwo TV-inĩ agĩtua nĩ mũrwaru rĩu nginya kũmũruta nja nĩ ithuĩ twamũnyitagĩrĩra agote riũa rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ Mheshimiwa Raila Odinga rĩ agĩtuĩka nĩ aroka kuona andũ kũrĩa kwa Dedan Kimathi mũciĩ gwitũ nĩ mĩena ĩyo akiuga na nĩ egũkorwo akĩona andũ akũrũ akĩmahe yake nĩ ũndũ wa mbeca cia mau no rĩu twatiga twaruta cũcũ andũ a kũrũĩra wĩyathi nĩ okaga kuona andũ a kũrũĩrĩra wĩyathi twatiga twaruta cũcũ agota riũa rĩu tuoka tũkamũingĩria nyũmba rĩu no nĩ twakiumagara ithuothe twatiga cũcũ agĩota riũa tũgĩthiĩ na tũgĩcoka tũgĩkora cũcũ nyũmba tũkĩmũria cũcũ watinda atĩa niĩ ndatinda haha niĩ no ndĩyũmĩtie na ndirĩ ndĩraigua wega niĩ rĩ ngiumagara ngĩthiĩ kambi gũkiona mohoro nĩ ũrĩa gwatinda tondũ kuma na mũndũ uma kũu kũng'etia kũhingũra inoro rĩ ũkĩona ngĩigua rĩrĩ na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ egũkĩte egũcereire andũ akũrũ kwa Dedan Kimathi nona rĩu akĩheana ũhoro ũcio makĩria nona kamera yeheririo he Raila ĩkĩrehwo mũingĩ-inĩ ndonire cũcũ witũ TV-inĩ ahũrĩte rũhĩ naigua mũrwaru mbeca ĩno gũtirĩ mũndũ ũthũire mbeca Ngai athire na nĩ andũ araihu mũno athire oya kĩrĩa kuoyaga na acoka nyũmba na arwara mũkorire back in position akuhianaga ni ũrĩa mamũtiganĩria mũthenya mũgima ona akiugaga atĩa inandigira cai gũkũ rĩ wenda ngwe mũraria gĩkuĩte haha cuka-inĩ rĩ nĩoneka hena wĩimbo nĩ mbia ena mĩtĩ igana ũna maheirwo 6,000 ngiri 6 maheirwo icio iria twereirwo asiririkana Oceania Swa mama Doraga na maithori na ruangara-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ Ngai-inĩ mwega nĩ ahete thayũ na kahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra Ana ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria na tũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa
na ndiga kuigua Madam Su aya nea Odagira hiki kinya gwakwa nyumba kajira nyumio riri gakomegete-ine ukera mohiki ndakajetigire onyandikite kureragira ciana ciaku ana ndokwiragwo mwereheria niwe moru uthenya wa mithenya nie nongeriria ngatokwireheria ni ukona uria kona kageragia gukaya nie na ndiga kuigua ureithi wa kwiro geithĩria wa werũ ũyũ no mwĩre no ngeriria na ndũrĩ thani tondũ othe ũmeraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ mandũ mage takana kanini ũnjĩkĩrĩte heho nginya ngaremwo nĩ kwaria ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngeriria ndatũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua Jackie Mathia no wonaga Nyoro Esther atumia twĩ hinya tondũ thĩ nacio wothe ndĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirenda coka gwitũ ciarĩ akwa matiũĩ na kuma tiũĩ ndaigire ngirĩrĩrie nĩguo ndere ciana ciakwa ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩrie nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngeriria ngatũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua Mbere Lincoln ũraigua atĩa ikaraga ũkĩmenyaga ciana icio nĩ ciakwa ndiure kana rĩare ciana icio nĩ ciakwa hatirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩto cia karĩmi kana cia mũikari kana cia akiri ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngeriria ngatũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua Karoani Uru Baba Shop Dragon na ũramenja nderu Suwa Kuria noe Karoa Msaba kayo agĩthaka etagwo Joyce wa mama rwĩtagwo no ngerihiria rũrũ nayo thaa thita igatigaria ndagĩka 11 peke yake nĩ mũciĩ wa Tuginota na ceceni yakuĩ nawe Inoro FM na thank you mũthikĩrĩria gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku kũna thank you so much tũtuaga ũndũ ũcio na itherũ no tũrathĩrĩrĩka ikirie kwĩhanda thaa thita na ikĩhanda thaa thita hena kĩndũ kĩa mbeca tũko tũkĩrĩkania nakĩo kuma kũrĩa kware mbeca maisha gwe nĩũrikĩte mwena ũcio mũnyaka waku nĩ ũgeretie nĩ ũkwenda 20,000 ũngĩnengera mbeca ta ici kahinda-inĩ gaka nĩkĩ ũngĩamba gũkwamũra mbeca maisha iha mũthikĩrĩria gũtigĩrĩra maũndũ maku nĩ mahinga na wĩtĩkie na mararama Inoro FM arĩguo mũciĩ wa Tuginota na rĩ o mũthenya nĩ tũkũrokagĩria kĩheri kĩa mbeca 300,000 3,500 milioni imwe 1.5 million na kimanjika kia ciringi ingĩ nenge milioni 3 tugage na nĩ tũgũkũheaga appetizer ya ciringi milioni ya ciringi 100,000 yes o rũcinĩ ici ciothe nĩ mwaga wa mbeca maisha ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wĩkĩre paybill number 525241 account wĩkĩre kiugo Inoro na ciringi ũthake na ciringi 100
100 shillings only. Thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo iroka mũthikĩrĩria nĩ tũkũringa gĩkeno gitũ nĩ agĩkorwo no wone kanyamũ gĩkeno gitũ nĩ agĩkorwo handũ ũkwamĩte na ũkorwo gĩkwamũka tũga nĩ kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa paybill wetio kĩndũ gĩtagwo business number ĩkĩra 525241 525241 account ĩkĩra kiugo Inoro amount ũthake na ciringi igana rĩmwe mũnyaka waku rĩkĩo kũgwa mbere ũkĩigithia mwena ũcio kona mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro te kĩndũ kĩroka ikonega biacara ũkwenda kwambĩrĩria agakorwo gagĩkũra na njĩra njega nĩ wageithio sana nĩ gĩkonyo wa thoko mwena wa Kayole ndageithĩka sana arauga Kayole othe handũ haĩrũma kana handũ ya rũma no Inoro FM nĩguo wakarĩndĩ nĩ njega mũrathimwo ndĩ mĩtambo-inĩ wa Inoro njĩtagwo Kariuki Mũcovi wa Gathambe kuma Kirinyaga County na tũgeithĩria patron na mũrĩithi wa Kang'ara sana Kirinyaga mwĩre angeithĩrie rĩrĩ kana Kirinyaga ndangĩona mũndũ wĩtagwo Jimo wĩ kũu Kirinyaga wĩtagwo Jimo twarutaga nake wĩra wa bundi wona Jimo mũgeithie Mujengo athia kiuragĩrĩria Jimo wa Mujengo arĩ bundi mũnene mũno wakaga Kirinyaga nĩwe wokĩte ndithiaga ũguo niĩ nĩ wĩra ũnjĩtaga wanjĩtaga niĩ ndarĩ mũndũ wĩkĩo ũrĩa ũtaga mũthambia no ndionire ona ũmwe wathambirie kana minaga atĩa methari ĩyo ndarĩ kĩo ndionire mũndũ wa gũthambia ona ndakiumĩrĩte ngera atumia atĩrĩrĩ kwagĩte mũtumia ũmwe ũngĩnjoa ethambĩrie utuike muthuri wake ajiose no nĩkuo ndaigua boyo nĩoyo nĩ ethambĩria akakwĩre nĩoyo nĩ ethambĩria nĩ ndoragia atumia mwagĩte ũmwe ohana kĩhiki wa karĩndĩ oke njo ethambĩrie matuko macio makoya mũndũ ũgathambia rĩ teu Wanjiru wa waya nĩaugire hĩndĩ ĩyo ete ũngĩ agethambĩria athera rĩ athera rĩ ndũreke ciume nene mũndũ nĩ onke mũtheru thambĩria egũthambio thambĩria ndanathambio ndathera rĩ ũkĩona harĩa ũgũbatiĩ gũthiĩ ngĩcarania na ũrĩa mũtheru ta niĩ ndathambio niĩ njarageretie piũ kũngĩo ingĩona narĩ mũndũ ũngĩnjoya ethambĩrie let me tell you ũkoya mũndũ na mana moka mũtana kũu gĩcagi-inĩ mũndũ ũcio ena thĩna biũ mũndũ ũcio ti mũruru ũkamoya ũkamwĩra ũka tũmaguta twega tũirio twega gacai karia kila kitu mũndũ ũcio kambia gũthererũka gĩthithi gĩgakenga tũmagego tũkagĩra tũmaitho tũgathera ũkamũtwara nginya cukuru ũkamwĩra ũka ndwaremirwo nĩ gũthiĩ campus tondũ gũtiarĩ mbeca niĩ naniĩ Mwangi tondũ ndĩ mwandĩke rĩ reke ngũrĩhĩre kambe wĩke atĩa ũcoke cukuru na manama mũthenya wa graduation mũhiki ũcio ndokaga gwaku hakujangi kwako ũcio nĩ ngaigua ihinda rĩngĩ wa rĩu nĩ ngai oka mwena ũrĩkũ mwena wa nĩ ngaigua ihinda rĩngĩ tondũ rĩrĩ werĩ wendaga athere mũndũ ethambaga aikara nyũmba mũndũ athera nĩ kumagara agathiĩ agatukana na andũ nĩo indo ndĩra expect tondũ nĩ maica tũrambagĩrĩria ndagũthambia rĩ haha watherera rĩ tũthiĩ na mbere na gũikara hamwe wanyu wathambia mũndũ wenda ningĩ hana mũgarũrũkanwo we ũtuĩke mũthuri nake atuĩke mũtumia ndaumagarage rĩu athiĩ atukana na andũ nĩ andũ nĩo indo na ndirege ũramũthambirie ũramũhingũrire maitho ũramuonia atĩrĩrĩ haha no thiĩ ningĩ hakwo maguta hangĩ makwa ti maiganu we wahakarĩ thiĩ nyongererwo kũti ĩngĩ angĩkorwo ndũgũikarania na mũndũ tiga gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio agũthambia nĩkĩo andũ manoraga tiga gwĩtĩkĩra gũthambia hau mataro nĩmo atĩ ngwĩraga tiga gũthambia tũtigo-inĩ wena manongwĩra tũtige gũthambia ndio tũikara angĩkorwo ndũrĩ na itanya rĩa gũikara na niĩ maisha forever and forever tiga gwĩtĩkĩra gũthambia kana gũthambio ona nĩ wĩtagia ugaca ndikwenda gũthambio niĩ ngwĩre niĩ no gũgĩthambia ndĩrĩ na mũtumia wakwa niĩ ũgũthambia ndĩ na gwakwa wethambia ndĩrĩ na ndoĩ gũthambia thambia ngumutha gũthambio na mũtumia ona ngũkwĩra kana no ũhote gũtũthambia na mũtumia na twana atĩ niĩ nani ndĩratarana ngauga atĩa atĩ okorwo ndũrahota gũikarania na mũndũ ndũkamũthambia atĩ ũmwĩre ndagagũthambia kana niĩ gũthambia I'm not ready for you niĩ ũgũthambia thiĩ kũrĩ ũcio ndĩ ready nake thank you
Nindetigetie ndagika inya muthikiriria good morning. Muciĩ gũtũginota na Inooro FM ihikina kamode githi nĩ ruo na kũgirĩka kwa ngoro ĩno oneka inama ta mũtumia wauraga mĩaka mĩingĩ atũrĩte na ruo rũingĩ no Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku uretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Na kũgirĩka kwa ngoro ĩno oneka inama ta mũtumia wauraga mĩaka mĩingĩ atũrĩte na ruo rũingĩ no Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekarũ ino yakwa umiende tu nikiruru majereirie ndi werũ-inĩ nacio ithima ndanyuaga magĩthika makĩta makiugaga ndingĩtoria nongenaga nĩ ũndũ wa ũtugi kũnyona horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekarũ ino yakwa ũmĩende tu. Maithori maingĩ ndĩragio nĩ arĩa mathũire gũcaya kũingĩ ndaĩte nginya nganoga ciĩga cia mwĩrĩ ciakwa ciothe ikahoteka no nĩ kũnyenda nĩkĩo ũnjĩkaga wega horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekarũ ino yakwa ũmĩende tu ihoya rĩakwa aingĩ nĩ arĩa marĩ nyaraire angenereri ndiũtenderũ-inĩ wĩndumanie anduĩri cira kũringana na wendi wao ndũmba ya ihiga nĩwe tũmĩte o ndigakue horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekarũ ino yakwa ũmĩende tu. Thank you so much. Etagwo Koisana rũrũ etagwo horeria ngoro nacio thathi teka ikehanda wega tũkwamba kũguthũka metha-inĩ twa mohoro nĩguo tũmenyera bũrũri ũhana tũkiuma hau tũroka thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mĩaraho gĩthaa kĩa ranji o tũkĩmathaga kũrĩa kware mbeca maisha kwĩna mbeca ciaku na twaingĩra thĩinĩ wa draw ya lunch time ciringi ĩmwe ciringi kĩnenge 50,000 no ikorwo ciaku 525241 akaunti nĩ kiugo Inooro Amanda wekire ciringi 100 ikira pini yaku ekoguo withaini wa draw ya lunch time 50,000 Kenya shillings tamaka muthikiriria no ikorwo cie ciaku oro uguo tu fata no kurika kiondo-ini ndiracaria riri ndiracaria hawa top saria nĩngũmĩkĩrĩte ndiramenya harĩa thire aragia ukimicaragia muthikiriria wa Inooro FM uthie hare mpesa-inĩ yaku uthie hare ha kwĩkĩra mbeca
wekere paybill ya gwitia account number wekere 525241 account name wekere kiugo Inoro wekere uthake na ciringi 100 ni wameona Agereza rita muthikiriria. Yes. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Itha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi gũkũ Nairobi nĩ makanjĩte mũcemanio ũrĩa ũgũtanyĩte gũthaganio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kĩwanja-inĩ kĩa Uhuru Park. Komanda wa borithi ceceni-inĩ ya Central Stephen Okal oigĩte mbeũ njĩthĩ acio matinahota kũheana itũmi njiganu cia gũthagania mũcemanio ũcio. Mbeũ njĩthĩ marabangĩte mũcemanio ũcio na muoroto wa gũthingĩrĩria thirikari ĩthugunda mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya kambeini, na thutha wa gũkanjĩrwo mũcemanio ũcio athagania a mũcemanio ũcio matongoretio nĩ wokiri Morara Kebaso moigĩte nĩ megũcaria njĩra ingĩ cia kwarĩria magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa mekwambĩtie kwĩyumĩria kĩwanja-inĩ kĩu. Kũngĩ nakuo borithi oro gũkũ Nairobi nĩ marathuthuria ngero ya mũrangĩri wa abithaa ũmwe mũnene thirikari-inĩ ũrĩa ũrathire na kũraga mũndũrũme ũmwe mwena wa Amboseli kũrĩa Kawangware. Ndeto makĩria ciugĩte mũrangĩri ũcio na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi ekinyire mwena ũcio akĩhũthĩra nduthi ya bodaboda, na ndagĩka nini thutha ũcio atabania ngero ĩyo. Komanda wa borithi kũrĩa Dagoretti Kivinda Kizito oigĩte nĩ marĩkĩtie gũthamĩria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio mocarĩ ya Chiromo rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũrangĩri ũcio gũtabania ngero ĩyo ya ũragani. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbahati kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũtũgĩrĩtie waki wa barabara ĩrĩa ĩmanyitithanĩtie na kaunti ya Nyandarua. Aikari acio na makĩria kuma matũũra-inĩ ma Mbahati na Bibilioni moigĩte waki wa barabara ĩyo nĩ ũhũthĩtie miumĩrĩria ya magetha mao mĩgũnda-inĩ. Barabara ĩyo ĩragathĩkirwo rami thutha wa gũtũũra mĩaka mĩingĩ maheagwo ciĩranĩro cia gwakwo kwayo ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert Wamaina aratarĩria. Arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbahati kaunti ino ya Naikuru nĩ makũngũĩire marĩ na mwĩhoko wa kwarahũka kwa magetha mao rĩrĩ marikĩte mĩgũnda-inĩ thutha wa thirikari nene kũgerera kũrĩ mũmbunge wa Mbahati Irene Njoki gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno ya rami na ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie na kũnyitithania kaunti ya Naikuru na kaunti ya Nyandarua. Magetha maitũ makoretwo mena hinya nĩ ũndũ wa kũrarĩ na ndoro gũkua haha nĩ nduthi ũkarĩha ciringi 100, no rĩu nĩ ndĩrona he Nissan cirĩũkaga mũciĩ at least cigakua indo cigatũtwarĩra kũrĩa tũrathi kwendia thoko-inĩ, koguo nĩ atũhũthĩria wĩra. Nyuma gũtwara marigũ cukuru na angĩ matwara ũguo nĩ ũrakora rĩrĩa ĩtararĩ na rami ũguo marigũ nĩ marahinyĩka mũno na magakuanga. Rĩu makinya wega mũno nginya principal wa cukuru akena. Bara ĩno nĩ tũteithĩtie tondũ hĩndĩ ũrakoragwo na ihinda ritũ kũmĩria nyeni na thaa ici nĩ tũraumĩra o wega. Ndutaga nyeni area ĩno ya Bibilioni ngatwara kũndũ gwĩtagwo mairo 6. Mekũhota kumĩria magetha mao ngari citegũkwama tondũ bara ĩno ndĩrarĩ njega ĩrarĩ njũru. Chakula mingi natoka hapa pande hii ya Bahati ya juu, na kuwekwa hii barabara lami inamaanisha chakula zitasambazwa pande ya town. Ni barabara ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga ta ũrĩmi-inĩ tu, kuona maũndũ ma hi na hi mararĩ hinya gũtangĩkĩrwo. Atumia makiuga manaherwo ciana barabara makuĩtwo nĩ nduthi, rĩu magĩtarĩria ũyũ nĩ thĩna mũthiru thutha wa waki ũyũ wa rami gũkinyanĩra. Atumia gũkũ gwitũ makĩheo ciana mararĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ rĩu mũtumia ũcio no ũmũigĩrĩire nduthi-inĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ akagĩa mwana, no rĩu nĩ tũrona nĩ kwagĩa at least ũndũ wa bata tondũ rĩu ngari cirĩũkaga o harĩa ũrĩ. Mũtumia ararũgarũgagio nĩ nduthi gũkũ tondũ mahiga mararĩ maritũ mũno, rĩngĩ mũtumia ũcio akamix karĩnji mwana ũcio. Atwarithia a bodaboda mwena ũyũ makiuga kuma kũrĩ gũthũka kwa nduthi ciao nginyagia kũgũithia athii nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩona, rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ marĩhonokagia kanyamũ thengia na gũkua akũrũ na ũbacĩrĩri matekũmatubia mahĩndĩ. Ndĩrarĩ bara njega ona hanini
no riu thaa ici nĩ tũrona hena umithio tondũ rĩu bara ĩno nĩ tũteithĩtie wega mũno tondũ rĩu nĩ ũrakorwo na maguta ũrĩa tũrahũthagĩra tũkĩambata nĩ ũrakora rĩngĩ ũrahũthagĩra ma 50 kwambata no rĩu mũndũ arahũthĩra ma mbaũ ararĩ njũru tondũ ona tũratinda harĩa ngaraci habita handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Bibilioni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩraririkania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera kaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na account number wĩkĩre namba yaku ya invoice. Igoti rĩrĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irathiĩ na mbere cia kaunti ĩno ta kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 4 na level 3, waki wa mabarabara, uheani wa indo cia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. Rĩha ũmũthĩ nĩguo Kiambu ĩthiĩ na mbere gũkũra makĩria. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Get ready for unbeatable deals at Citizen Duka and Quickmart. Grab your 750 ml bottle of premium gin for just 899 shillings from 1,550 shillings. How to order? It's super easy. Dial *487*5#. Select the gin offer, make your payment, and pick up your bottle at any Quickmart supermarket near you. Enjoy premium quality at a price you will love. Citizen Duka, the home of discount. Hello. Mary. Yes? Kuhana atia? Otika. Njitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Twina nyoka biwa kataha tareke akugeithie. Mary. Yes? Mambo. Ndagiuka na twina kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka. Nikitara kuigua wega netwa. We wira kumunene? Kariobangi. O we Kariobangi? Riu twenda ukure ati ni wahotana ciringi 500,000. Ndaguthaitha ciringi 500,000. No tini ngothete ngai mwathani. No gothete? Ayarogocwo tini ngothete. Nene gicori ngothete nayo othaga na thimu yakwa riu muthira ma ni thire na mbeca we otha nayo. Gicori ni uriku? Muthuri wakwa. Ni muthuri waku. Kimwire ni aria ngirima riu ni ciaku kana ni cia gicori? Ni cia gicori. Ni ciake ni ciakwa ciake ni ciake. We tondu ona thimu ni yaku ri. Mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya Miri. Igana riuma ri yau ke tutue cira. Igana riuma thimu-ini yau. Very good. Ugo bia ni ciake. Very good. Thank you muno. Tinda wega Miri witu. Amina. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Inoro Soyo Shama Igoragwa na pesa Ujoragia kena ndokere witu Tondu rito riakwa na ria muci wakwa Mare huru njata oni na njuko kehara Ujametie nganu gata thegere Ujametie ngarura kwi masatha Wonaga miumu kana ndungigweta utagwetete ndemethi uria muini kihara Weneyo menyaga ngigia na muka Noyo menyaga riria ngaracia Ukamenye umbagatia ni wameka igana Komagira kina twe umbaga kikihara Temenya kiria kingiduta muoyo Tukanyigua geredia-ini yaku Kana nduike bubu Keu no kugura Na teka bubura ragio keura ndarama Ekana nakwa Weneyo menyaga riria ngathina Ndiraiguire ati waimera igiri Uini wakwa thire Mwendo acoke kwao Kaya ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai kĩhara Koro nĩ ũkoragwo na muoyo waku Koro nĩ ũkoragwo na mbura yaku Gwakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo Ũnyonaga ndĩoho we ũgatiha kĩhara Nĩũkũmenyera Mami angeagĩire mũndũrũme tawe Ingĩmũtuma kanua na sindano Mũndũ kĩerere kanua kabiũ ta thathi Mũndũ wangaetera ta mũnyuko kĩhara Wambori Kora nĩ hinya kana kĩraũni Nĩtũnyita gũtume na sindano Mũndũ kĩerere kanua kabiũ ta thathi Mũndũ wangaetera ta mũnyuko kĩhara Kana ndũme kapeo Ũrĩa wĩ hinya ta
Tyson agotume bio Etagwo John Matthew kana itha wa Shikoro etagwo Kihara. Yes. Ndo maana oguo. Very true, very true. Kwena ndoko nio mauragia mbura ri. Andu ari angi gutingikoira. Wakarinde tungirinde sati. Ati we niwe menya kiria ndeire. We niwe ukamenya guikaria mutumia wakwa. Niwe menya koima mbia cigana. Tugitigana tukirwa niwe umenyaga. Niwe menya kiria tukari arucio. Ciana ciakwa ikirarira kiwe. Tigana Kihara. Irifusanga. Thank you. Agaida wasika. Igwa. Soya. Shama. Tiguragwa na pesa ujoragia kena ndokere witu tondu ritwa riakwa na ria muci wakwa wale huru njatoni na njuko Kihara. Hola mazun sasa. Ujametie nganu gatathegere ujametie ngarura kwi masatha wonaga mirumu kana ndungigweta utagwetete ndemethi uria muini Kihara. Reverero neza mundu akirwo acagure mundu akwenda rumukinyire ndungiaga mundu ucio wetiwaga takomaga Zayuni ndomererie no akinyire amenyaga kigia na muka igwa na no amenyaga riria ngaracia ukamenye umbagatia ni wamekaigana komagira kina twehumbaga Kihara. Nayo thathi teke hata wega na ndagika 18 uyu ni muci wa Tugino Tana Inoro FM githaini giathiririka. Good afternoon to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo no uramatha itenago ni thayo ici cimathe wacimatha cione waciona reka irumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Thank you muno Kimwa Kim Tech Solutions nimekucheki tena sana huko ndani. Thank you muno mundu wetagwo Jorama Buru kumaka kwa town huko ndani pia nimekuona. Sakarada riro kwa Kairunda kuona goko Lilian Basha wekudogeta kwa zima mana ona bya goko weru wagoto huko ndani tena sana. Makada mzanyagage Jovi Catherine Wajagona asante tena sana. Mande register ndami ona Samuel Maina Mataiga na Waithera Joroge Generator salimika sana. Na unisalimie na wacheki hata kwa Banis. Banis amekusalimia sana. Nimesalimika sana. Twaiga thini wa githa kiaraji. Ni hindi mundu kuria karaji rathi handu agaikara thi. Mundu wa tufoco mundu wa kanyama mundu wa kamucere mundu wa gazufu. Acio ni ndi maraikira mikawa-ini ni wagethio sana ni Maura Manchester wa Mountain View kondani tena sana. Nimesalimika sana. Umesalimiwa sana na Marian Waithira. Aria goko agezerereka thini wa mzere. Wageithio ni James Gakuda. Nero kundu gwetagwo thoko ya Gikomba thoko ya Muthuro Kayole thoko-ini kundu gwetagwo Githura thoko-ini Nyeri town stage ya Kianda ya Rugongo hamwe na stage ya Gatagati no mucerere kundu gwetagwo Kagio thoko-ini kuni Kirinyaga county makiendia meroni ciao makiendia nyanya ciao na itunguru magethogorania mwena ucio radio ciothe cianiriirio Inoro no guthiririka wageithio sana Njeri wa Gathuri kuma Diana Gideon Wanyoike mwene Rwaka amekusalimia sana. Salimika sana. Na timu igitagwo team Azerereka nio ndiracaria ni ngumonete makinege na makiuga ndirarora mwena ucio reke tumarore
tore tumenye maikarite ate mwena ucio no ngithie kura kwa 22989 kuna kundi kundu gutagwa SMS ni guo thutha wa kaida tari kuraya tukotukira mwena ucio tumenye we afternoon yaku ira gutwarithia atia reke tumenye we kana bado no ramadha sindio yeni anta gucaria rumiricio thutha wa kaida tari kuraya in the meantime mamwe na wa Facebook kana Inoro FM Instagram Inoro FM_official mwena wa TikTok Inoro FM wathi mwena wa X Inoro K na kumena wa YouTube ni Inoro FM jetagwo kehiki wakaridi wa David na ni makaje ta Simon come on de turenda gucariria raji kondo gwetagwo rembesha maisha turenda ukurihira gathire wina kohando kwa rembesha maisha na turenda bado ukoro kiambiria ga biashara gaku ukoro we model stable na kondo tikoge ni kuria gwetagwo rembesha maisha muthikereria ni ukinyeta mwena ucio ni ikihanda thita na ndagika 40 hena andu makuma na kanyamu yes ikihanda thita na ndagika 40 hena andu makuma makimana mbeca na ciringi imwe ni ciringi kinenge ciringi 20 no ikora ciaku na no njira huthu muno okurika kuu kwa rembesha maisha thiini wa kiondo tigiti waku ri ukugura atia uguthie mpesa-ini yaku wekera paybill number 525241 account ni kiugo Inoro usoke wekire amount ni ciringi 100 tu bas yes uthaka maita maingi witikia kukunengere kanyamu tuga ni 525241 account ikira kiugo Inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake tugutarira ndagika 20 ciringi 20 cia mundu mwe ahotani keheri na muthikiriria tamakana ukorwo uri umwe wao yes wagaio sana ne John Shikegwa mama Ketaraji na muthuru jikoigi watu wamekusalimia sana geithika sana Gideon Wanya ikemwene rwaka raiwa kodo gwetagwo rwaka kona mziriri Masalin 254 amekusalimia sana akiwa UAE kabisa wagaithio sana ni machinery na kodo gwetagwo Kariara Snacks mwena wa Naikuru maniririe Inoro Peter Mushemi General Jogwa Transport asante sana na mutagwo Kasabuni Simon na nimemcheki na ni wagaithio ni Joyce Kimanita Gala asante sana Kerima Wathugunu ina wagashika Fiuka Gala Samuel Maina Mataiga asante sana no tugaithanirie Outer Ring Road ne ndagaithika sana Eldoret ni wagaithio ni Njoroge Trocadero ni ndagaithika na ni kugaithitio ni foreman ungi wari wakwa etagwo Hirari ni ari ajira thie ndi security yake akanywa igire ogu aranyona ni besari kaniki ndwari gite mukoyo kidogo johi ni mundu thiata muthi nyo muthi ndaumbikaga irigo niguo johi ni guthiago no thie wina ngirofu winuke baru ihe Yohana kondo kanye ni kora thie konywa handu tari wanywa ringi nyo bataraga andu muwaine mataranywa konywa hata buro kidogo ta jama wanya this wita master akinyada ma wita master unakunywa nini twathiĩ na hira rĩrĩ akiheo haria ithuĩ no ithuĩ security nĩ rirwo tutiranywa hira rĩrĩ akinyuĩra haria rĩ security cikĩrĩ mwena ũyũ akĩũka mũndũ akiambia gũthoga security rĩu security nĩ inyuĩ twarĩ erĩ mũrata wakwa etagwo Eriki mũikarĩtie ira rĩa kunde ikarĩtie ira rĩa nyua igĩrĩ tũcoka tũtherereke o tũgakome amagĩũka gũthoga security security rĩ makĩrwo ĩhĩ nyua soda nyua soda nyua ĩngĩ niĩ ndimenya harĩa soda yacenjanĩirio na rĩ na njohi ĩgĩkĩrwo kanyamu arabu rĩu nĩ gũcokia kũthiĩ atĩa na nĩ security hira rĩ muthenya ũyũ ũngĩ rĩ niĩ ndekorire ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa kũu kĩrabu rũcinĩ hira rĩa rungu rwa gĩtĩ kĩu ũkomenda igũrũ wake so wĩra wa security no ũraruta ageri kũmũgucia rĩ o gũkayakayaga ritho yahũrirwo nĩkĩ no ekire atĩrĩrĩ kana we wamũhũrire security yake aca athire makiaria na muhiki no ikirabu ni gukaga hiki ona nduri na uru nake wakarinde ni okire ni angorire na ni ngenywa kindu giakwa no menye kwaria ori orakura no uguo mathakaraga ahiki kunyoroka mundu ori oranywa niguo njigua maitho mathia mahingukite mwene wa karinde riu rake wa karinde na mwene nake ni tukora na wakarinde mona atiriri haha ti hega he no ndurathie na mbere ira ri wakwa ngundi to ya ritho to security yake security ndareigua security
Ekigarurukano. Security agethero security. Agani hetakirio ni njohi kamwana. Ndemenyuĩte maya. Na ndĩmatakorona munya. Ndikanyua rĩngĩ. Ha? Ndikanyua rĩngĩ. Maita marĩa merĩ wĩkorete. No na rĩa yatũmire njũrie ũrĩa ndoririe baba. Ningĩ no ũrĩa yatũma. Yatũma ahũrithie gĩtonga. No butithio wĩra. Na niĩ bute. Na wĩra waku nĩ kũmũrĩka gĩtonga gĩaku. Wĩra waku warĩ wa kũrora. Ereki rĩu rĩ, Ereki ona ndarĩ kĩrabu. We nĩ agwĩrĩire nĩ oyetwo nĩ ũngĩ. Nĩ mũhiki. Akainuka. Ana ndokire wĩra. Ũthenya. Ndakire wĩra. Manyuire. Twamũhũragĩra. Ereki weko. Ndĩroka. Ngũka. Ngũingĩra hwaĩ-inĩ. Rĩu Hillary nĩ ekũnjĩrĩte ngũgeithie. Ndĩndĩ ambiri kũnjarĩria. Ngũmaithio. Ritho rĩa hona. Waheo wĩra ũcio. Ũkĩremwo nĩ kũruta. Aiga nĩ kũhakwo. Aiga nĩ ndahakirwo. Nĩ mwene mũhiki. No rĩu ũmenye mwene mũhiki angĩũka akore we nĩwe security rĩ. Okũragia atĩrĩ ũrĩhĩtwo mbia cigana. Kamwĩra ngũrĩhagwo matano ũmũthĩ. Ũrĩhagwo matano ũmũthĩ. Akwĩra ndakũhe ngiri ĩmwe ũgũithie mahinya makũra mũndũ ũrĩkũ. On top ya mau matano nguongerere ngiri ũgũithie mahinya makũra mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio kũroraga. Ũrekererie ndagĩka igĩrĩ. We rĩ niĩ ndĩta security rĩ ngĩona nĩ mbia njũkĩte gwe. Ehe ngiri ĩyo. Ningĩ mũhiki ũyũ nĩ wene. Ningĩ mũhiki ũyũ rĩ ona we kwanja wĩna waku nĩ ndĩmũĩ. Rĩu no oka kwambĩrĩria kũndiru na wene. Niĩ ndambĩrĩria rĩu nginya kũingĩra nĩ ũhoro wa maandĩko gũtua cira na kĩhoto. Kĩhoto mwanya. Vitina mwanya. Ageithio nĩ Mankush. No nĩ ndageithĩka. Komite mboni. Ethĩ-inĩ rũrũ tũthuthĩre weta. Good afternoon. Iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkũige nĩ gũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete Ina iria njega nĩ iria ene tiga no harĩa itamenyete Ina iria njega nĩ iria ene Kanyundo ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ rĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ rĩene ithĩria ndanditũ ũrĩcubukia ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na ndagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ tonye nyiki mwĩhia nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ rĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ rĩene irĩ ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo na ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirenda kuona na ndĩthinĩkĩrĩrie
Yeto nandire ndakuona Nenda kurora kandie Ngona tangarigia nawe Tigano hali tamenyete Inda ienzaga niriende Tigano hali tamenyete Inda ienzaga niriende Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma kwenda gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩ thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tigano harĩ tamenyete Inda iria njaga niriende Tigano harĩ tamenyete Inda iria njaga niriende Ruo rũingĩ ngeragĩra Ndamenya atĩ nĩ wathire Na wathire ũkĩhinga kũngĩ Ona tuona nĩ wagĩire Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma Hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ Na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ Nyonaga tarĩ maiganu Nenda kũroraga niĩ Ngona ta ngarigia nawe Tigano harĩ tamenyete Inda iria njaga niriende Nenda kũroraga niĩ Ngona ta ngarigia nawe Tigano harĩ tamenyete Inda iria njaga niriende Tigano harĩ tamenyete Inda iria njaga niriende Rero ramurete kwa Salimianga rweta kwa ito iria njega na Salimianga agaitheke sana haria hothe agikorwo ari thaa mugwanja etigetie ndagika nege eka 28 muci wotu ginotana Inoro FM githaine gia thirereka gitago kehiki wa karedi sana na niwagithia ni Fred Kahura wa Golden Dreams and Properties Limited ni daga ithe kono ni jitawa Simon Kamonde akomitumboni kwina andu mri nyingi muno cie kuria kundu gwitagwo 22989 kuria kwa 22989 andu mri nyingi muno muthikiriria akiuga emitambo-ini ebuliza Kamonde yeni jenziama ni millennium ni munyu wa kuma Gatho Gitabushi akimkikosa kunichezea hii wimbo Goda na waona ni Danson Mwaki kutoka Mathioya Danson ni baroriko I don't know roro atotishira Ngai ndiramenya ha totigera na utikenda kiruta gotigera Ngai ay Danson tu rorera baroriko Ndaga tutigere Ngai we tutige moko-inĩ maitũ ithuene akarende na Kamonde tu hamwe sana jitagwo Michael Ndegwa aka waru kuma farafara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki Primary Ng'aru Kenaba Solai Farm tukatiunda nĩ ndamugeithia wa karende na Kamonde ndĩ mitambo-inĩ Getwo Steven Theuri kuma Kianwe Gado wa Funda kuma Kiamunyoro niko ndani ya mitambo nikipanda mahindi wa karende na Kamonde Turbo tuthiririke sana na githenya wa Hill mundu itagwo Gitao wa Almagogo na Jayemege etagwo Gitao wa Turbo Santa Gado wa Futa kuma Kimunyuru ntauga mitambo-inĩ onake na twathie kuria kwa 22989 pamoja sana Mose wa Thirokusha thegio wa karenda Kamonde geithika sana jitagwo Michael kuna rune amatumite ndumiriri mundu akatuma nyingi iria gathomo kana mageithia ni mwetagwo Mwaniki Thuitaya ekundu gwitagwo Muiga beautiful. I'm Tony from Magetogu Muranga show is a pretty good thakira kana by Kuruga wa Jiko Simon Maina wagishorio from Mukoyo Punda Milia nikotiunda tena sana nimesalimika sana mafara fururi forithi mafururi etc ni nini aterere kaitwa ne kuga hata mafara fururi forithi mafururi etc ni nini kindly pronounce words na heshima tell the same to your colleagues na utabarikiwa Para sieta guatea. I don't know. Mafara.
Thina wokira roni hakiraka bara jingiacieta gwote wakaridi mabarabara baba tukumwita atia agitagwo baba bururi ugitagwo bururi borithi ndagitagwo borithi riu ni atia mabururi maingi ari maborithi etc kana ruga tukuga atiriri mabarabara kana ni varavara kana ndaduge vava varavara bururi borithi mabururi kindly pronounce was Najima na utabarikiwa good day ugonto korumio cietagwo barabara wakirakara niki cikurakara cietagwo guo kundu guothe cietagwo okorwo ni baba borithi ni borithi wagaithio ni kamuthu wa banda kuma Shania mwena wa Tete ni ndagaithika muno Wambui wa Kahogo-ini onake ari o guku ndagaithika sana ni wagaithio sana ni Patrona Mureithi wa Kang'ara ni ndagaithika ona Wakinjo ni akugeithia sana na panel wa Inaina Karatina University yes tugothie gwe tukicitamburaga ona tugota to ni nyingi muno tuhota tuhetoka nawe ukaigwa mzuri waigwa ndona kinyirirwo ata kesho inakuwa pia ni siku na kundu gwetagwo Tito wa Cai wa Marigiti ya kugeithia sana arauga ria turicira Marigiti tukagera haha mukawa-ini hake ndikamwagira thani ya pirau kana kiunguyu tukugera wa muthi katuthi umuthi andu hena irio uyu ndatunegenia uyu natuongelesha poa muriria mukagera ni aramenya haha hena last boni na ni amenya hena mwana wa mutumia wa ndigwa Ndaba makutano gaitheka sana na Kimwanda wakondo gwetaga Marigiti asante sana. Audio mwana kwa classmate. Toa thimu igiri. Kimwanda wa Marigiti ndakugeithia muno. Tuchukue. Oh. Is your classmate. Migetho menyu ndathomire. Ya toa thimu. Thoma nake wanu. Toa thimu taigire uguo reke tuigue muthikiriria gwake kuhana atia kana no aramatha reke tumenye kana no aratindika wira mzuri na ni kuria kwa 0722200720 tugia thimu kaigire uguo kana ithaturi ikiri hega hata kuja mzuri tauga ni 0722200720 muthikiriria reke tumenye we kwanyu kuhana atia reke tumenye we kana uramatha reke tumenye we haria uramathira bado hana atia. Hello. Morning. Good afternoon. Karibu sana goko Soko Mjinga. Kuhana atia Soko Mjinga? Soko Mjinga na thayo goko tu. Yes. Uyo nake ni Maathai. Aha, Maathai wa Soko Mjinga. Maathai wa Soko Mjinga. Yes. Mutambo tukaniriria wega ta wega. Thank you baba. Ginya kinyothi-ini ri. Hena radio mandiriria wega ta wega goko waru-ini goko matunda-ini. Hituka nao. Koguo ndukireke hatuke nao mundu gwetwo wa gicuki haha. Uyu Jeffrey wejanaga haha nake ari o thiini. Yes. Budi wa iratu. Ni andu aingi muno me ku mitambo ino ndikihota kumagweta. Thank you. Na wira no mwega guku na wakarende ri. Wona gathaa ri. Tahura irio borwa mundu gwetwo riri. Yes. Lejo wake methone njakaga muno. Aha. Oruria mukuona guku Soko Mjinga tumwendete take tutuma mutambo-ini. Thank you so much Maathai wa Soko Mjinga. Agithanye kundu gwetagwo Soko Mjinga na roho safi tena sana. Na kukwe hoi. Aiwa aya asa utakiwe ni Soko Mjinga iriku. Ndemeo we. Soko Mjinga ikoragwo cie nyingi. Ni ndamenya ni iriku. Ni njui. Ona mwaririe. Good afternoon Inoro. Wakarete. We mwega. Ucio ni wakigogo-ini tetu Nyeri. Kuhana atia baba witu? Gutie na orue. Tutieregaine munene wakwa. Tutieregaine ngwira karibu sana goko mucie wa Tugina Tana. Thank you ne Ngai mwega. Goko ni 97.8 Lauda Dikiria Inoro FM. Asanta. Geithia muthuri ucio murata hau we. Aratwoka monde. Ndageithika. Ndagoma ithara ureke gwetire Patroni Mureithi wa Kang'ara haria Kirinyaga. Thank you. Michael Njogu aria haria mwana wake mere gwe fantastic. Asanta. Na mere Muthoni wa Cira aria guku tetu. Othe nginya Ngũnjiri wa Generation Vane chario haria mwana wa Skuta na mundu gwetwa Kamanu na Ruce watu na ndimere atiriri. Yes. Magioke nginya mundu gwetwa Mugoa Bindani rwe pare. Uginya nero hame wa maingi mwana tigwa kiri. Utuwekelele haha ndo wakigogo-ini Rebecca maisha tutoke wakarete. Asante atiria ndoge. Thank you. Aigua muretaga njoine mugi.
Auga tuigire kwarembesha maisha tutonge. Niko matha indo tutigetie reka taiko iwothikiria tukunengera ngiri 20 kau kwarembesha maisha. Tigiti waku ni wa ciringi 100 peke yake, thie kuria kwa 5151 mine 525241 525241 account yekira kiugo Inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake. Good afternoon. Hello, wakarede. Eyo. Patrick Kuma Githwaini. Patrick Kuma Githwaini. Kohana atia Patrick wito? Githwaini gutire na urugo kutoigwo Inoro. Githwaini. Guku Kirinyaga. Aha, Kirinyaga kau ni njui no Inoro rirathamaka. Guku ni Inoro rithamakaga. Kuria gwa patron muriithi wa Kang'ara. Sawa. Guku ni 96.1. Yes. Riu tu Inoro-ini na riu tutikiri mugunda tukihariria kuhanda. Hatiri undu ungi ni gwituma. Niguo. Na tukihanda nake Ngai atugwe mbere. Ngai ndi mutumia wakwa niwe Joyce wa Mbui. Mwena fertilizer? Fertilizer guku irokite na ndiraigua ni thiru. Oi. Murahanda naki? Tukwamba kuhanda uguo tweterere ka. Geithia mutumia. Etagwo atia? Mutumia wakwa ni Joyce wa Mbui. Joyce wa Mbui. Na tiko kwana tituo tindia wa irimu Susan Njoki na Claire Nyawira. Na muthee wakwa ndi andu aingi bamwetagwo Ihiri. Aha. Na kende mugeithĩrio ho. Thank you. Na mabrother makwa mothe. Asante sana. Thank you. Tuthie na vena kuhanda tukihoyaga Ngai atugwe mbere kiria turahanda kibembe kibosho kiwaru tuone macokio igana kwa igana. Yes. Toe mundu ungi mweka turekie na uhoro wa simu 1%. Yes. Pole sana gwisia ntwako tweka atiriri wale mucene kidogo twakoro twamuhingiriria. Hello. Okay. Hello. Hi. Gugana atia umuthi. Ni kwega ndi mwega. Uyu ni mucii wa Tuginota na Inoro FM turaria na kohana atia Subukia Mwangi witu? Subukia no matinone gugukiura tondu ni kuraura ai. Maundu ni ma mwene. Riu maundu ni ma Jehova na ni hindu turakihariria kuhanda. Yes. Ndirakĩigua wa Johi wake gogo-ini. Kuria kundu gwitagwo Tetu mwena wa Nyeri. Wa Kamano wa Kirere. Na Mwadide hori. Na Tito wa Chai wa Marigitire. Aha. Na Mugwabida nire. Ni. Na Maisiso koragwo haria handu hetagwo Maire Gatito Murang'ari. Aha. Ngakimetera muthenya mwega ni turamwitega 98.9. Thank you. Asante. Thank you. Mwabuda wako mazubukia MCA mtarajiwa. Wa monyaro. Eurira ndebe. Aiwa. Eurira ndebe. Nyatokenia. Mtarajiwa. Nginya wa munyoro. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel.
Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa pũa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pũa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pũa. Inoro gene motare Inoro FM Inoro nĩ thaa cigana thaa mũgwanja tigetie ndagĩka 14 peke yake na toguo twikĩhata thaa mũgwanja mũturi wa mũirũ-rĩ yaroka haha nĩ ũndũ wa gĩthaa gĩa kũrikĩria kĩroho no age kũmenya ningĩ nĩ mandi na gũtua ndĩraga kũmenya nĩkĩ ningĩ nĩ mandi ningĩ kũrania kĩroho na kĩhoro na kĩroho tukanĩrwo ningĩ nĩ mandi aca ona mandi ndĩkwara maũndũ maingĩ tũrakwerewa ĩthĩ no ira ndĩrarĩ nyũmba throughout the day ira kuma ndauma haha Saturday ithaa-inĩ rĩa hutia mũndũ-rĩ lakinyira nyũmba kĩndũ thaa mũgwanja na 20 nyumire ũmũthĩ no kĩrambia gwĩtetera na ndũrĩtio aca Jabu nĩ ugire rũcinĩ agatĩa ũkĩenda kũmenya mũndũ nĩ ahĩtĩtie ona atorĩtie mbagia gwĩtetera akiugaga niona ndiumĩte aca niona ndiumĩte na kĩratie ti kawaida si kawaida Saturday gũkorwo wĩ nyũmba kwanza Saturday indoors na gũtirĩ mbura ona Friday wageithia nĩ wa mũthoni wa ũnji kũndũ gwĩtagwo Kĩrere nĩ ndageithĩka mũno wageithia nĩ mũthuri gwĩtagwo Duncan Njagi kauke investor nĩ wamuona amĩtagwo MC wa Mũting'o kũndũ gwĩtagwo Kikuyu baranikie mĩtambo-inĩ wega ta wega na mwĩtagwo mũjiristi original wa Subukia amekusalimia sana kadaya kuma kũndũ gwĩtagwo Kinara ciringi 10 thank you so much ona nĩ wageithio nĩ King of Kigosho Ngaroya Junior mwĩna ndageithĩka mũno komitimbo ndageithĩka sana nĩ wa Subukia nikendi tukoretwo tukĩrorera ũhiki wa baba wao ũrarĩ ũhiki mũnene mũno kũringana na ũrĩa ndĩronire gĩkĩro kĩrarĩ kũu niĩ ndĩronire niĩ ndirĩ mũciare angĩkorwo at that age mũndũ ena kĩhiko kĩrũgamu ta kĩu ndĩronire ũhiki ta ũcio niĩ ndirĩ mũciare no korwo ndĩ mũciare ndirĩ ndĩratue iria kĩrĩa menyete-rĩ wendo can find you at an age ndiguo ndakiuga mũndũ ũrĩa ona nĩ mũcerere gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩendwo angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ihinda age ta ĩyo age ĩyo na ndĩronire ũndũ ci very genuine wendo very genuine kĩhiko kĩrambagia very genuine-rĩ ndĩrona kumania na haha angĩkorwo at that age mũndũ no akorwo hana ũguo age yakwa ti aciare ndũrĩ wendo kĩwendo kĩho na manamo kendwo nĩ mũndũ ũkaiguaga weciria mũndũ ũcio ngwĩciragia ngaigua mwĩrĩ gunyerere ngaima kĩmbĩ kĩa wendo citihati nĩ ndĩciguaga rĩ ngĩgwĩciria njuĩrĩ yakwa ĩrũgamaga nona ũrĩa King Solomon andĩkĩte kĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ Baro Suleiman ndĩtiendaga gũthomwo mũno no tũtaũrĩirwo nĩ mũturi wa mũirũ ona ndathomaga mwana ũcio onake ndienda mũigua Baro Suleiman ũngĩthoma mũno mũndũ nĩ onekaga tagũire ũgĩũmũthĩ tũkĩrikĩria kĩro tũrathoma rwĩmbo rwa Suleiman imagine no handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ na mũturi wa mũirũ no atũthomere handĩkĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleiman ĩmwe mũhari wa 6 tigai kũndora atĩ tondũ ndĩ mũirũ atĩ tondũ nĩ njinĩtwo nĩ riũa yona ta ndĩrahenania ndũthome tigai kũndora atĩ tondũ ndĩ mũirairũ atĩ tondũ nĩ njinĩtwo nĩ riũa so no mũirũ nĩ Solomon
Tiada tu kando iro. Tiada. Ike adatha mugoja mundu etagwo Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Amwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ anamande gwĩtetera mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani wa makamishona IEBC. Bathi cia Super Metro gwĩtĩkĩria icokererie mĩhang'o-inĩ ya ũkuui wa mũingĩ. Na arĩmi no maracaria bataraitha ya thogora wa raithi rĩrĩ marĩkĩtie mĩhang'o-inĩ kana rĩrĩ marikĩte mĩhang'o-inĩ ya mahanda. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhata thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aza tũkĩrĩkĩrĩria mũthikĩrĩria, hihi wĩna gathirĩ ũrabatara kũrĩha kũboosta biacara yaku ona kana kũgũra thimũ ĩngĩ njega makĩria kũrĩa ũngĩonera mbeca ici nĩ kũndũ gwĩtagwo Shabiki Jetex. Jiomoshe na Shabiki Jetex kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 mbeca baribari cia kwĩhotanĩrwo oro kiumia. Ingĩra gwa shabiki.com ũthake Jetex oro rĩu amu kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya kũrĩ athaki 10 a mbere o wiki rĩ. Gũkĩrĩ na nginya kwĩhotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 250. Ingĩra gwa shabiki.com ũthake Jetex ujiomoshe na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 mbeca baribari. No rikana gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ciothi no igũkuĩre meciria ciothi no igũkuĩre meciria thakana wĩigĩrĩrĩki. No rikane Shabiki Jetex nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 428. Rĩu tũngimagara rĩ nĩtie na mũria kũrĩa kwa mbeca maisha ahotani nĩ marĩa mbeca fatana ũthiĩ na mbere kũriko kĩmenyaga mbeca tirikĩte 525241 account nĩ kiugo imnoro amount nĩ ciringi 100 peke yake. Ĩno na nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ĩrĩ haha ako ndani ya nyumba. Mwega afuana wa Inoro. Nĩ mwega ndirĩ na kaũru. Yes. Na ndĩraikana nĩ kũmũkora. Ithuĩ tũrĩ okuo nĩ twarĩkia gũthũkuma na gũthirĩrĩka rĩu haya twenda gũtigĩra mwaro rĩ nĩ tũrikĩrie kĩroho. No mũhaka rĩu coke maru-inĩ rĩu thutha wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ ũhoro wa gwĩtheria na gũcokerera Ngai. Tondũ ti atĩ tondũ andũ nĩ marĩa mbeca. Ona maũndũ mothe nĩ gwĩtheria na gũcokerera Ngai. What can you say? That is doing a support. Ni andu eri airo. Urageria hau gatagateine mwero. Can you deal with it? Twena inyore ni is black. And twandikitwo Bible-ini ũguo igaru baro Sulaimani 1:6. So ure yes. So ure weri. Ni horo waku ri. Muthungu wa roiro. Karibu ndungata. Asante sana. Ukatũrikĩrie kĩroho. Thank you. Mũthikĩrĩria mathaa macio matatũ. Thank you so much. Twagomanio nĩ nyene. Kesho pia ni siku njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩti wa Ndeithi. Nani makanjĩta Simon Kamode tũgomane rũciũ. Was
no nä må ciä wotugi no tana Inoro FM njätäkäria ngånyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ atĩ rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere tũgĩtara thikũ mũgwanja Monday no ngĩ tayo ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri wetatũ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku gĩũke rĩu tũmũmathe na tũmũgoce na tũmũkumie na twĩrekererie kũrĩ we oke na tũrũmbũiye na tũhotanire kanitha no wa kũrikĩria ngetobu na Wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani na ngĩokora ina weekend njega na mahinda mega gĩũke tũtwarane ona kĩmera-inĩ kĩa kũrathimwo na mbura nĩ Ngai nĩ tũramũcokeria ngatho na rĩu tondũ Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ nĩ thagathagĩte wega nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa mũgwanja na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo rĩu tũgĩkĩambĩrĩria kanitha wa kũrikĩria tũtwaranĩte wega na maũndũ mathiĩte o wega mũno na mathaa we nĩ ũratũmenyithia wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na wĩ nja ya bũrũri Inoro mĩaraho. An Amandi gwetetera mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani wa makamĩcina a IEBC baadhi cia Super Metro gwĩtĩkĩria icokereria mĩhang'o-inĩ ya ũkui wa mũingĩ na arĩmi no maracaria bataraitha ya thogora wa raithi rĩrĩ marikĩte mĩhang'o-inĩ ya mahanda. Thaa mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge ũrĩa warĩ karani wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ Anne Amandi nĩ eteteire na njĩra nene mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩrathũrima andũ arĩa marenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Amandi erĩte kamĩtĩ ĩyo rungu rwa ũtongoria wa ndagĩtarĩ Nelson Makanda arĩ na ũgĩ mũingĩ wĩgiĩ watho ũrĩa angĩhũthĩra kũrehe kĩhotano waragania harĩ mĩhang'o ya ithurano bũrũri-inĩ. Oigĩte nĩ eheanĩte kũrũga mahĩtia marĩa kamĩtĩ ĩcũkagĩrwo gũtabania hĩndĩ ya ithurano nene hĩtũku cia mwaka wa 2022. Position of chair of IEBC is a leadership position. It is also a judicious position, and it's a position that requires a lot of interrelations across the board: government, non-governmental organizations, international bodies, development partners, and all that. So I bring number one, I consider myself to be a unifier just in my nature and character. Having had a lot of experience in high pressure environments, just being able to bring in the whole aspect of composure, competence, and genteel comportment. Ihinda-inĩ rĩu oima na kahinda karitũ gũtheria rĩtwa rĩake harĩ ngukumio ĩrĩa yacũkagĩrwo ya thũgũrĩ ya wendia wa thahabu cia maigĩrĩra. Oigĩte thitango icio itiarĩ na mũthingi oro wothe, akiuga we atigĩte wĩra kambuni-inĩ ĩrĩa yakuruhanagio na thũgũrĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2014. It is true that there was an order that was issued freezing my accounts, and I agree with you that the allegations are extremely serious. My response is this, that there was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent, because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. And I was very busy in the judiciary. There was no time even to go and, get into any kind of practice. So for me, it was a malicious attack, and which is something that is, when you're in public service, you must be ready for. Public service at certain levels is not for the faint-hearted. So it was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation, because I've upheld my integrity.
na mathaini matha inyanya Charles Nyachae no gwikinya mbere ya kamiti iyo nake Edwin Katama Ngweya niwe uguthuri mwari wa muthia umuthi. Maobitha a borithi gũkũ Nairobi nĩ makanjĩte mũcemanio ũrĩa ũgũtanyĩte gũthaganio nĩ mbeũ njĩthĩ kĩwanja-inĩ kĩa Uhuru Park. Komanda wa borithi ceceni-inĩ ya Central Stephen Okal oigĩte mbeũ njĩthĩ acio matinahota kũheana itũmi njiganu cia gũthagania mũcemanio ũcio. Mbeũ njĩthĩ acio marabangĩte mũcemanio ũcio na muoroto wa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthugunda mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa yeranĩire hĩndĩ ya kambeini, na thutha wa gũkanjĩrwo mũcemanio ũcio athagania mũcemanio ucio amoigĩte nĩ megũcaria njĩra ingĩ cia kwarĩria magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa mekwambĩte kwĩyumĩria kĩwanja-inĩ kĩu. Members of the press, I want to take Honorable Dear Kennedy, the National Chair, Progress Plus Alliance, and one of the conveners of the today's planned jobless rally. The intention we had was basically to have those who are jobless in Kenya so that we can consult on the way forward. We had non-government organizations which were willing to walk along with us this journey, potential employers who had also scheduled to be here so that we can evaluate the challenges of unemployment in the country and how we can deal with them. But for what we did, we wrote the right letter to the City County Council. They have denied us entry into Uhuru Park. They have ensured that police are there so that we don't access the park. The many thousands of persons who came cannot access it because they have just decided that we can't hold our discussions there. Kũngĩ kuoro gũkũ Nairobi borithi nĩ marathuthuria ngero ya mũrangĩri wa abitha ũmwe mũnene thirikari-inĩ ũrĩa ũrathire na kũraga mũndũrũme ũmwe mwena wa Amboseli kũrĩa Kawangware. Ndeto makĩria ciugĩte mũrangĩri ũcio na ũrĩa nĩ abitha wa borithi nginyirie mwena ũcio akĩhũthĩra nduthi ya bodaboda na ndagĩka nini thutha ũcio atabania ngero ĩyo. Komanda wa borithi mwena wa Dagoretti Kĩvinda Kizito oigĩte nĩ marĩkĩtie gũthamĩria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio mocarĩ-inĩ ya Chiromo rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũrangĩri ũcio gũtabania ngero ĩyo ya ũragani. Baadhi cia ũkui wa mũingĩ cia Super Metro rĩu nĩ ihetwo rũtha rwa gũcokereria mĩhang'o-inĩ ya ũkui thutha wa kũrũgamio kwa ihinda rĩa ndukũ 4 kĩrũmanĩrĩrio. Mwerekera ũcio ũheanĩtwo nĩ bodi ya kũheana marũa ma ũkui wa mũingĩ TLB kũrũmĩrĩra makaya ma ũrũgamĩrĩri wa baadhi icio kũrĩ bodi ĩyo. Bodi ĩyo yambĩte kũrũgamia kwa ihinda mwerekera wa rũhonge rwa NTSA wa gũkanja marũa ma baadhi icio nĩguo gũthikĩrĩria makaya ma ũrũgamĩrĩri wa baadhi icio, na matereba baadhi icio marakoretwo magĩtatia NTSA makiuganĩra mathitũkania harĩ mĩhang'o ya kũmathũrima makĩenda baadhi ciothe cia ũkui wa mũingĩ gũkũ Nairobi ithũrimwo werũ. Sisi vile tumekuja kurekebisha, tuangalie juu wanasema gari zetu hasina gavana, hasina mabarua ya nini yote NTSA. Sasa sisi tumekuja hapa kuhakikisha kuona kama hizo gari ziko naye. Maya magĩthiĩ na mbere naguo waki wa gĩceceni kĩnene gĩa gũthũrima wagĩrĩru wa ngari cia ũkui wa mũingĩ no ũthiĩte na mbere mwena wa Makongeni kũrĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩceceni gĩkĩ kĩrakuona mũigana wa ciringi mirioni 650 na gĩtanyĩtwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Alice Ng'ang'a oigĩte ona kĩarĩka nĩ gĩgũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Thika Town Moses Ngige aratarĩria. Kilomita itakĩrĩte 5 kuma Thika taũni nĩ itũra rĩa Makongeni kũrĩa nĩkuo kũrakwo gĩceceni kĩnene gĩa gũthũrimaga wagĩrĩru wa ngari. Gĩceceni kĩrĩa kĩrakwo na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 650 kuma kũrĩ bengi ya thĩ kũhetũkĩra kũrĩ thirikari nene. Inspection center ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩserve, ĩno nĩyo ĩgũkorwo nginya ĩnene gũkĩra ĩrĩa twĩtaga ya industrial area. Nĩ kuonania nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra Thika na njĩra nene mũno. Biacara citũ nĩ ikũgacĩra tondũ ngari ciothe cigĩũka kũrorerwo ngari ciao no maya ciũkaga haha kuga biacara nĩ ikũgacĩra gũkũ gwitũ, na nĩkĩo njĩraga andũ a Thika tũngĩkanona miradi ĩrehaga maũndũ mega. Muradi ũgũkorwo ũkĩrehe maũndũ mega, kũngĩthiĩ muradi ũrĩke na barabara ĩno itũ ya Garissa Road ya Ramio, nĩ muona Thika nĩ yahingũka na Thika itũ nĩ yaririkanwo. Tũkĩaria ũrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa inspection center ĩno, nĩ twahetwo mbeca nĩ World Bank na under NTSA. Waki wa gĩceceni gĩkĩ no ũrathiĩ na mbere na kĩrĩgĩrĩirwo gũkahingũrwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kũrĩa makĩria ya ngari 1,000
imwe cirithũrimagwo o muthenya. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa gĩceceni gĩkĩ, mũmbunge wa Thika Taũni Alice Wambui Wang'ang'a augĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩturĩte mĩeke ya mawĩra na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtura ĩngĩ makĩria. Na hĩndĩ hothe ũkona kĩndũ gĩothe kĩrakwo handũ gĩkoragwo gĩkiuga gĩoka kũhingũra biacara citũ na kũhe anake aitũ mawĩra na gũkũria itũra ritũ rĩa Thika. Kuma tene nĩ tũĩ Thika nĩyo ĩkaine ni industrial town. Na tungependa kuomba serikali iwapo kuna miradi zingine kama hizi iweze kuzizindua, manake vijana wengi wenye wamekaa kule nje watapata kazi. Kwenda kwa mjengo zingine si rahisi wa mama kuchukuliwa, but huku wanachukua hadi wa mama, so hii mradi inatusaidia sisi tena sana juu tuko na familia, tuko na watoto. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũciĩ watu ginotana. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa arĩmi makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ ma NCPB kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Arĩmi acio marokire makũmbĩ-inĩ macio kũgũra bataraitha ya thogora wa raithi rĩrĩ marĩkĩte mĩhang'o-inĩ ya mahanda, na kiumia gĩthiru kũrarĩ na ũnyihu wa bataraitha ĩyo ĩndĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi ĩranyagia thumu ũcio mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria. Makiaria makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, arĩmi aya marauga atĩ nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kũrehe thumu wa kũhanda wa kũigana ũrĩa ũroneka kũrehwo na matrera makũmbĩ-inĩ maya ihinda-inĩ rĩrĩ, na makauga atĩ marĩ na mwĩhoko nĩ makũwona thumu wa kũigana kũringana na mahoya marĩa marĩkĩtie gũikia. Leo tumefurahi kwa serikali kwa kutoa mbolea, malori zimejaa, hata watu wamekuwa wachache. Tunashukuru serikali kabisa na tunaomba serikali aendelee hivi. Leo watu wameridhika. Tunafurahia kwa sababu vile tunavyoona leo shida ambayo tulikuwa tuko na hapo mbeleni inaonekana inaenda kukwisha. Tunashukuru serikali, hasa wale ambao wanahusika na cabinet secretary ya upande ya agriculture. Tunashukuru kwa sababu mpango yake ameonekana kwa kweli. Tunashukuru minister wa agriculture kwa kupanga kilio ambao tunaona sisi wote tunaonekana kama wakulima wa Uasin Gishu County. Tunafurahia kabisa, tunaona leo tutatosheka na yale yote ambayo tulikuwa tunahitaji. Arĩmi aya marĩtie ororĩre mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono arathiĩ na mbere na icera rĩake makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ gũkũ rũgongo rwa Rift Valley nĩguo kuona kana thumu nĩ ũkinyĩte wa kũhanda ta ũrĩa thirikari ĩrarutĩte kĩrĩko. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũingĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Bahati Naikuru nĩ ũtũgĩrĩte waki wa barabara ĩrĩa manyitithanĩtie na kaunti marigainie ya Nyandarua. Aikari acio na makĩria kuma matũra-inĩ ma Bahati na Bibiриoni moigĩte waki wa barabara ĩyo nĩ ũhũthĩtie miumĩrĩria ya magetha ma mĩgũnda-inĩ. Barabara ĩyo ĩragathĩkirwo arami thutha wa gũtũra mĩaka mĩingĩ maheagwo ciĩranĩro cia gwakwo kwayo nĩ thirikari ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert Wamaina aratarĩria. Arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru nĩ makũngũĩire marĩ na mwĩhoko wa kwarahũka kwa magetha mao rĩrĩ marikĩte mĩgũnda-inĩ thutha wa thirikari nene kũgerera kũrĩ mũmbunge wa Bahati Irene Njoki gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno ya rami na ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie na kũnyitithania kaunti ya Naikuru na kaunti ya Nyandarua. Magetha maitũ makoretwo mena hinya nĩ ũndũ wa kũrarĩ na ndoro, gũkua haha nĩ nduthi ũkarĩha ciringi 100, no rĩu nĩ ndĩrona he Nissan cirĩũkaga mũciĩ at least cigakua indo cigatutwarĩra kũrĩa tũrathi kwendia thoko-inĩ, koguo nĩ atũhũthĩria wĩra. Nyuma gũtwara marigũ cukuru na angĩ matwara ũguo nĩ ũrakora rĩrĩa ĩtararĩ na rami ũguo marigũ nĩ marahinyĩka mũno na magakuanga. Rĩu makinya wega mũno nginya principal wa cukuru akena. Bara ĩno nĩ tũteithĩtie tondũ hĩndĩ ũrakoragwo na ihinda iritũ kũmĩria nyeni na thaa ici nĩ tũraumĩra o wega. Ndutaga nyeni area ĩno ya Bibiриoni ngatwara kũndũ gwĩtagwo mairo 6. Mekũhota kumĩria magetha mao ngari citegũkwama tondũ bara ĩno ndĩrarĩ njega, ĩrarĩ njũru. Chakula mingi inatoka hapa pande hii ya Bahati ya juu, na kuwekwa hii barabara lami inamaanisha chakula zitasambazwa pande ya town. Nĩ barabara ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga ta ũrĩmi-inĩ tu, kuona maũndũ ma hi na hi mararĩ hinya gũtangĩkĩrwo. Atumia makiuga manaherwo ciana barabara makuĩtwo nĩ nduthi, rĩu magĩtarĩria ũyũ nĩ thĩna mũthiru thutha wa waki ũyũ wa rami gũkinyanĩra. Atumia gũkũ gwitũ makĩheo ciana mararĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ rĩu mũtumia ũcio no
tumuigirire nduthi-ini nigetha atwarwo thibitari akagĩa mwana no rĩu nĩ tũrona nĩ kwagĩa at least ũndũ wa bata tondũ rĩu ngari cirĩũkaga o harĩa ũrĩ mũtumia ararũgarũgagio nĩ nduthi gũkũ tondũ mahiga mararĩ maritũ mũno rĩngĩ mũtumia ũcio akamix carriage mwana ũcio. Atwarithia a bodaboda mwena ũyũ makiuga kuma kũrĩ gũthũka kwa nduthi ciao nginyagia kũgũithia athii nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩona rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ marĩhonokagia kanyamũ thengia na gũkua akũrũ na ũbacĩrĩri matekũmatubia mahĩndĩ. Ndĩrarĩ bara njega ona hanini no rĩu thaa ici nĩ tũrona hena umithio tondũ rĩu bara ĩno nĩ tũteithĩtie wega mũno tondũ rĩu nĩ ũrakorwo na maguta ũrĩa tũrahũthagĩra tũkĩambata nĩ ũrakora rĩngĩ ũrahũthagĩra ma 50 kwambata no rĩu mũndũ arahũthĩra ma mbaũ. Ararĩ njũru tondũ ona tũratinda harĩa ngaraci habita. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Bibilioni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mũciĩ wa tũginotana tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aramati marĩa matũrigicĩirie mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ manyitanĩire gũtheria ihumo cia njũĩ mwena wa Kirarapon. Oho ningĩ no mahandĩte mĩtĩ ndere-inĩ cia njũĩ icio magĩthingata mũingĩ mwena ũcio kũgitĩra mĩtĩ ĩyo nĩguo ndĩkome ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Anyiti itemi aya manyitanĩire kanini na kanene mwena wa Kirarapon Kajiado ya rũgongo magĩtabania mĩhang'o ya ũtheru wa ihumo cia njũĩ mwena ũyũ na haha nĩho rĩtana rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ rĩa gwĩthema gũte gĩko njũĩ-inĩ o kũgirĩrĩria mĩrimũ ya gĩko amwe na arĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera ihumo ici. Kufanya clean up ya maana sana kwa sisi kuhakikisha kwamba tume protect our waterways. Kwa nini pia tunafanya clean ups? Tunafanya clean ups ndiposa tukaweze kuhakikisha kwamba hiyo laini ambayo maji inapita ikaweze kuwa safi, ambapo maji haiblokiwi, na zaidi ya yote kuhakikisha kwamba kuna usafi katika sehemu hiyo. Na wakati ambapo tunapanda miti pia ni kuhakikisha kwamba hizi laini zinaweza kuwa protected. Tunazuia mambo mengine ambazo zinaweza kutokea kama labda wengine hata kujaribu kulima kando ya mto. Upande wa uchafu, ombi kubwa ambalo tuko nalo siku ya leo ni kwamba sisi wote tukaweza kujumuika. Sisi wote we take responsibility. Tuhakikisha kwamba tumekuwa katika mstari wa mbele kufanya usafi. Tumefurahia kwa sababu kuna shirika la World Bank ambalo linaitwa Floka umekuja na njia moja ya kuezeka kupitia mawe, a perimeter fence ambayo itakuwa katika the entire perimeter ya chemichemi yetu, na hiyo itakuwa mojawapo ya kutunza hiyo chemichemi. Pia tumejaribu kuhamasisha wana kama kijiji ambao wanaishi katika riparian boundaries wasitupe taka na watunze mito zetu na wasiingie pia kwa riparian boundaries. Oho nĩ mahandĩte mĩtĩ mwena ũyũ magĩtarĩria nĩ iteithagĩrĩria hanene harĩ kũgirĩrĩria kũhua kwa njũĩ. Mĩtĩ ĩrĩa tũhandĩte thĩinĩ wa macukuru na thĩinĩ wa rũĩ-inĩ ĩkoretwo ĩgĩsurvive mũno tondũ mostly nĩ tũkoretwo tũkĩmĩmenyerera na kũmĩitĩrĩria maĩ, and also mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩhanda nĩ rĩrĩa kwĩna mbura. Tũretĩa atĩ to itũ no nĩgateithia njiaro na njiaro igoka nĩ igakora maĩ nĩ matirora harĩa maraikara nĩ hatheru na ona mĩrimũ matirĩ nayo. Nĩ kumana na ũguo rĩu morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na gũcokereria riri wa njũĩ na mĩtitũ ũrĩa yarĩ mĩaka ya nahau kabere. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kirarapon Kajiado ya rũgongo ngetwo wa Cuka wa Kĩaria. Riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria kuma kũrĩa Kajiado kabi-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ĩthiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kurikĩria Urutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Kurikĩria Iwe wanyitire na guoko gwake wendo ũrĩa aheire. Tũingĩre ũrikuinĩ wa kĩgoco na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Haleluya nĩkũina kĩgoco.
nĩtũrikĩrie na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no umwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba? Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Inoro. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie. We munyiti ogeni muciĩ wotu ginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotu ginotana Inoro. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana, njĩtĩkĩria ngũnyĩte ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwathani agocwo, kwerwo atĩa, gũikaire atĩa, gũtari atĩa, mbura no ĩroira, ona ũko gwitũ no ĩroira, ona wikendi nĩ njũra na njega nĩ ũmenyereirwo na ũkahotanĩrwo, na Ngai agakũririkana na akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na atwarane nawe. Ĩni na nĩ njũra rĩ na wikendi njega, na niĩ ndĩrarĩ na wikendi njega mũno makĩria, na Ngai no akĩmenyereire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ĩni na nĩ atĩ ona mũthenya wa ira tũima kanitha wa Kĩmũrĩ ndĩrahunjia kũrĩa PCA Karen, na magaithĩke mũno the nginya shirika, na no tũrakĩririkana mũthenya wa Sunday no harambĩ nene ya gũgĩthiĩ na mbere na gũgakanitha Bigger for Worship. Sunday no kuma thaa 3 tũkĩigagĩra ihiga rĩa mũthingi, gongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ, na twĩ hamwe mũno makĩria. Racoka ndĩraima hau ndĩrathiĩ mahoya ma district kũrĩa kwa Dr. Mumenya na Professor Mumenya, na marathimwo mũno. Tũragĩa na ihinda rĩega na District 5 ya Elder Catherine, hata deacons na watu wote, na tũrathimwo mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ na nĩ tukuga Jumatatũ ya kerĩ ya mũthia ya mweri wa ĩtatũ, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na nĩ akoretwo agĩtũrũmbũitie. Rĩu ngũnyĩtie ũgeni harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, wĩ nja ya bũrũri, na wĩ silent listener harĩa hothe ũrĩ, igua wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũkorwo tũkĩrikĩria hamwe, tũkorwo tũkĩũmanĩria hamwe, tũkorwo tũgĩkĩra na hinya hamwe, tũkorwo tũkĩhoka Mwathani hamwe. Ona mahinda ma njĩtĩkĩria njoe kanya gaka nyendithĩria arutwo magĩthiĩ na mbere gwĩka igeranio cia kũhinga tamu ĩno ĩ. Nĩwe thukuru nĩ ĩrahingwo next week, rĩu tũkĩmendithĩria ũhotani na gwĩka kĩgerio wega na kũhĩtũka. Ona Ngai akĩmaririkane na aririkane arutani othe. Ũhoro wa nakinya hau kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, kaba kwĩhoka Mwathani na kaba gweterera Mwathani, nĩ tondũ Mwathani nĩ arĩ umithia, nĩ aririkanaga andũ ake na nĩ amahotanagĩra na akamarũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe.
na watu gwika wega to muthi ona mutureni uthi na mbere na gwika ndugatebebio ni maundu ndugatebebio ni handu kwi maundu maingi moka kwi hingisha ciukaga kwi iremithia ciukaga kwi maundu magiragia tuthi na mbere na muturire ona kwi migiko twikagirirwo ni aria oru ona ni uria muru na nigetha tutigathi na mbere na tugacire na nigetha maundu maitu mahagirire kwagira muno makiria na gwakorwo kwina motiganu maingi we ndukae kwagagio ni maundu na yundu muno makiria ni tarugano rwa mutungateri weho wathire itura rimwe akihunjia muno na andu makihonoka na gukigia na andu magire na roho moru kanitha ni waingi handu andu ni moka ni metikira kuingira kanitha ucio na magikara thi magithugunda uria mekwe-eliminate uria mekweheria mutungateri ucio na magibanga na gugibanganwo muno makiria na gukirihwo andu nigetha moke mamunine na muthenya ucio gwabangitwo kwa na crusade ya nene muno yabangitwo ni muhunjia uyu na andu ni uhoro ucio noguo waragio itura noguo waturendaga itura riu riothe noguo waturendaga ground-ini na ni ati muthenya ugikinya na aria marihetwo magioka mebangite wega muno makiria na crusade yakiambia na rwimbo rugicika na andu makirikira muno na andu makihoya muno na andu magithaitha Ngai muno na andu makigoca Ngai na ikinya hinda riu muhunjia tu nigetha ambiririe kuhunjia na o hindi iyo bure kiringana yari ndene muno yari agwa yari ya marurume uria wari amurathe ori mworohenirwo kihiuka gitumumio we na mutungateri akihota na kumagara to bura ndiacokire gukia na akihonoka na thutha wa kaida gatari hana ya thiku ciganona uyu warihitwo thamiri yake ikimushuka muno thamiri yake ikimuhura muno akiumagara akiuga riu guthie nginya kwa mutungateri thie ngombure kiugaga ndi mwihia na ngoimbure nginya maundu maria marabangitwo Ngai akimukira Ngai agiukira muhunjio na no amenyaga macio mothe no marabago no akiuga no guthi na mbere no tungata no gutungata kora yaria baba tamwe maiga me muoyo mwako nyumba ya kiroho ina ndagwaguire na ona ucio warihitwo agikihonoka na akiumbura Jesu ni mwathani na no taguo ona matuko maya turi kwina maundu maingi ta macio muno makiria no ndugetigire ni gukwirwo ni gukugwetwo andu ni mekuga ona toguo ningi ni ukorwo nacio mabangaga maundu moru nio magacagira muno nio mathiaga na mbere muno nio na makoragwo miturire wegithie wega ukarigwo kai guthiaga atia no ni atiriri muru na mwaru wa ithe witu thie na mbere na kwihokeka thie na mbere na gutungata Ngai wega thie na mbere na kurugama na mwathani ni atetagira andu ake ni arwagirira andu ake mwandiki wa thaburi ya 37 yona ni ambiriirie na guturirikania tutikage gwakanwo ni ngoro ni undu wa rieki uru arieki maundu ma wogogire tikaga kuigua uyuru ni undu wao muru na muhari wa ithe witu na ni atiriri muhari wa mugwanja thiini wa thaburi ya 37 ri kindagiria hari Jehova ukamweterera uteguthethuka ona gwaikara ona gwathi atia tikaga gwakanwo ni ngoro ni undu wa mundu uria ugaciire njira-ini yake ati uhehe ni undu wa mundu wikithagia maundu mahungumania hapana eterera ihinda riaku rikinye tora tuga nguhoya muno ihinda riu rikinye tondu ni ria gikeno kinene eterera ihinda riu ria Ngai rikinye ndukorwo ni hinya ndugagire ndukage guthi na mbere na gutungata mwathani ati ringi we ona no wahingurire ringi wira riu urona aria angi maroka thutha aku makahingura makagacira nduramenya maundu maria maragerera ndoka gukwira rugama na mwathani ndoka gukwira rugama na gwitikia mwathani ndoka gukwira wineane tu kwe mwathani ndoka gukwira rugama tu na mwathani ndugatithie ndugacoke na thutha muru na mwari wa ithe witu hinda ria Ngai ni riroka na rioka ria kinya oh haleluya maundu maku ni mekwagira muturire waku ni ugucenjia ona ni tuinaga rwimbo ni gukwagira kuri aria metekete ni gukwagira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ndoka gukwira ni gukwagira eterera ihinda ria Ngai rikinye gweterera ihinda riu Ngai arikinyie na manatithero na ria kinya Ngai ni eguka Ngai ni okaga na akahotanira andu ake Ngai ni okaga na akarumbuia andu ake Ngai ni okaga na akahotanira andu ake Ngai no okaga na akahotanira andu ake na maundu-ini mari mothe na ihinda riu ria kinya hatiri undu ungi riu Ngai oka agariuranaga nao aria thugundi uru aria kinai aria kimaundu ma wogogi
na nikio tukumwira tukiina rwa Bernard Gatuthu atigariurana nao mwathani na ririkane bia ciaku ciguku vocha cia kugura paybill number 525241 account number wandike Inoro kwena ngirigano muthero cio rucine milioni ngima arecio wa ihenya Lilian Buthia John Wakahead Minister Muigaire wa Kiruri we waikatire thuiria cia thinagia Isiraeli gariurana naria maragariurana na ningai arahuka oe kona itimo riaku ruena arahuka oe kona itimo riaku ruena moyo wakwa auite muno ni undu wake maitho makwa makaoerere keramai cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio gariũrana naria maragariũrana na ningai arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena Nikurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Inoro shesheni hakuhĩ nawe makinya makwa oi-inĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'aratũ iria wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie gariũrana naria maragariũrana na ningai arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena arĩa me muku nani nĩ mandambũrũkĩirie moko marera na manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watu itua rĩa kwĩrĩria gariũrana naria maragariũrana na ningai arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ ndũkareke ngorwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana naria maragariũrana na ningai arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena gariũrana naria maragariũrana na ningai arahuka oe ngona itimo rĩaku rũena arahuka oe ngona itimo rĩaku gariũrana nawe tagwo Gatuthu mitambo-inĩ ya Inoro FM rĩu na John T Suzy Boy ona Olivia Kevas akiuga twende naro na Lilian Buthia asanti sana ũkwĩraga kanitha ũyũ wa kũrikĩria hatubantingi nĩ manati itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Mustafa wa Garari Garicho Jenga nĩ ndamuona Team President Favored asanti sana ona John Keiti Sarumo wa Fresh Meat Jamba wa Makutano Mwangi Njogo wa Ishagashiro ona Lea wa Kĩrũrĩ thekio mũno makĩria ona to ũguo mũndũ gwĩtwo Faũrũ wa Maguo Butchery kũrĩa Rĩmuru akanjĩra ako mitamboni sana na
na amebarikiwa kabisa na Wanyabura wa Vision 2030 na no tugitwaranite wega na tukehoka mwathani na tugetekia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na tukehoka ati ni gukwagira Ona Yoda Benson Maina poreni sana riu mutigitwo ni Yuanko ogwetwo Steven Ndirango Kabai ni former deputy mayor wa Nyeri. Pore sana kuri family yake yothe na family yanyu yothe na bwana Steven Ndirango Kabai agathikwo muthenya wa rucio mweri 25 mweri uyu wa etato na Ngai akiomereria family yothe na amahe thayo. Ni ona John waka headman na George Garia gikuona tugitwarana wega tukiomaniriria ona tukihoka mwathani uria cenjagia maundu na miturire ona Timothy Mutokani ndamuona ni hoka guku kwa Inoro ni kwega maundu ni maige ta riu kuria gwa shabiki.com hatiri undu ni tondu riu JetX na ni ati unajiomosha na Shabiki JetX na kwena kimajika ya shiringi milioni 200 besha varivarisha kuhotanirwo o kiumia na nige kwena shiringi 50 o muthenya kuri athaki 10 a mbere ana wakora kinyanirire highest multiplier no okora mwako wako gwatira 250 hatiri undu ngira gwa Shabiki uthake JetX ujiomoshe na ndigathakwo ni mundu akinyite meko 18 ni hitukie na igaterefo ni BCLB license number 428 ni etha inyanya yatigia ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana na hehe ndio na muturire uyu kinyaga ukona Ngai katerire ukona Ngai kaya gutigire ukona Ngai kaya rekanirie nawe ukona aca Ngai ni akurekereria muno mathina magoka me mugogoro maundu magakurituhira ona ukarigwo kwambia nako no kurutia nako na ciuria nyingi ona mori turekera ukoro ndiraria urajigwa gitanda-ini gia thibitari ora ripoti ra ndagitari aheanite kwigie ni umakite andu aku ni hamaku ona ringi wina mundu ukomete thibitari wina ciuria nyingi ni gwithikira withikire ni ureoria ati guthiaga atia guguthia atia ona gutire kuramenyithanio Horia gugaikara thutha-ini ona ni urarigwo guguikara atia na gugaikara atia tondu maundu ni maingi mokaga na magakora andu a Ngai na makamarituhira na makamarurira muno na gukarigwo ni atia no ni ngwenda guka gukwira miaraho no muthi Ngai ni mwihokeku wira uria mwega mbiriirie muturire-ini waku no ekurikiria ritwa ria mwathaire no goco ona Paulo akiandikira thiini wa Filipi akimandikira na ni ameraga magereire ruo ruingi manyamaritio ni tondu wa bitikio magereitie mathina maingi muno ona makorwo ni hinya ona makona na magatwika andu akuhotwo andu agutiganiria na makona morito maingi muno no amomiriirie na kimera thiini wa Filipi 1 muhari wa 6 akimaririkania wega ciugo ici akimera atiriri na agakimenya undu uyu nama ati we uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu ni akaurikia o nginya muthenya uria wa Jesu Kristo muruna mwari wa ithe witu ringi na ringi mawira ni marituhaga muturire ukarituha biashara ikarituha ona ringi tukaheo mawira tukaremwo ni kumaruta ona kuria twandikitwo ona to uguo ningi tugakorwo ati ni turigitwo ni atia no ndoka guguthaitha uhoe Ngai muno uyu mwambiriria wa wira uyu mwega na nigetha guteithie na kurumbuie na kuonekanire ona ringi maundu macenjia na magaruruka ona ringi ukaremwo ni gukinyaniria ukambia wira ukauhinga wina mathire wina maruni urarigwo kuri hatia urarigwo guguikara atia ni wavutwo ona urarigwo guguthi hatia ringi ona ni ciana riu ni hindi ireka igeranio ukerwo ndeweka kigeranio nga wina thire na nduri na mbia no ukarigwo kuruti atia ngwenda gukwira Ngai wira uria mwega ambiriirie no ekurikireria ndakigutigira nuthu ndagirekererio torio no tofore ndagirekererio torio ni ugutofora ndagireka uhotwo
mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi na norekereria wĩra ũrĩa ona rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio rĩngĩ nĩtũkinyaga handũ tũkanoga rĩngĩ nĩtũkinyaga handũ na twendungata cia Ngai tũkorwo nĩ hinya rĩngĩ nĩtũkinyaga handũ na tũkoria no atwĩtire ndetirwo no niĩ ndetĩtwo thumbũkagie ona ndĩage thĩna na harĩa angĩ maũndũ mao nĩ marathiĩ wega kaĩ gũthiaga atĩa ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩaoka kũũrĩkĩrĩria o nginya mũthenya ũrĩa wa mwathani o nginya mũthenya ũcio tugaga mwathani nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe na twagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre na mũtũrĩre witũ wagĩrĩre nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha kana tiguo Marriott Grace rũrũ rwĩtagwo wĩhokeku waku gũkũ nĩ kwa Inooro. Ingeo kayore mwĩhokeku na ciugo iria waria cia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ na mane cia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku eokirwo nĩ ibura ĩmwe mũkũrũ ũkĩmwĩhokera mwana marĩ na Sara wĩhokeku waku ndũtaragĩra mũndũ mĩaka na mahinda ciothe ona kana imera mĩaka na mahinda ciothe ona kana imera Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Inooro Shesheni hakuhĩ nawe mũcokeria na mwaki mũkwĩhokia ngĩkwĩhokera njĩra-inĩ ciaku ũkĩinũka ndũngĩaga kũmũhũnia ũtugi Ngai ũkĩinũka ndũngĩaga kũmũhũnia ũtugi Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku wĩhokeire nĩ wothe nĩwe ũndoraga na kwĩhokera kumagara na gũcoka na ndũrĩ wanoga wĩhokekaga o hĩndĩ wĩhokeku waku ndũkĩiganĩra ithimo wĩhokeku waku ndũkĩiganĩra ithimo Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku ũkandiũkĩria mwĩhoko gwĩhoke mũno wĩ mwĩhokeku wendago na niĩ ngũtũkie ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku
Thank you tagwa Mary of Grace rubaro etagwo ehoke kuhene manatither uria wambiriirie wira mwega ani oka ukurikio urikirerio nginya muthenya uria mwathani otoria Philip Mwithatha yugaga Milka Shelton Duncan Gathogomire Waithera ona Olivia Kevas ni ndakuona tugithie na mbere na niria ni basha wazima manso shwaro hiyo the way from Boston ona ndona Anthony Wehenya kajira family ya Fauro Joroge Mutura kana ithe wa wana elder wa PCA Gathio Ngoi kuna daujetie demokrasia mathiko ni ma Tuesday next week Gathio Ngoi pore sana kuri family yo mahinda ma marito makieho na maithori na savasi no meajira family ya Maiko Maina Kameria mamukire pore muthuru wa Nansa wa Jiko Maina na kone Muranga Gaturi Kerigo Monyo village arohuruka thayo Rusepius reda kuona na Savenathi Panea thekio muno makirio na kapoka rio kireda kuona thekio ra Samuel Maina Mataiga ne da kuona urathimo ne mwathani akekei wa kirigiti ona jabamba kutana na Susan Mobio na Erija Gario na Helen Ma Ignatius asanti sana tugithina be na kwihoka mwathani na gweterera mwathani na gwetikia mwathani na kumwerekereria atoroboyagie maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ona madam gwetwo Freshia Maina kwone kuria Gaturi na matigitwo ni baba wao Freshia Maina na family yanyu mugie na thayo mahinda ma marito makieho na maithori ona Samuel Kigamba mwene ngararigane ndakuona thekio muno makiria na ndoka gukwira ugie na hinya na wiyumiririe na ndugakue ngoro ni tondu ringi na ringi twanaigua tukinyite mwisho twanaigua turitwo ni hinya tukarigwo tukurora naku tukeyuria twahukira mwathani twarora mwathani twetia hinya kwi mwathani agoka na agatuhotanira ni tondu wa kumwetera na kumwihoka ni tondu wa kumwirigirira ni tondu wa kumwitikia muno makiria na nikio githoma Isaia 40 muhari wa 31 andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moretwo niguo ta imagine aria mehokaga Jehova wehoka mwathani na weterera mwathani na wetikia mwathani ariothe mamwihokaga magacokererwo ni hinya wao uria moretwo niguo Ngai amateithie agathi na mbere kwa makomboka na iguru na mathaguo tanderira matengere na matinoge ona ninge magetwara goro uguo na maguru na matioro ni hinya atia ni tondu kuria guothe marikoraga ate kuria guta ngegereka hinya muingi ni heagwo ngomiriria ngarathimo ngakinyukia rugendo-ini ngatoria na ngatobora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mamenyanite kana tiguo jamu oh yes na vocha cia kuogore fio pay bill number 525241 account number wa DK Inoro giriga no muthero cio rucine milioni ngima tukamukira hinya arohoka iguru ritu
tukamukira hinya rohoka iguru ritu aria mamenyanite na mwathani marikaga maundu manene. Ona hena family haha ya Joseph Maina mushirika wa Huremere Mother of God kuria Githuraini matigitwo ni mamu wa Jeni wa Ngari agathikwo oke wa gatatu mweri 26 arutwo kuria Muriraja agicoke athikwo kuria Kaganda Muranga na pore kuri family no na mirengo iri wa Kiveni ya Gerard Mere pore. Rĩu hatiri ndungi na hatiri nganja na gutiri watho umite na iguru otigoria werirwo tene ni ku finish kumaro in style na njira ya mahoya reke tuhoe nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca nitwakumia Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutuiguira tha gutukinyia haha ona tukwenda kwera na kumbura mehia na mahitia maitu turekere mwathani na ni ngatho ni mbura na irathimo ingi nyingi ona riu arutwo marekagire cia kuhinga tamu ino mamenyere no monekanio maikeririkano kiega ona kwihituka rikani arutani na aciari othe riu mwathani moko-ini maku mabataro maitu nimo turenda kurehe mothe mwathani o marumbu yari arorwo mahoni aramena kiana maithorio momirerio uthondeke njira kuria gutari utwekerio magano na ihundukiro ritu tutongie ngoro mwiri na mecia na mihuko mawira maitu magie umithio na matari magie biashara citu igie umithio na aria cio irahororekera ciarahuke nikana bururi witu na economy mwathani moiguatha tugitagire mwathani twaria thakame ya gaturume mwathani roho waku arogia thiini witu aria matahonokete mahonoke na manokete maturie kionoko rikane kanitha waku na ndungata ciaku rikano na aria meja wa bururi ukamwathairu urumbu yo na bururi witu wa Kenya na maundu mothe mawigie no tongoria ukamwathani ugomane na mabataro ma umwe witu mwathani Ngai ona inoro rirathime na othe makuruhaine nario ugikoguo ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubatire tukire moko-ini maku tukiinekereria mweri wena ututongie wetatu tukiingira wena ututongie ngoro mwiri na meciria no twage na ithuĩ na wikaranie na ithuĩ ukamwathani ukorwe bara citu ukatutoranirie ukatuhotanire ukamwathani Ngai wikire rwimbo rweru tunua-ini twitu rwa uhotani no toria riu hamwe na macio mamagitana hoya tuhingerie tuigua twitikwo tumenyerwo tuonekane tutoranirio niwe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thena ria murio ona ninge ria roho mutheru amen. Tukiinaga ni rwimbo rwa runguina muthenya wa muthe Israeli marigairie itune ni monire magegania ma mwathani wetagwo Simon Kenyua wa thimu ni rwimbo rwa runguina muthenya wa muthe ndi mbere yaku mumbi wa thina wa iguru ni unjekeire maingi na manene ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa mwiri Israeli makinyeria itune imeona ile magegania ma mwathani tondo ciao iria ciamaimite thutha kayonire ni wega manine na mai rwimbo rwa runguina muthenya wa muthi mbere yaku mumbi wa thina wa iguru niunjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria mwathani gutire mundu ungiota kuhingura ni rwimbo rwa runguina muthenya wa muthi mbere yaku mumbi wa thina wa iguru niunjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria inoro muciĩ watu binotara thina wa iguru
muthenya wa muthe ibere yaku mobi wa thina wa iguru ujikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria tondu ni mwihokeku irwimbo rweru ngoina muthenya wa muthi ibere yaku mobi wa thina wa iguru niunjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria nimeoneire magegania ma mwathani na Ngai arokuonekanira arokuhotanira arokurumbuia aratwarana nawe na uturagira kiumia kia mwisho kia mweri wa 3 mwaka wa 2025 niye jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru kirathimo kia Ngai thana kia murio na kia roho mutheru turania na gitwane nawe riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na gutangiri uguo igire gukwira urathimo ni mwathani na uhoro wana kinya hau ani ati ikihanda tha 8 ng'ang'a wa Njoroge ni eguka nigetha twomere mohoro ma Inoro miaraho matha 8 na njira nguhi na ni ati thutha ucio nigetha Jomo wa Nyathiro ndomwe na Joy wa Macharia makoro makiingira mitambo-ini. Jomo ni ndiramuona guko, karibu sana. Thengi muno ndungata negwa mwathani agocwo akumie muno Jesu tumukumie Yesu Kristo igo ciothe tumukumie uguo niguo kuhana negwa ithuĩ ni tuoka nĩgetha tuihurie negwa na we no agitwarithia wega ni hega na wikendi yaku ndirakĩrĩ njega muno kuma tweregana nawe irarĩ ndĩrathire kanitha we nawe ũracoka ũrathiĩ mĩgũta ndĩrathiĩ mĩgũta niĩ ndambatire Naivasha na ndĩrakuona kũndũ kũu Naivasha kwĩ mũndũ ũhenanagia rĩ ndũrarĩ Naivasha ahenania makĩhenania rĩu we thaa ici thikĩrĩria thaa ici we rĩu tũtue nĩ mwathani ũratuĩra andũ cira we ũngĩoya guoko tu uge mwathani ndinaigua rĩtwa rĩakwa kwĩra we warĩ mũhenania mũno wahenania ndungata arĩ Naivasha niĩ ndĩratindire kanitha ira ũguo andũ matinio marahenania makauga atĩ nĩonekire kũndũ kũu andũ arĩkũ hana mejesi rauga atĩ tigana merire na macicio mairũ mere matikona mũthamaki ehia to ciĩko ciothe ũrĩa ndogwethiaga na mũtamwaki-rĩ ta mũhoro ũkĩhingũrwo nĩ mwaki-rĩ ũguo toguo arĩa ahenania magagĩthira no nĩ ũngĩrendire gũthiĩ Nasa nginya ũngĩtwarwo nĩ mũndũ ona gũtwarwo ona tigo ona kwĩrirĩria ona gũcumĩkĩra tũkorwo nĩ masafari rarĩ no asa ndete maũndũ mathĩ asa asa reke tũgĩkenere ithuĩ ndikwenda gwĩkora itindo-inĩ cia arĩa atendi sasa tũgetindaga kũu na itindo icio ũthomage thaburi ĩmwe yaragia ũhoro wa itindo cia arĩa atendi gũtenda nĩ gwĩka atĩa gũkorwo marĩ eki maũndũ ma naĩ wĩka naĩ nĩguo kwĩhia eki maũndũ mũgarũ na maũndũ macio mangĩ nĩ gũikaranga kũu ndũkaga gwĩka show ndũkaga gwĩka show ũrenda gũcoka Naivasha gũkĩte ũngeithi kĩmagare nĩ tũkuonana asante sana na tondũ ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ na nĩ athagathagĩte wega nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 no tũkũnyita ũgeni moja kwa moja ũtinde wega Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Murangiri wa utuko kirabu-inĩ kĩmwe mwena wa ngurubani kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩarutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita kũringana na aikari matongoretio nĩ Philip Njogu. Mwĩrĩ wa mũrangĩri ũcio ũkorirwo ũcunjũrĩte hakuhĩ na kaunti ya kwenderia njohi. Borithi cia Wangũrũ nĩirĩkĩtie gũthengia mwĩrĩ ũcio na kũũthamĩria mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũ ya rĩrĩ mambĩkĩte ũtuĩria na aikari matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Tevere Peter Karinga nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Roko kia muthi nitugwatĩtwo na kĩndũ kĩna ruo mũno, mũndũ eitĩire harĩa arutagira wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkũ. Nĩ ruo rũingĩ ũmwe witũ kwĩnitha, ĩronania kwĩna mathĩna maingĩ o mũndũ gwĩ kĩndũ aragerera. Tũthiĩ na mbere na kwendana na kũnyitana tunyihie ikuũ ici. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩtwaroka gũtũngwo nĩ ũndũ wa tũmakia mũno kwĩitĩrĩte harĩa arutagira wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkũ. Tuge ũndũ ũcio nĩ watũmakia mũno, mũndũ ũcio no wa gũkũ na mathĩna, andũ mena mathĩna maingĩ na ũndũ ũcio nĩ ũratũmakia mũno. Onjoria thoko-inĩ ya Mutunduri kũrĩa mwena wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu maraikara na haho ya kũhamũrithio kuma harĩa marutagĩra wĩra. Moigĩte matirĩ na ũregani wa mũbango wa kũmathamia, no mbere ĩyo marenda thirikari ya Gavana Cecily Mbarire ĩmonie kũrĩa marĩrutagĩra wĩra. Nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga waranĩirie nao. Onjoria aya a tauni ya Mutunduri maina wagagu munene wa kuva mukana wa kwererekia ivanda ciao na mĩarĩre yao nĩ gũkũruta mweke kũrĩ ene mburoti iria cioikorwo cia vuvua ivanda ciao nĩ gũkwambĩrĩria gũtuma ũndũ arĩa engĩ ao maugĩte matina gwa kũthamĩria biacara ciao. David Njoroge na Mama Africa nĩ amwe a onjoria arĩa mavũragĩra biacara ciao tauni nene ya Mutunduri magĩtarĩria kĩagago kĩao. Mbitagwo David Njoroge thũkũmagĩra ava Mutunduri nitumanye ngagava na thaino kuratuika mberereke nthie ngarigwa ni nthie ku no kona mundu agika tumanyenyi aike vandari ndaina undu wingi atigarite riu auka kwengatwa rucio ukira gwathie wathie ku Africa na ndumagira va Mutunduri stage nitutwara ciana kugu twina runi rwene twina ciana cukuru wa mundu aukaga auma meru akangorava auma kitui akangorava riu thaino ni nthie ku wira ni ndwara ku ni nyambiria wira uri gutukwambiria kwia twerirwe no thirikari ni ya acora riu acora ni kwengatwa ona twe stage twengatwa tuthie ku twi wanyina nao unai wa ugu avoria biacara aya marauga notice iria mavetwe ni ya menya menini augo na matise kule kuma kwa makithamira Benson Mugendi nitagira wira wa gucanjamira va Mutunduri stage abaina ivanda baina ndungurani ngurani mayete ivanda aba ni mode sande bo tomithagiria na ndebo nyinya ndebo te bana opana bo une aro notice ya tikuita tuthana batingira baba thiko gitama ba atongoria tu tasisire na mukoji nimaga matutererie tunie ngero thana bagina kina tula bara ngonu ba gwikara ino ane rutire modo ria bandu bege tia bereka na buva aba ni boniri uguo onjoria ya nimepetete na kuga wanario timathama nginya thirikari ya county ya Embu imonie varia thoko yao ivatie gukorwa iri mbisikere ta wori riu nie thina ura twina guku ni gukorwa mundu munini ai mathinari guku ivandari ya twetagirwa kura nwa guturengatwa thoko ya Mutunduri tutise variri ni tako ya urire kaneke wa whatever riu ni ngevwa gavana wetu Cecily Mbarire tutaye kuna kana mbare kauma thigithigi mucie muturi wa mombo mabote gutwonia thoko kuria tukuthie dina undu wingi ni ngiwa ni tondu tutu ya rakaru na riu gutweterera na tukiruta guku ni tukauma guku wa nambara koguo ni ngevwa within this week mekinyie ni getha mabote kwaririria uboro ci tumenye kuria turati turara thirikari akaunti tutingima tutese kuria tuthiete ni tondu twamathurire guku magitwetagiria kura guku ivandari aya mara tuma kambe toka Benson Mugendi tutogera Mutunduri atone ivanda tunagira abatona ngire na ndoya tutukuratu na ole turamorithua twina thina mwingi muno ni tuthie ko niguo nenda kuri andu aya onthe ni mathie ku no akoterona andu magitumirwo no tue tutiratumĩrwo wai na mbigucaga Mutunduri kwina thoko ya mwingi tutionu ingi thoko ya varere twambiririe wira thaino gituteregete twire ikuria tukuthie tafadhali gavana wetu mukonji Cecily twire kuria tukuthie ngiripotera kuma mwena wa Mutunduri gicigori omwe kia Manyata mbetagwo Anthony Ndwiga thaa inyanya iraitukia ndagika 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Bench 300SC ino ni fungicide ya mwanyere na double molecules ya kugirĩrĩria mĩrimũ ta mbaa harĩ kahũa na mĩmera ĩngĩ, coffee leaf rust, coffee berry disease na late blight harĩ kahũa. Nĩ ũndũ wa mũtukanio ũrĩa ĩkĩrĩtwo wa ndawa nĩ rigagĩrĩria, ĩkahonia na ĩkeheria kaimana mĩrimũ yothe ya fungal. Tukania mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ, ucoke ũhuhĩrĩrie rĩngĩ thutha wa thikũ 21 nginyagia thikũ 28. Ongerera Sky Seal Gold mililita 2 nginyagia mililita 3, ucoke ũtukanie na lita 20 cia maĩ. Ĩno nĩ sticker, spreader na weta ĩrĩa ĩteithagĩrĩria Bench 300SC gũtamba mĩmera-inĩ yaku. Hũrĩra mũtaaramu Samson Kariuki kũgerera 0725 504039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act No. 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Yatiriri, nĩ wĩiguĩte ũrĩa ũngĩiga maĩ maku wega me matheru na wona watua kũnyua ũkaigua nĩ kĩndũ kĩega. Nĩ ũmenyete thiri ya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩiga maĩ maku wega me matheru na me maĩ ũndũ ũngĩnyua. Rĩu tathikĩrĩria, Power Tanks nĩ makũreheire matangi marĩa maragũteithia wewe mũrĩmi kana wewe na family. Matangi maya mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu ya kũiga maĩ me matheru wega oro ũndũ ũmwe na mũhehere mwega. Kũmenya cia Power Tanks, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nyama choma yo yuma njega. No ũraigua ta gũbatie kuongererwo kamũcamo makĩria. Mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ina cama makĩria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli. No nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku. Gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu. Ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Mũrĩmi, Eurochem mena Weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Enima Ozia Chui Mani Chui nendio cio Neda kinya aria maroragia niri mumere Na ndire na itheru
Nenyoe mujetereire Wamu muno tondu ni mwenda Kinya rwimbo ni tukunyotoka Inoro FM Gutire kindu gicama ino ya Ngai ta guthungutha thutha wa kuria na kunyua Nengereria gita yakwa ndemikunye ndemiegeke rwimbo ni ndawa ya ngoro Aria mahangai na no kanjugire omuthi no nginya njuke tuonane Tariete ni kwa chini tugite buda udainire mwathani nginya giaku ikioka Shwa na hivyo ni wakimenya netuoka nigetha kuhakikisha maundu maku makire fiti wa muga katika okerae tumekuja na ni ukimenyaga tuingiraga na stailo namna dhata kuhakikisha mambo iko fiti na kamwira ngureheire my bay no wega kire twikaga tuthakaga nyimbo igire kurundirwa gukaribisha karibu sana thini wa tavara yako ihoria thaa 4:12 na sekondi 17 aliwe na sekondi 19 na twendi ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite ikwirorare urali hotuku muru wethambe uinuke kwanyu ugatendora imago wakwa ni matorahwa tondu turokite nawe nguhiora rogwa kyogucie na ndira kwira rucini ukire tene tondu ndingenda kumenye kiona turaire nawe wethambe uinuke kwanyu ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite gikwirorare urari wotuku muru wethambe uinuke kwanyu bugua Elibo Media no nyenda ungeithirie gatonyo wa mbugua musara siona le mwega chini ya maji ukena uinuke utuko hatari mundu gukuona wi muhiki guteguothe no kitangienda kuona ndwaranite nawe ingenda mbisa yakwe wethambe uinuke kwanyu ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite ikwirorare urali wotuku muru wethambe uinuke kwanyu nigukiire na ni uraigua ukigamba ndarona njango na ruoro ni rwathie gutema mami nake no ineja yagiko yothe ici nicio thaa ciake cia guthie njogua gakame wethambe uinuke kwanyu ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite nie ngikwirorare urari watuku muru wethambe uinuke kwanyu enda sana Eithia Grace Gaitu igukingira nureke ukomakome ati ukakangu kwinia turi ukionaga korenda ndunge mugie nasuka mweru na nigua ndoa aitume musene muingi uinuke ithambe
Tuoka nĩ rwatawara yako ihoria thaa inyanya na dakika 15 jitagwo Joy wa Macharia. Yes, my love. My love. Wegwe thabo. Ani ndikwenda ndiracokera. Nginya wende nikuhoraithia microphone. Nitawara yako ihoria jitagwo Joy wa Macharia. Yes, kama kawaida kama drama. Jabere bitudi sumo makeria jomo anyadira. How are you doing? Unakuanga na mambo most. I know. Unakuanga na mambo mingi sana zinabo. I tell you. How are you? I'm well. Mie pia niko fiti. It's been a minute. Telling you. Nakusho. Weekend yangu ilikuwa naoma tena sana. Yangu ilikuwa raga. Tokana. Kagwere. I tell you. Tie ndari ya mwago githemba kiu. Na nie nĩ ngũhoya. Yes. Tuongererwo thikũ ĩmwe ya weekend. Tondu akorwo ta rĩu Thursday tondu ndikona wĩra mũingĩ rĩ. Ndikoragwo busy. Epushwo from Thursday to Sunday. Yes. Ndikorwo no kũringio rio rĩ. Ukwenda Monday. Ndikienda Monday. Ngamenya. Monday nĩ getha atia? Nigetha weekend kambagia Friday, Saturday, Sunday, Monday. Yeah. Yes. Ate? Kambagia rĩu Friday, Saturday, Sunday na Monday. Wongira ũcagũra Monday tuke nĩyo wa weekend. Yeni. Nĩkĩ? Tondu rĩrĩ nĩgetha tugakorwo twarikia kwananga mwĩrĩ. Na reke ngwĩre. The moment wa nĩyo Monday nĩ ũkwenda nginya Tuesday. Tondu rĩrĩkagia kwananga mwĩrĩ Monday. Niki utaraga mathabu. Karibu sana baba. How are you? Niĩ na thaha mwingi muno. Wewe uko fiti? Ni niko fiti. Amukira ngaithi. Kuma kũrĩ ũ? Kuma kũrĩa gwitũ ngora kuo. Ndageithĩka. Yes, kũrĩa gwitũ karuga Dumberi. Mambo iko salama. Mambo iko chonjo. Noma. Maũndũ nĩ mega biũ. Gũtirĩ rĩrĩ. Funda ngame. Otiga. Tondu gutiagaga kũu nĩ kwa ngoma. Weekend iraku ndirarĩ njega biũ. Yakwa ĩrarĩ njega. Rĩu nĩ hĩndĩ athuri me high court. Nĩkĩ? High court yo. Ngai wĩ ũrimũ mũingĩ. Ici athuri a gwitũ ona to gwitũ kuo bũrũri wothe athuri ũmũthĩ matinda high court na he angĩ matarĩ marakinya no nĩ megũkinya high court. Hena angĩ matarĩ marathiĩ mention hwaĩ-inĩ yako explain what happened in Naivasha. Tondu rumenya mejeshi yothe ri ingi yakura Friday ici ri no iraigua guoya na muthuri nakona kaguoya ga kuinuka orome ucio wari naguo kiuma ri tiguo tha ici ici ni kaguoya ugiethaga reasons cia guthie kuga kinikire kuri orari tondu wa mbere ri gutiri mundu wahetwo rutha ni mutumia wake wa guthie ki wa guthie Naivasha ya kwenda Naivasha na iko ni wahetwo ndu wahetwo rwa guikara ndungira mutumia waku tu wakuhe rutha rwa guthie Naivasha and you know very well what happens over there. What happens? Na ikeno cia thi kia thuri yothe nĩ raha na ikeno cia thi. Yes ona na ici rĩ nĩ njũĩ he mũthuri ũtana na safari na rĩu na arĩ Naivasha arĩ Naivasha na Jay-Z ndanona ona kĩũguo ndona safari na rĩ ona kĩ ona ndangĩrwo nĩ ũrahotanire ndangiuga ndangĩmenya ona ndoĩ rutwo ũrarĩ kuo one hũ arona ng'enda-inĩ cio kinyanĩria. Yes rĩu ndĩrenda rĩrĩ oire mũgero agĩthiĩ mũgeka atĩa makĩingĩra kũrĩa hoteli ĩrĩ nyũmba cia ikeno tũingĩra igoti-inĩ. Yes bas kotini. Yes athuri matinda makĩgoogle ati nĩ igoti nĩ tigo ndĩrakĩenda rĩu tũingĩra igoti rĩu rĩa mũciĩ ĩni arũnyina Kamau ũgĩkenda wega mũndũ akinyaga akinya rĩ ambagia hey ni maũndũ marĩa nyonete ni nyonete ni twanyitirwo Friday ũbatiĩ kwambia igoti rĩu na kĩrĩa na tha nyingĩ mũno twanyitirwo Friday ngĩinũka nĩ cero ndĩrarĩ njũru Ngai mũtumia akĩra cero therete ũguo Sera kire njega muraheirwo nginya maguta to mau urakenunga ndethambira kwa OCS eti OCS yes rĩu matire marainuka rĩ me handũ hena wifi how to explain if you slept outside without making her angry. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru to thiĩ high court ũthiĩ igoti-inĩ ũkorwo na mũcirithania rĩ ndarĩ nawe na ndarakũria kũrwo mbara yayo
ndarakoria kuri oraire aza ndaratindanira aroka akorutira gauni takwatera gukoma ki iria gukoma ita robe kana robe ti gauni ni ohiki gauni ni pure sana alkirwo robe na turafando kaigirwo hau no kaigwa ko tutari twi hau tusipa twa nyumba na maguta mako yakame handu hau actually wambire kuingira murango wa huru hagi yes hello baby pole kwa safari no kaigwa ko kire kirarugwo ri ni kuruge wega na mecirio ndongiria niki ai agita kurio ndongiria aikorwo urio ni thina waga kurio ni thina ri aborio withiranirie ukira kuigiro zira ukamba wake kuri irio tondu ni uracukwira randrati ta ndawa ya mbea iracukwira ina gathimiti ndakuhurukio wona aingira bedroom ri na me andu ngikoma aza urona to guthie gukoma akuragira piro kuitera piro ta movie ya Nigeria wona ukomboka kometa wega biu we ndikwambia kurona nginya rungu wa piro I'm telling you rungu ri kana kwika hiu kahithe kou ndungikoma na wakoma rucini no nginya ukoria pore nturagithire na Ivasha Gai akaera ni ragithiete thabari ya kiwira nake saitani tike aza ukahena ni turathi thabari ya kiwira nona ndege cia video safari ari gitegera ikaka kumurikiria hari ori ina kastu kaliro ni muhiki kiero na thutha ngari metiranitie hau na mizinga bisa wakakuhurite wega ta nega ikio ng'enda-inĩ kana mbica ĩyo rĩ nĩ ĩkũhũthĩka news-inĩ cia Citizen headline anasa ya safari rari ukona harĩa kĩreta gũtia rwa Thandia news handĩkagwo rĩu harĩa kĩanda headline nĩ cia news kũngĩ nakuo aikari ngiri na ngiri kwĩyumĩria mone safari rari nĩ ũraumĩra nĩwe mũhiki wene yake mutumia ngwe mucie na ciana makiraga news kana kanini kwa hiyo sio dadi wakiwa na auntie Inya na kamera ko ere igire jitagwo Joy wa Macharia jitagwo Jomo ya Vira guko ti kwa Inoro niguo kure tabarira tigo nereko ni akuihoria na gutire tabarira top tiga kuihoria telling you nikuihoria ara mathake inugite ri mathie bakabangera meguthie kuga we vange inuka tene mwana tuma message ai ona karere na mundu ni ethaga ni ndigũtinda ngĩmaka kĩndũ gĩtagwo macana mundu ni ethaga reason uketha namba ya murata waku ng'eni ukahũrĩra mũkamwĩra hũrĩre mũtumia wewe ni bibi ya nani kai unajua tulishikwa naye hajaachiliwa etha maeni mundu ethaga ngiri atwara borithi gai ukanyitwo ũgĩthiĩ borithi ũgĩthiĩ kũneana rĩ ũkore ona noti ũraneana nĩ fake ikũnyitwo kĩama gai kabonyitĩtwo ndũrũkengwe inegene rĩa mũtumia. What do you mean? Kaweka kunyitwo. What do you mean? Afadhali ushikwe. Unyitwo urare ku thiini ukainegerera mutumia. Warekio. Akere kindu wagio kuga riu no anyititwo ni undu wa ngiri iyo fake. Mutagakimenya wari Ivasha. We are giving money 10,000 Rembesha Maisha 525241 account name Kiwa Inoro Besha wana wetio. I'm telling you by the way tutakupatia pesa tutiri kumera twambirie tabarĩra na tutiri twaheana pesa umuthi no nginya tuhakikishe ni tugwetha mundu na wa maitukire turenda wike ithuĩ ni wĩingĩre thaa ici thĩinĩ wa Rembesha Maisha na wĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 525241 account name ni Kiwa Inoro Besha wana wetio wĩkĩre nĩ igana enewe nĩ thaa inyanya ndakwĩra hende tuoka anewe ndagĩka 24 nĩ ithirĩte kada mũndũ kau gakontrolaga thaa gakwenda kohwo karemwo gũkontrol gatuĩrwo tuikarange weekend gagatuĩrwo kĩnyongo Nikivendo kiuru geke nikabage
Nekewendo kioru, nekewendo kioru, nekewendo kioru neke, nekafage tome eni. Kuihuria Nekwenda kamere, arahikio nikang'ethe, nĩgwaretwo baby, kamere arauga, nekwenda kamau, arahikio nĩ wamboi, nĩgwaretwo baby, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ, nĩkaba gĩtũme, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ, nĩkaba gĩtũme, eni. Mwanake aratigwo, akagĩra ithanwa, akoraga mwendwa wake, nĩũndũ wa kĩwendo, mũirĩtu arateo, akagĩra ndaga, akoraga mwendwa wake, nĩũndũ wa kĩwendo, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ, nĩkaba gĩtũme, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ, nĩkaba gĩtũme, eni. Nĩũrĩ wenda nĩimba wa mburoti yanyu, wamwona akĩhũra nguo, ũkaimana ciaku, nginya cirĩ theru, ũkanjia kũhũra, ũgaceracera njeo, ũkĩmwandimaya, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ, nĩkaba gĩtũme, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru, nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ, nĩkaba gĩtũme. Heni Rwenda neighbor wa mburoti yanyu Hihi nĩũrĩ wenda ate mũtumia wene kana mũthuri wene no aremwo kũre ndiaga kuga wageria kũrekia bro kĩũndũ gĩgũka eni nĩũrĩ wenda kana ndenda mundu mwene muthuri wene rimo riaki haya aido kiama ai kwa nini nisipende na nduigue ona atia nginya thithi sokera kiuria kiu ringi nĩũrĩ wenda muthuri wene njo kwa kumwenda niki arafu ai ne aku mwakinyania ku kiwendo kiwendo kiriku wendo uriku kuria wendo ucio wenda tukinye ya nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme eni egere mokuga nĩ andũ akĩendagwo ĩni biũ nagakwĩra no mũcagũrĩre mũnyita rĩmwe merĩ rĩaki aiko nĩ akendo niĩ rĩu ũkamũnyita akinyaga harĩa atĩrĩrĩ kwa sababu wangu alibiwa na Mungu haukuongea hata huyu ni kiba usiongea atĩrĩrĩ wamũnyitire na message kana kĩgabo sana kĩria kanua kau emenyiwa mothe karĩ kũmakorerera we nĩ ũrenda mũtumia wene we yeni na raisi njĩkĩte ũhiki o ũguo kau nĩ gega kĩrĩ mwĩrĩ na thakame bete ndagũtigwo ngari-inĩ no wazana tondũ ũgũthiĩ gwake ũriganĩrwo nĩ mbete kũu ũriganĩrwo nĩ mbete kwa mũhiki igerie kuga atĩa go bete ngiuga ĩkũ nĩrĩ ariganĩra bete eni ĩratakĩrĩa ndekire nayo hiki nĩkĩwendo kĩũru mbona ũkorwo na bete ta inya cianaine cianaine brad imwe ndĩkanaume ngari-inĩ na mũndũ ũrĩa wamũthondekeirie tũre muoyo tene na tene no kageria na namba ciake ndũkanatharie namba yake kangĩgua ũcio nĩkũnjĩra next of kin wake nũ gathondeke okamwĩra mĩaru nĩũkoraga kĩndũ kĩagũrwo mũno rĩ nĩkiumaga out of stock bra ciakwa ndũkendia mũnene ciakwa
Utigire. Sikare wau. O made no nginya ka message gakwa. Kanyamu karorire. Ndomanira mundu. Mundu adelivery gere na hake. Wabete. Ni. Hiyo sio muru. Ona message kajira kama kawaida hii. Oh, size yako off-head. Thaa inyanya na nuthu guku ni kwa Inoro FM ciwo tuginotana. Aurikana ni turakunegereria mbeca ciare mbeca maisha. Thini wa baby number ya 525241 account ni mwana wetu wa dekeretwa Inoro mbeca wana wetu na igana. Koihoria Inoro FM, Joy wa Masharia, Chomo wa Nyamira. Otizikuina ne wageririe konyonikeno Rega mwehaka na kerireria togaturania Nake Ngai akĩiguia harĩa gwakĩnjĩtĩkĩra Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Kuihuria, ni kuihuria. Ndeithĩria maina gaitũ Emwaorago gathiĩ ũkomo rĩrĩ wa ciana Na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga Ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ tawagirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Maina wa Shaina Ndeithĩria Saimo wa Matinga Nĩ maingĩ maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nagĩkoraga nĩ thakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga no tige ciana nĩ ngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Akuyo witũ Ngeithĩria Boni wa Forex Maithori nienderaga mpaga mũkiria Tuororo Ndea nyira ndiye mũkenia he Na rũgoro ndire mũkenia Nĩ wanjĩrĩte nĩagatĩka gĩkeno gĩakwa he Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Wakwa nĩ njũĩ nĩ thaa njiguagĩra Kakuya Arigo adiga nyendwo no ogorogi uyu Utiri mundu ungigwitikira Timia He mundu anjira atiriri Yes Ugwete muthuri ucio wene ni uriku Toko ni wake Onake ucio ri Njo adici Kigwa Ni ari wake Yo Ucio Ano ucio wake no wene Yo ni sikigwa Mama ketaraji Kabisa Salimike sana Ano akaithio muno makinya na ndoingi makiri mitambo ini Yes Ni hindi body ira form ya guthie ground ni kwenda Body rego kuna wira wa masinyani ngigutuma handu Ura joroko Ore kwa mheshimiwa Wachira wa Iganja Ndana yo yuthi Ya Mheshimiwa Wachira Iganja amekusalimia tena Ndageithika muno ena body Kura yene nda form ndana yo gite kia yuthi We tokeneo kia andu akuru
Kaonyona ni mugoro atia. Senzi sana. Ure, ero no anuma. Muthuri ucio Ngai amuteithie muno ona githiki to ni agukiona ndakana gwiciria andu Yakwaria miario ari ndatu kwa yuthi urikaria na kiara kiu uthio kamera ngiatia bakara tari baba wao rangitikira ku make the same mistake ndiko ma convince irekwo nikio ni uria song agwikira mundu wina miaka 80 kindu kwa yuthi ni kota kama convince mekuno tari baba Asira igacho na gioto uguo agithikira ku make the same mistake na ni wokiri by the way top lawyer top kabisa asira kana ndete muno modo ma crime na ndete muno oro wa watho waregire guthomera niki di maina di maina atare ndoro igoti ni muoho inyuothe nginya jaji menyewe eohe guy aria ko yoha tukamite how kamera yes Manan Alfred we are here to discuss the rule of law yes my fellow committee here knew very well what he was doing. Yes, he did it with a purpose. He didn't want to so I urge this court of law to take your highness yes take serious action on us. Including you. My lawyer. Kareta wate jaji. Including you, my honor. Take that pen, write that rule in the constitution. In the constitution. It was the daddy. No one di maineo. No gakuira bado waire kigeranio we. Kuiguirwa. Tondu hatikira andu kiandikirwo i. Ruko wakwandikirwo niki? Ni andikagwo. Andu ni mandikagirwo i. Tuandikagirwo tuiguagirwo tha. Ngoka di maina gakwa kega. Lazy. Ni na itito baba yao. Sako kwa bako. Tuinugeni tware Yesu. Kegire. Auta kwa iroro zio kuna musamanio. Ando bokina muratathi mao. Ari kithorenda gutwecia Saracia. Saracia ne jokete hau. Hapa ninakuja. Araro huo. Tugathekaga. Ari ngiro. Oi, guy. Na ndarekereria ndumiriri ngenda. Sikwani ende iko. I was not to go watch that football. Yes. Saracia da cagate. Oi, guy. Adere girwate. Adire mobila ira. I'm not even a football fan. Ni gwaraga. Ire kira mtu arite kiao. Ari akoma kena mubira wa Kenya na taboni ri. Arakambirira andu uguo. Arakani uri mbere. Mheshimiwa nyamaza. Mheshimiwa tunyamazie. Araguzurugia kiu kiharo. Nitapiga mtu risasi. Yose wa Kongo. SK. Ndani ya studio 56. Kahinga nega kinyumbe onjethenie na mahikanie. Andihikanetie ndirenda kona gathono ndire. Kairetu aria mekuo matirenda mwari wa rwa. Tumbe aruo na maithori atwekire ngondoro. Ithomo ndathomire. Wira gutire marua nyandikaga.
wĩra ndiĩtagwo gĩthomo ndathomire, wĩra gũtirĩ marũa nyandĩkaga, wĩra ndiĩtagwo. Njũkagĩra ruoro rũgĩte mangethe mĩaramano, ingĩra gĩkomba gwetha mũtumba twĩna Kamau, twarĩkia kũgũra Njoroge nĩwe ũtũkuagĩra, mũthoni nake ndaigua arendia nyama na ti cia ng'ombe, na rĩrĩa twathomaga twarĩ tũnyũi, na rĩrĩa twathomaga nĩ ithuĩ tũtongoragia, na rĩrĩa twathomaga twarĩ tũnyũi, na rĩrĩa twathomaga nĩ ithuĩ tũtongoragia. Tũhoyagĩra ndatogora no ngainũkia ita, mĩaka nĩ ĩrĩ itainũkĩte maitũ na ti kũrega, tũraga njethaga cia mabataro matahingaga, ondabanga kũinũka mweri ũgathira nyũmba ngarĩha, ondabanga kũinũka iria igathira, o maitũ ndũkamake ĩno ndĩinũka, ondabanga kũinũka iria igathira, o maitũ ndũkamake ĩno ndĩinũka. Nyandute wĩra na kĩo, ikũgucia bangi ndikũnyua njohi kana ngue ngoro, nĩnjũĩ mwene nyaga no agatũma mũraika wake amũrĩkĩre na tawa wake nginya nyone ũtheri, ũrĩndĩrĩkara nĩnjerekeire hĩndĩ ĩyo ngarĩa na nyue, na njiga ikũmbĩ ũrĩndĩrĩkara nĩnjerekeire hĩndĩ ĩyo ngarĩa na nyue, na njiga ikũmbĩ. Wakarĩ wa Gatheca ũrĩ okuo mami MC Senior Geithĩka baba Engineer Sam kerae kone tabarĩra yako ihũrĩ nĩ mũtambo-inĩ wa Inooro FM, njĩtagwo Joy wa Macharia aka wa Gaceri, njĩtagwo Jomo wa Nyathira aka Bamba Jerry Zidwe ĩno ndĩrorota Ngai ui igua nyuna rĩa athani atiga maũndũ macio tageithia mĩjeci we Ebra mejeshi muna kile mitambo ine. Yes. Passenger ikiwa karoga Duberi. Salimia tena sana. Ndamwetha muno ira. Ira. Ira ni hedi rakeruraga. Jana nimemtafuta. Halafu simu zenu zote zilikuwa zimezima. Arakerurire thainya makanitha. Thainya nyari. Ucio nake ndetagirira Yesu aikare mwiri-ini hanini. Kadamu kage Miaririkana. Ese thia gutukanirwo ni ndu icio cia gora guku. Aya sina tukania na undu. Na unduire. Aya. Passenger, thank you so much. Ndakuona mburu gitu muthoni wa ndiga onawe ni ndakuona. Mudogo wetu riri ako wapi huyu kapa. Ujirisi original. Amekusalimia tena sana Mikojogu wa Kivirigwe Kariuki Musovi wa Kadhambi. Amekusalimia tena sana Elio Digakuya. The makire mitambo ini na mudogo wetu Gonyo. Esther Ngonyo. Amekusalimia tena sana mitambo ini acio. Yes, no wageithio nawe. Ni mundu gwitwo Njega wa Kigoco. Asante. Wa PCA. Na nĩ marĩkia haya mundu witagwo Michael Njogu. Ndiko ici na nĩ ũrathumũra andũ aingĩ mũno Kĩbĩrĩgwe Kariuki Musubi wa Gathambi nĩ akũgeithia mundu gwitwo wa Drag wa Farmco wa Sagana nĩ akũgeithia mũno makĩria. Haya Ojiristi original githĩdia kunengera gatiba wa gĩtaũni anjĩra ngũgeithie Mwaura wa Manchester wa Mountain View arauge mitambo-inĩ sana na mundu witagwo Halo Inooro geithĩria macambĩki na family itũ yothe
Turamuthikiriria turi Jororoko Muthoni kuma Kangu Stone City Aljoro, okay? Kagu kana ni Kagu. Okay, Jororoko. Hi Joy wa Mashari Jackie kutoka Muranga listening you nicheze Toxic Love by Samido. Hadu wako muthakira mainire muini. Samido. Okay, sawa. Ni muini uroreto iguru. Toxic Love. Iruthiaga ate. Nina watoa na toa. Yes. Nina watoa na toa kwa. Breathe in, breathe out. Ina muini. Nina watoa na toa kwa. Nidaheirwo ndeto iyo itagwo Toxic Love. Nideuragia korwo no tucokanwo no ngauga cia tondu iyo ni Toxic Love. Nwarikia ihari haingi gatuika mubunge. Aya. Ingi gatuika mubunge ningathondeka watho wa gutetera aria mana hinyiririo ni wendo tondu wana kanywera nio ini karirita Toxic Bure Sara Tabare yako yoria Moini ucio athiera na kana coge Julia korea wathire tondu no kuona gogoko okerera Nike komisi dinkialia kanenda kuma jaleno yawendo yera Toxic Love Ninairo muhu kuma kwanywera-ine ati oigire kitande kigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno Ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera Toxic Love Tunarata magikanyona na eleke makajetha batadoro maneta kurogo wali twathiraga tutone twako nyitete guoko tugitwa matwa moru ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takumisimbono Ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera Toxic Love Nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera Imwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe kaboe kamwono kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmisi mũno Ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera Toxic Love Ikĩhatĩka mũbunge
ikathondeka watho Tetera arĩothe mai andũ ndanakanĩra gĩtũĩ karĩrĩta ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera gĩkomisi kĩkĩaria ndanenda kuma njere no ndawenda waihera toxic love etagwo Samido rwĩmbo rwĩtagwo Toxic Love love angĩgatuĩka mũmbunge rĩ ketuge aini mangĩtuĩka mbunge rĩ MPs aini mangĩtuĩka MPs yes nĩ matuĩkaga manatuĩka na manatuĩka heshimiwa yes gathe wa Njeri yes tũthiĩ rũa agika campaign ro iguru ni mwanyona ni ati isi yake yote ikoro mute kija agwa kuhojwo ruta TV ni akera manifesto yake mundu iko na ira muritu ri ni mundu asaini language saini language cia roa akehana speech komyuto ona mwenyewe ndangithura mana mamu wao andu wao othe tago microwa na ni ahonokire tigo okira ndara honoka ahonokire nginya kina rwimbo rwa akina nginya gospel ne wehia wakwa sikuokoka mathaa tondu ni thaa 4:50 turamenyithio ni andu a Murang'a urathikiriria Inoro FM we Murang'a na matura maria marigiceirie mitambo-ini ya 96.9 FM na mashani ma Eden T shayo kunyotoraga wega kuma Karirana Estates Limuru mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Ashari Engineer Sam Kuigoria Benina karega gakĩrwo welilo mũrĩo nĩ wĩrĩ agĩra welilo mũrĩo nĩ wĩrĩ agĩra mama itũ nyenda kana ũmene acenjirie na maku maciaria kuma akua Benina ũrĩa wairatiwe Benina ũmũthĩ akuo ndaihu rĩguo na guoko-inange akuo ndaihu rĩguo na guoko-inange
digital muiki otuko mwe batane pesa ndalira yone maisha upa sexy ahura seti arome makagoroka upa sexy ahura seti arome makagoroka Saimo wako to movers ahura dhamia Geithia mso Charles na team engineer Sam Esa le daimono nisia ose japenina wili wakuoi oke otu agethima ethima kero megia kohoreria isinga nawero seje ukaiga tithafuni nawero seje ukaiga tithafuni Benina digital muiki watu komwe atani pesha ndaliragio ni maisha Eumba sexy ahura seti arume makagoroka Eumba sexy ahura seti arume makagoroka Quantum Electronics wadia munene wa matifi Nyamanya mole yaga nginya cia gukua Efira kando ukoiga tesitamu Menyerera muno tondu kou ororete Bona ni mathiko ciana itule na maithori Bona ni mathiko ciana itule na maithori Benina digital muiki otuko mwe Atani besha ndaliragio ni maisha Eumba sexy ahura seti arume makagoroka Eumba sexy ahura seti arume makagoroka Crazy de Marian Geithia team strong na team kujiamini Watwikire ota ATM machine Wikira gona mane kadi ciothe ciepia Gutire kabiro tare wa samasumbe Ciana nĩ ithathatũ nĩ iria nyingĩ abortion Ciana nĩ ithathatũ nĩ iria nyingĩ abortion Benina digital muiki wotuko mwe Bata nĩ pesa ndarĩragio nĩ maisha Eumba sexy ahura seti arũme makagoroka Eumba sexy ahura seti arũme makagoroka Kuihuria nĩ kuihuria Chomo wa Nyathira Arũme ngũria ikaĩ mũtarĩ kĩnyiria Ndũramenya biũ kaing'aing'e ararĩ oira Ona ndũrĩ thoni ũkĩũria nĩ mbeca cigana Arĩkorwo na ma nĩ mũgũnda ũthiũ gake Arĩkorwo na ma nĩ mũgũnda ũthiũ gake Benina digital muiki wotuko mwe Bata nĩ mbeca ndarĩragio nĩ maisha Eumba sexy ahura seti arũme makagoroka Eumba sexy ahura seti arũme makagoroka Kaka wa Jerry Geithia Mato Max Karisi metagwo engineer Sam na mundu wetagwo Ashley rwimbo ruthaka muno makiriro wetagwo Penina Digital na ndĩrenda gũkũrĩka na wĩna gathiri ũrabatara kũrĩha kũboost biashara yaku wa maito na kana kũgũra thimũ ĩngĩ njega githĩ ndũrabatara ũguo kũrĩa ũngĩona na mbeca cia gũkinyanĩria mabataro maya maku mothe nĩ gwa Shabiki Jet X Jiomoshi na Shabiki Jet X guy tamaka kwina kimanjega kia milioni 2 mbeca bari cia kwĩhotanĩra wiki ingira gwa shabiki.com uthake Jet X oria urathaka maita maingĩ nĩguo wĩna mweke mwega wa gwĩka atĩa wa kwĩhotanĩra na kwina mbeca ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya kũrĩ athaki 10 a mbere
wiki ndereva wa gatege uria ugukorwo na the highest multiplier niwe ugukorwo na mweke wa kwigwatira 250,000 igiragwa shabiki.com uthake JotX ujiomoshe na kimanjika gya shiringi milioni izi ingihotana ici sire guthiga nginya muthe na giothi giki gitithakagwo ni mundu takinyitie miaka 18 na ciothi no igukuhire meciria thaka na wigiriki ni njitikirine gaterevo ni BCLB license number 428 kana 428 tha kenda mathaa turamenyithio ni ikari a kuria mwena wa Keno tuthomerwo mohoro na njira nguhi ni Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Miaraho. Da keda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari ni yambiriirie unyagia wa makonia milioni 1 ma bataraitha ya ngarama ya thi icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Mwandiki mukaru ministry ya urimi Kiprono Rono oigite maratanyite kunyagia makonia milioni 3.5 no endi maranyiha na gucungiriria kana gucungiriria mongerere makonia mangi milioni 1 ekwaragia thutha wa gucera makombe-ini ma thirikari ma irio nyumu mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu kuria ningi agithitie kena riboti cia kwirikana ati kuri na bataraitha ya maigirira iranyagirio arimi matura-ini. Tulikuwa tumepanga mbolea ya mwaka huu kuwa mbolea milioni 3.5 ya kupanda, na ilikuwa inatosha kwa sababu mwaka uliopita tulitumia karibu hiyo, lakini hiyo milioni 3.5 tumepata ni karibu kumeisha. Hii ndio uliona sisi kama serikali kuu kutoka Friday mpaka weekend yote hatujalala, tukaenda tukaitisha mbolea zingine milioni 1. Hata umeona imechapa OCP na nake muikarĩrĩgĩtwo wa makombe ma thirikari bũrũri-inĩ Samuel Ragwa nĩ areganĩte na arĩa maroiga thirikari ĩratwara thumu ũcio ro kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu. Oigĩte gũtirĩ mũrĩmi bũrũri-inĩ ũtekwamũkĩra thumu ũcio gũtekũmakania oimĩte gĩcigo kĩrĩkũ gĩa Kenya. Na niseme hii fertilizer si ati iko Eldoret kama vile wengine walikuwa nasema ati inaletwa Eldoret peke yake, inaletwa Uasin peke yake. Hata kwa mlima fertilizer iko, hata ukienda Homa Bay fertilizer iko, hata ukienda Meru fertilizer iko. Kwa hivyo tunashukuru rais kwa kuangalia kila pande yote ya Kenya yetu. Aciari na hũri biacara kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ manyitanĩte na gũthaganĩria arutwo thukuru-inĩ wa St Christopher monanio ma biacara na wonjoria. Moigĩte muoroto wao nĩ kũhe arutwo acio ũũgĩ wa kũhũra biacara kuma marĩ oro anini na ikinya rĩa gũteithia arutwo acio na meciria mao kahũra biacara wona marĩkia mathomo mao handũ-inĩ ha kwĩhoka mawĩra ma kwandĩkwo maobici-inĩ. Githui wa Wairimu ni aratarĩria. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio thukuru-inĩ ũyũ wa St Christopher kũrĩa aciari thukuru-inĩ ũyũ arĩa marutaga biacara itiganĩte manyitanĩire na ene biacara Nanyuki marehete imwe cia indo iria mendagia nĩguo kuonia ciana ciao ũrĩa biacara irutagwo. Turenda ciana igakorwo ikimenya indo iria marathoma gũkũ na CBC ũrĩa mangĩhota ku apply kũrĩa nja marĩkia. Ũrĩa tũbilivĩte nĩ atĩ ũngĩhota kũmenya maũndũ maya tene no hote kũmenya raini ĩrĩa ũkũbuata kana ũrĩa unge-improve nĩguo ũhote gũkorwo ũrĩ successful kana ũkorwo ũrĩ a lead in field ĩyo. Ciana ituĩke exposed cione maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa marketing ya makambuni kana organization iria ciothe irehete maũndũ mao gũkũ. Na tondũ gĩthomo kĩrĩa rĩu tũrathoma gĩa CBC mwana nĩendwo amenye maũndũ marĩa agatũngana namo auma cukuru, na nĩ wega ciana imenyete tene. Nyingĩ cia biacara ici irĩ na mũrutĩre wa wĩra wa kĩrĩu ikĩhũthĩra teknolojĩ cia kũhũthia maũndũ na kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. Ni kitu muhimu sana kwa watoto kukuwa na exposure na wakuwa anaona hizi innovative solutions, kwa sababu kuna mambo mengi zinakuwa showcased hapa, from mambo ya robotic, information ziko hapa, lakini solutions zile tunaangalia ni very important na zile zinabadilisha maisha na kuhakikisha kuwa wanajua mambo ya baadaye. Kwena andũ a coding, kwena andũ a robotics, kwena andũ a kũruga kũndũ kinya cukuru nĩciĩkaga kukare, kwena andũ a agriculture kwa nĩ magĩkaga citagwo ta 4K club, na kinya kũrĩ na
na andu kinya maronania ngari niguo kinya mwana akimenya ngari ino maragithoma kuria ri practically ikoragwo ihuana atia. Murugamiriri wa thukuru uyu Bernard Mathu augite ni itacokia riega ria guthingatithia mutaratara wa githomo wa CBC ni amu arutwo aya ni makugia na ugi wa muturire iguru ria wa mabuku maria ikoragwo igithoma. Ma expose to tene ni mahota guthura karia njega iria marenda nondu magikorwo kwiromera ati utuike ndagitari engineer journalist ni wega nao magarora andu acio mekaga atia. Ni monanio maritabanagio o mwaka niguo kuhe arutwo othe mweke wa kwiruta wonjoria na uigithia maria nini. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Da keda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Ariu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa session hakuhi nawe Inoro FM jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nimekuchagua wewe nikupende mama, sitaki mwingine, aushi usiniache, usinitende mama, usipende mwingine. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, natabasamu yako mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, natabasamu yako mama, mzuri mama, mzuri mama. Kuihuria ni kuihuria. Itabidi nikulinde, nikutunze mama, usikose lolote, pete nayo nikuvishe, nikuoe mama, usiende popote. Moyo wangu ushakubali, umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi itabidi nikumari. Moyo wangu ushakubali, umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi itabidi nikumari. Ile sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, yeah, mzuri mama, natabasamu lako maua, mzuri mama, yeah, mzuri mama, oh, mzuri mama, na figa yako kama ya chupa, mzuri mama, baby, mzuri mama, yeah, mzuri mama, na sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, yeah. Piga dance kidogo, piga dance kidogo, dance kidogo, piga dance kidogo, dance kidogo, piga dance kidogo, dance kidogo. Sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, tabasamu lako kama mzuri mama, mzuri mama, Sauti Sol roborota kwa sura yako mzuri. Roro ruo na handu ha ngoro no ruo, handu ha ngoro no yo nayo niwe batie kuingira Nikeigire. nayo ngoro no ingire handu hayo. Akiri niguo.
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari ni yambiriirie mihango ya kwenderia arimi thumu wa kuhanda wa thogora wa thĩ ihinda rĩrĩ rĩa kimera. Ministry ya urimi yugite ngonia milioni 2.3 ni ireketie kwenderia arimi kwetukira mubango uria miandikithirie naguo wa Kiamis kuria thumu ungi wa kuhanda uri njira ugikinyio kwi arimi. Minister wa urimi Mutahika gwigwite thumu ucio urakuona mugithi kinya Naivasha kuma gicua-ini kuria tani ingi 1,300 itanyetwo gukinya gicukiro-ini kia meri kia Mombasa. Ningi ministry ni yuritie arimi gwithema kwenderia thumu wa kuhanda wa thogora wa thĩ utakinyanĩire ikiro magĩtarwo kũmĩgũra kuma makombe-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB. Ngorono ya wonjoria ene mĩkawa kuma Naivasha kaunti ya Nakuru nĩ mataririe umithio wa wonjoria ũrĩa maronire hĩndĩ ya macindano ma ngari cia mahenya ma Safari Rally mũthia-inĩ wa kiumia. Thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ marĩa marathirire mũthĩ wa ira, wonjoria indo itiganĩte maugĩte nĩ maragunĩkire kuma na makiri ma eroreri a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri arĩa marekinyĩtie Naivasha. Nĩ maugĩte nĩ mahenya marakũria wonjoria wa mĩkawa hamwe na rũhonge rwa ũgendi kũrĩa rĩu morĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa Safari Rally thĩinĩ wa thĩ WRC nĩguo kuongerera ngirimiti ya mahenya macio gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũthira mwaka ũkĩte wa 2026. Naitwa John Mwangi. Biashara inakuwaga sawa sababu huku watu wamekuja kutumia pesa, so lazima wanunue bei. Kama ni Kenya unauza, najaribu unauza double, you at least unapata kaki. Okay, kwa majina naitwa Samuel Osore. Nimekuwa nikifanya hii biashara yangu ya kuuza smoky na smocha na mayai kwa miaka 5 sasa ya WRC. Mimi nakuja kuenjoy na bado nakuja kufanya biashara. Kimenyangera Lukumai. Mimi naishi mtaa Mlango Kubwa, Nairobi. Tunafanya biashara kuuza hizi makofia, sababu watu wanapenda sana hizi makofia Safari Rally. Ndio unaona kila mtu anafaa hiyo kofia hapa, huwa tunaleta hapa Naivasha. Kwa biashara sio mbaya sana, tunaendelea na kusukuma polepole tu. Na maisha moto kuhaririirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, na no ũhote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku atĩa kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka nĩ rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igire. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gige na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na icinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Neidhari ya kuihuria. Githati kegi nigi ya kuihuria. Joy wa Mashari, Jomo wa Nyathira. Kunanako wa otoira. Wa dhira kwehitha. Kuwa torira wendo wakwa. Maindi anongoka tu.
mwene kouwe utoire kuwa thire kwehitha kuwa torire wenda wakwa maindia na ngokatu Kuihuria uraganie thokeirwo nĩ kĩongo imeciria makundari mũtino mũnene ndĩrarirwo mũnyendinĩ wa ikire ona ngĩkorwo we waingĩire mũndũ ũrĩ mĩgwĩta magi ũmwĩre rĩu aikare arĩ canjo arĩ kunda njathimũre Taria tandarama nderariro wagithiria thayo wamire tarukonda tu iraiguire ndanyitwo nĩ kĩeha ona gũturwo nĩ ngoro mayanga-inĩ ndĩraikarĩra mwaki tene na ndingĩhĩa ona ngĩkorwo we waingĩire mũndũ ũrĩ mĩgwĩta magi ũmwĩre rĩu aikare arĩ canjo arĩ kunda njathimũre Maindia gũkundirie nĩgetha aneta woereirwo gĩtuga-inĩ matambũri ona gũtuĩka tũgĩtigana waiyũrĩtie marakara na no matũme uge ona wakwa mũnyendi ndũkeũgũra ona ngĩkorwo we waingĩire mũndũ ũrĩ mĩgwĩta magi ũmwĩre rĩu aikare arĩ canjo arĩ kunda njathimũre Kuma thaitha tũkũiyĩre maranjokeire atĩ waracĩirio no gĩkererwo mairĩtĩ irona ta maracĩirie njini mũnyendi andũ a mbũri kĩmarigithia wĩ mwana wao magĩgwĩthamba biũ ndari ona ngĩkorwo we waingĩire mũndũ ũrĩ mĩgwĩta magi ũmwĩre rĩu aikare arĩ canjo arĩ kunda njathimũre Ũrĩtie ta Tyson niĩ twendanĩte na ngakwenda ona tũkamenyanĩra ndeta marĩ ndaiga ndũngĩrĩa thĩna ndĩ muoyo ona ngĩkorwo we waingĩire mũndũ ũrĩ mĩgwĩta magi ũmwĩre rĩu aikare arĩ canjo arĩ kunda njathimũre Tyson niĩ twendanĩte na ngakwenda ona tũkamenyanĩra ndeta marĩ ndaiga ndũngĩrĩa thĩna nĩ muoyo Shama ona ngĩkorwo we waingĩire mũndũ ũrĩ mĩgwĩta magi ũmwĩre rĩu aikare arĩ canjo arĩ kunda njathimũre Tagwa the late John D. Matthew Robert tagwa jiorite ta Tyson anatukinyĩria wega thaa 9 na dakika 18 Konane kouwe wathire kwehitha umwire aikare are sonjo are kunda njathimũre tokana Salimiwa sana na Dongo M. Dongo M nimezipokea. Haya, raya musenesio. Riri. Weekend ya kuajira dunanaga hekaru. Weekend? Dunanagire hekaru biyo. Goke yako anaga ati na mahinda maria maria mabati kwa nago. Hivi ni hekaru demia managu. Na rugoko kana nako. Hekaru. Na jaka na thini. Eno yanagitwo guothe.
Bado tigana na nyamu. Tigana na nyamu. Ngizo guothe. Tigana nyamu cio rahũthĩra. Nyamu cio rahũthĩra Ngizo guothe. Ndirakĩonire mũthee kwa mandasu. Kwa Jerry wa uji. Atiriri. Arabu. Kuya njũrage. Ucũrũ ũcio no wama. Nĩ ũtaga wĩra tondĩ ndanyua ni. Nĩ ũtaga wĩra biũ. Ndukeho nĩ hingo nĩ thirikari. Atumia nĩ mego. Ona gũturwo nĩ ngoro mayanga-inĩ nĩraikarĩra mwaki tene na ningĩ. Ranyuĩte ngĩambia gũthigina. Ũrenda gũthigina iniũrũ. Ndagi gũtwarire. Kwanja ngĩ ngĩthigina iniũrũ kwabangĩte atĩa? Na hĩndĩ mũtumia akwa arĩ gĩcagi. Na kahurũke. Na hurukie mwana ũrĩa ũngĩ we. Na tũkĩrĩkia guo ũkĩũra. Ndiragwo nĩ victim. Thaa kĩona ndagĩka 20 tũmbe tũrĩhe biru ĩ haha tũcokereria. Ati ndũtanganja. Tũrore nĩ ategithĩ tigua. Kenya Plant Health Inspectorate Service wĩra wao mũnene nĩ kũrora wagĩrĩru wa tĩri waku, mbegũ iria kana mĩmera ĩrĩa ũrahanda nĩgetha tũkorwo na magetha maingĩ. Nyitanĩra nao tarĩki 27 mweri wa wetatũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 3 tabarĩra-inĩ ya kũhagaria magĩthathaũra makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. No nginya ũgĩikare ũkĩrĩ ritho heya ehere to icio no twatigana nacio nĩ gũkũra ũhoro wa heka ũkare ũkĩmemenyagĩrĩra ini rĩaku mũno ini kwanja nĩ ithũku biũ yasa thiĩ ciaranagĩria atĩa rĩu kwanja ũkinya wikendi rĩ ngoro no nginya ĩra-ini wĩharĩrie marĩa nyonete wiki ĩno wĩharĩrie nĩ ingĩra handũ ingĩra nĩ ngoro kana nĩ maitho maitho nĩ mũmeraga ini maitho akĩrĩ mu marona ĩni kana bakera ini wĩharĩrie maũndũ marĩa ndĩrona gũkũ rĩ nĩ ũgũkua nĩ kũhurũka ngoro ĩgakena tondũ mĩhati andũ ĩrahutio heart break ini rĩgakena ngoro ĩkĩrĩra gutigana nawe niĩ ngai ndwathekereire wikendi kĩanangwo nĩ kĩmande rĩu nawe nĩ akĩ break no rĩu rĩ ĩtagĩbatiĩ gũkenana nĩ nyuaga mũno wĩ heart broken niĩ tarĩu niĩ ndingĩtuĩka heart broken I drink a lot ĩni nĩ ngoro na ini zigacakaya ĩrĩ zigacakaya ciĩ hamwe cikomanĩrĩria kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkena hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwamba gũthiĩ livu mũndũ rĩ nĩ arĩ ogani kana kĩga kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcakaya ĩni mahinda mothe rĩu nĩwona kĩrĩa nĩwona mũndũ gwĩtwo etagwatĩ wa cũacũa Njũgũna Njũgũna Irimu ini rake rĩ sawa tondũ we ndagĩthiaga kũu na ngoro ndĩko ona Jeff Kuria kwĩ sawa rĩake rĩhana rĩa kana no ũkore ngoro nayo ĩthukangĩtio no rĩu mũndũ gwĩtwo rĩu tigana na mwena ũrĩa nĩ rĩtwa rĩrĩ rora ũgacũacũa ũnani wa Irimu Njũgũna Irimu mahũri make tara mbeca icio ciara mbeca ngũrĩkĩrie kana ndigana nacio kana kau tigabane na twina mbeca cia mbeca maisha tũrakũnengereria thĩinĩ wa tabarĩra cũa ikaro hau no thiĩ na mbere na gũthaka thĩinĩ wa paybill number ya 525241 wana wetio account nĩ mwandĩke rĩtwa inora mbeca wĩkĩre nĩgetha haha tũrĩikaraga na mawatho karũa no kao gatirĩ bani tũgakoragĩrwo hau metha igũrũ ndĩrakĩũraga kĩ akotigabane ũgatheka nyeneke ndĩ mũbani
nikina mani uramenera muthenyonge uratindire gukokenuma urajeta murogio na mbere asiana urajeta murogio na mbere asiana madailo nikina mani ojoragia na nietere nikorago runa mondo na nietere nikorago runa mondo Kuihuria, nikuihuria. Joy wa Masharia, Wanyagira, Inoro FM. Mwendo wakwa toni tigaga gũcokia ndingĩkũre tindaoni kana ngũherithie gĩũka gwitũ nĩ mawakĩte gũcera wĩna mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya Kenya wĩna mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya Kenya toni Kuihuria Diamonini nienda leo innocenti na ndanacemania na ingĩ makanjĩra maingĩ dio iwe ndo nĩkenda igagano kwaria no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho toni My sister Betty
Sheni yakuwe Ndigago tiriko na maikia gishinga Urugare kwira wondari umagananda Tafwegeragio mukine ngegakenye maitho Ngoro iria gakire kwendana ya mene kaira Ngoro iria gakire kwendana ya mene kaira toni Wanyitirwo ndari no kiohome kena Na hatiare no tiganu ndatwarwo koreti No nie nyiki joe uria ndaiguaga Naririka nawe njera githomo ndigĩigua Naririka nawe njera githomo ndigĩigua toni My sister Betty My sister Betty Mwendo atoni no gaikarania Mwendo atoni no gaikarania No gaikarania Kuihuria Twena ikuru nawe nitwarĩire maisha Wahutire ngoro kinina ngĩaga wa gwĩcokia Ndũkariganĩra gũtũra ngoro-inĩ Ihuhũkanio ciathira no tũgaikarania Ihuhũkanio ciathira no tũgaikarania toni Ona makumena tondu ndũrĩ mbeca Thĩna wambia ti thĩna no gatuka nini Ndingĩkũiganania na mbeca kana indo Nĩnjiganĩre ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku Nĩnjiganĩire ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku toni My sister Betty My sister Betty Mwendo atoni no tũgaikarania Mwendo atoni no tũgaikarania No tũgaikarania Ngai wakwa ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Nĩoĩ ngoro yakwa thĩiniĩ atĩ nĩngwendete No nemo nĩgũkumbũrĩra na ciugo No kiugo kĩrĩa ngũkwĩra igua wĩiganĩire No kiugo kĩrĩa ngũkwĩra uga wĩiganĩire toni Mũtũrĩre thĩna wĩ magerio maingĩ Na nĩmenyaga twĩ hamwe ndĩ moko-inĩ mega Ndĩtĩaga nawe wĩ kĩheo gĩakwa Nĩ kĩrathimo gũtũra norĩa ndĩrirĩirie Nĩ kĩrathimo gũtũra norĩa ndĩrirĩirie toni Tagwo Sarafina My sister Betty My sister Andũ akũrĩa marigiti mũrĩega Tito wa cai wa marigiti Gaithania marigiti sana sana gaithia muthe Jomo tucemania Duberi Karonga ndimo urie gikombe gia thubu Aigua ndeto yo ndũngĩarĩkia thubu nĩguo andĩka Kimu wa dawa marigiti mitambo-inĩ aya tuna jesi cia marigiti muno watu wa marigiti Asante wega Santa wega atiriri no igwa mwaga akiyo na unaona mahali huko kwega muno makiria yabone jero aya leure yes sasa twende goraguo yes Santa niye Mandela akwela mangi nita madhalau nike hihi madhalau mapio nike leule mlugo tukigati Stefano yes wakiwa na Onesimus yes nimonete na kanua weekend nige Juma Jumene nari ho Saturday tulale hilo la chioi what happened kule hilo la chioi tukiekete ma nike tumesumbuka Turazio mwale wake gati Stefano meko gya ndugu na muiretu na magya ndugu na muiretu kuratuika athoni magoka ke
Korea Juma na akakuja kumbe moikie mende kuna muende trale ilo patelo ni githungu mararemo Wekakwira githungu na tutilelete mundu ati gwe mutiretanite marogete nio mekwe katia tukwendia muiletu tuyile aika tutikweta nao tukiekete now you've come you our sinus adoni aito mumekuya translator idie kuitoi ni muko tulela njovieta wati ana kithungu alcohol yang going to bring us alcohol of the asking yo ya julio thie kiama muko tulela njo ya julio au no etagwo thina ule witagwo language barrier language barrier na mwatena alika ita watia mwate goat of a male and a female leo kama tikideke weekend ngima magetha translator bo hedele batelo arazogire na indo malathire na indo no pa muhindi akirwo rasagirio mararehete leo malala kalile to tulama thenje ile ng'ombe na ng'ombe gatwathenja ngai wao ng'ombe sana malala kala leo matili na ngai kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko ngao yako rutaroko tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru tondu na dikirimo ni ndoire wana maita macio mothe waku agawana na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru dikirimo ni ndoire wana maita macio mothe waku agawana ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko ndurakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairetu no gatikane tawe ndikana thindikerĩirie nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndũragahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairetu no gatikane tawe ndikana thindikerĩirie nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndahũrire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kĩroko tambure ngao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro ndahurire thimu kejikia buroko na ngoro yako keinga na roko dore nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko twende tuihorie atu wakirenyaga abai
tobembanĩirie nĩ ũrigwo rĩa ndĩrigwa tobembanĩirie wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke tũthi gwitũ Mwea ngakũbikie ũrĩage mũcere wa Basimati ona mũcere wa Mbisori tũthike mbembe ngakũbikie ndĩrasuswane wendo ndire ndigwa tũũ wona warega tũthi nĩ nguo ya mũbĩndo wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke tũthi gwitũ Mwea ngakũbikie ũrĩage mũcere wa Basimati ona mũcere wa Mbisori tũthike mbembe ngakũbikie tũthi ngagũtembece utusi mũcakuthe tũthi tũkathambĩre rũĩ rwa Nyamindi wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke ndire ndona ũngĩ tawe kuma rĩrĩa ndaciarirwe ndĩrigua njogoi na ngigua ndithi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tũthi gwitũ Mwea ngakũbikie ũrĩage mũcere wa Basimati ona mũcere wa Mbisori tũthike mbembe ngakũbikie ũgere ya buronje ngagũtuĩre mababaĩ tũtethia gwa Kanũmbi tũtĩkarĩke nĩ ngitĩ wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke nĩ ũrigwo rĩa ndĩrigwa tũbembanĩirie nĩ ũrigwo rĩa ndĩrigwa tũbembanĩirie wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke tũthi gwitũ Mwea ngakũbikie ũrĩage mũcere wa Basimati ona mũcere wa Mbisori tũthike mbembe More than weka thabarira njega muno. Let me take this opportunity to appreciate the fact that today your mood was very much okay. Thank you. Yeah. Thank you, my love. Nudu ande twe ori. Yes. Ndukageria handu. Ngukugeria hama dasu. Tulige kimwe kimwe. Kio kiu. Nginya ingiguteithia. We pesi ndiracokire. Gicagi. Ndariure kendige waganu. Kendige waganu twe mithambo-ini. No ni ingenda kumenya muno tondu arari gicagi-ri. Twanyua ucuru-ri. Mĩario ũraria nĩ gũtũma ũtwarwo ũracuria. Wa Mbisori ngakubikia Rocio thini watabarira yako ihuria twina Pastor Salome. Pastor Salome. Ni agagiuka tuhe maundu 1 2. Nduthi ciothe ciambĩrĩri twĩ mĩtambo-inĩ Inooro FM ha se haiti njomo. Nimesamilika tena sana. John wa Nduthi. Ngaro ya Junior. Mwasimu wako ũrĩa mwena wa Thubukia. Baba ndũkĩũĩ nĩ ararĩ no hiki weekend. Hiki mũnene mũno makĩria. Na arauga nĩ arĩrĩa twaragĩra mũtumia wake Kanyamũ. Na nĩ ndĩmũrehagĩra kĩndũ, nĩ ndĩkũrehagĩra kĩndũ.
niguo muthuru wake araugire Aigua rĩrire mbĩ yake. fa yaramwire atiriri nie Bishop bla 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 Yes. ni ndakuoya we bla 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 ta mutumia wakwa One hu. nguhoyaga gitio One. ngwendage hindi ya mathina na hindi gutari Yes. na toguo wika hindi kurehagira kindu Wow. I know. Mĩario mĩega no ndio ndingĩkohi ngwenda kũria kana wĩke ũgũtuĩke kohi kirungĩrĩra mũthuri waku kĩ hau ha mathina hathario harĩkũ hau tondu mathina moka nĩ ngũra igĩikara na ndwĩkirĩria niĩ mwake mũciĩ na wendo nderwo na thĩna ũcio wothe njoke nduĩke nĩ ngwĩrerwo nĩ ngũikara na thĩ ũngĩenda quality irĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩtiga weka ũhiki marĩkũ tu ũngĩka ũhiki rĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩtiga ndĩratiga nĩkĩ Serious? wala ndananyenda ndĩ na maũndũ macio nginya mbũrũrũ ndĩratigia ndũngĩtiga mbũrũrũ na icera kũu nĩguo ndĩthiaga kũhorerio ngoro ndakora mũthuri wakwa na mũndũ ndigĩtiga atĩ ena mũndũ ena mũcana kaũndũ wauga ndakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe njĩkaga rĩ o ũguo nĩtũraria kĩna nĩ ndahikire ndiatigire ũhiki waku ũhiki wa kanitha ni na ngakorwo DMC itangĩ I cannot nĩkĩ ndĩreka ũhiki nĩkĩ ngahenia kĩgongona kai atĩ ndĩkwendaga hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya kĩrĩa oko karĩ-inĩ kau no keherio no njĩke ũhiki ĩgĩikara na thĩna haya tondũ emĩtambo-inĩ ta mwĩre ndĩmwĩre thĩa maũndũ marĩa ũtangĩtiga haya aikare agĩbangaga macio itatigĩte macio tũgianagĩra haya Joy rĩu niĩ ndĩrarĩ ta mũtaarani Joy nĩ kaũndũ karĩkũ mũthuri waku atoĩ ũhoro ũkwĩgiĩ tuothe nĩoĩ na kwanja tu nĩtwatabatie kũmenya rĩu nĩho karĩkũ ũngĩenda kũmwĩra takarĩkũ ama rĩu mũrata wakwa nĩ ngũĩ ndĩenda karĩa itoĩ karĩa atoĩ ngũĩ gũkĩra mũthuri waku oĩ mothe wa mbere nĩ henanagia nĩ ngundaga ndĩ mũkundi ndĩ mwĩkundĩru maũndũ mangĩ marĩka karĩko karĩkĩ nĩoĩ ũhoro wakwa twĩ nawe nĩoĩ taibu yakwa kũrĩ arĩa aroraga ũkanjũria mũthuri ũyũ nĩ akwenda nĩoĩ taibu ndangĩnjigũra njĩras wa mbere tondũ nginya rĩ taibu yakwa ndangĩ nĩ cuku twĩ nawe ona tũngĩthi na Dubai katarĩ kĩo ndamakire twathinaga mwana kamwana ti taibu mũndũ nĩ arĩ taibu yake ake tugenie taibu ya Jomo ĩhĩ taibu ya gwetana na marĩtwa othe nĩ ndĩ taibu no kwĩ mũthuri angĩona tũkĩaria nake anjĩre nĩkĩ nĩũraria mũno microphone-inĩ kanua na itekei rĩ gwĩtaipia na itekei ũcio no ho ndandĩke moko mbara ya moko ũguo wa maciko ngai mwana ũcio na itekei ndaigua ndĩ shame on me shame on me no nĩguo ndĩigĩte ndĩigĩte mbere gĩtĩ kĩu rĩ coka na thutha iromenya mũno ndĩrathaka nĩ watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta atĩrĩrĩ wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana mwambĩrĩrio nginya gatano. Good, thaa kenda ina dakika 49 na gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge ithe ndũrakĩona harĩa no kũharĩria araharĩria maũndũ 1 no kũmathagathaga na mathagathaga na tondũ ndĩramenya nĩ agũka haha rĩ ngũhe mũcene kana ndigane naguo ũkagũtwĩra atĩa mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda wanacienda thaa 10 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũka kũmenyithia atĩ Nyachae kuga nĩ nginyagia bũrũri ũhĩmbĩrie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara wa ithurano arũme gũthingatwo mathiage gũthimwo mũrimũ wa TB na mũrangĩri ũmwe wa ũtukũ mwena wa Gruvan Kĩrĩnyaga
kwĩitĩra kĩrabu-inĩ ya cianda wega thaa 10 cia hwainĩ. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ by the way akũharĩrĩirie macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ena karwĩmbo gakũrũkaina gwa radio kana nĩ ũĩ Joyce kuhereria. By the way, that is my best song. Tuhereria twarie. Ndukaine Joyce kuhereria twarie medudu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce yowe nĩ tikwenda gwakwa nĩ wendo atũmire niĩ ngũtware gwakwa nĩ oĩ mũrĩro wa mũgũnda ya twaranaga na ikinya nĩ kwa kamenya na kĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Johnny Disho the late Joyce. Tukimalizia kwenda gwakwa nĩ wendo atũmire niĩ ngũtware gwakwa. Arabu he uria Johnny Disho inaga ndio kanire wa notice nyimbo ciake ciothe mundu uria ũngĩmũkuhĩrĩria mũno rĩ nĩ nyone no nyone mũno no cio Soba Junior Joyce kuhereria to tajigaiwe gwakwa ngũtware gwakwa. Acha usikie igwa tio cio ũracokia ũcio kwenda gwakwa nĩ wendo atũmire niĩ ngũtware gwakwa. Joyce ikereria ngwĩre tondũ nĩ twendanire na ngĩkũinũkia mũciĩ Joyce. Nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya tũguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari momenyo tũiya gwakwa. Nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya tũguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Joyce nĩ kuona kwagĩrĩire ndũkamenyithia ciari atĩ nĩ waikire tuheo kĩrathimo Joyce. Ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge ikangĩrĩo na ciani. Gĩtũmi ona gĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũkũĩ ũguo nĩ kwenda kĩndũ Joyce. Akegiragia gũkĩ ĩunde na mweke reke tũkaramate kwanyu. Nĩũĩ one gĩtunyũ mwana nĩikagĩrio mũngũ reke tũkagĩria ciari. Nĩũĩ kũramata tũrĩrĩa ingĩenda mĩrongo atĩ ndwarĩra ciari Joyce. Joyce na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge karĩo nĩ aciari Joyce. Gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce mamenyo tũire gwakwa. Let's go home my love. Yes, yes. Ira rĩ ira twĩ kanitha-inĩ rĩ. Ngoja sawa reherwa no ruru ira twĩ kanitha-inĩ rĩ nuna kanitha ũcio wa jirani uko gwitũ he mũhunjia ũrahũrirwo arahũrirwo nĩ acirika nĩkĩ ararũgamire harĩa mbere arũgama rĩ nona arũgama ndienda rũgano rũu ndirenda nona agĩthiĩ kati gũtara mũhothi rĩu nĩguo orĩ raugire atĩ rekei tũhothe aboti geke ndĩki ndete ngano ciakwa bye mũthikĩrie cemani nawe mũthenya wa rũciũ tagwo Jomo Wanyathi karĩ wana kau naigua kauma kega kwanja ũmogĩte-inĩ gĩtagwo Joy wa Macharia rũciũ mũthenya wa Tuesday. We love you. Good afternoon.